thakame ya mũrũguo nĩngũgũtĩĩa na nĩngũkwambararia nĩngũgũkumia na nĩngũgũtũgĩria nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũiguĩre tha mũthĩnjĩri mũnene, ithuĩ ngombo ngeta ciaku tũgĩgũthathaiya na tũkĩambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuohera mehia na mahĩtia maitũ, ĩtĩkĩra gũtũtheria na thakame ya kĩgongona gĩaku, ĩtĩkĩra gũtũtheria na thakame ya Jesũ. Theria maroho maitũ, theria maroho maitũ, maroho maitũ matherie, ngoro citũ citherie, theria ngoro citũ na thakame ya Jesũ Kristo. Onayo mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani, tũtingĩhota gũgũtungata tũtarĩ nayo. Nĩkĩo mĩĩrĩ ĩno itũ twamĩneana na kũrĩ we Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre kũmĩtheria. Ngai wa matu-inĩ nĩgetha ĩkorwo nĩ hekarũ yaku theru, watũcũthĩrĩria wage kuona ũmũndũ, wone ũriri wa thakame ya mũrũguo. Nĩndagũtĩĩa Ngai, nĩndakwambararia, nĩndagũkumia na nĩndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Thank you nĩgũtwĩciria wega, thank you Ngai nĩgũtwĩciria wega, thank you nĩ meciria mega marĩa ũratwĩciria rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kwĩonania, ĩtĩkĩra kwĩgocithia, ĩtĩkĩra kũinamĩrĩria gũtũ gwaku Ngai, wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria, wĩtĩkĩre kũigua mahoya maitũ, wĩtĩkĩre kũigua mathaithana maitũ. Rũcinĩ wa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo nĩngũgũtĩĩa na ngakũnenehia, nĩngũkwambararia na ngagũtũgĩria, nĩngũtĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩnguga ũrĩ mũtheru, nĩnguga ũrĩ mũnene, nĩnguga nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire. Reke ituoe moko maitũ na igũrũ twĩre Mwathani nĩagĩrĩire, nĩwagĩrĩire gũtĩagwo, nĩwagĩrĩire gũkumagio thĩinĩ witũ, nĩwagĩrĩire ngoro-inĩ citũ, we mũthamaki wa maroho maitũ. Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Ngai, twagũtĩĩa tũkiugaga nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire kũgocagwo, nĩwagĩrĩire gũkumagio, nĩwagĩrĩire gũtũgagĩrio, nĩwagĩrĩire kwambararagio. Tauga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtwendete tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũiguagĩra tha tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũtheragia tawe, gũtirĩ ũngĩ ũtũhagĩra mehia tawe. Mwathani nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Baba, nĩwagĩrĩire Ngai, o we watũrutĩire igongona mũthenya barigici nĩgetha twagĩrĩre mbere yaku. Tauga nĩwagĩrĩire, twatumũra tũnua twitũ tauga nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩwagĩrĩire igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwagĩrĩire Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Thank you mũthamaki wa thamaki, nĩngũgũtĩĩa na ngakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mũtheru Mwathani, nĩwagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Twagotea
ciathera riu tuingire igongona-ini ria muthenya wa umuthi. Tuingire igongona-ini ria muthenya wa umuthi, tondu igongona igongona-ini ndungĩingĩra igongona-inĩ ũrĩ na gĩko, ũtarĩ mũtheru, nĩ gũtũma Ngai ehũgũre na kũngĩ age gũgũcũthĩrĩria. Tondũ na Kristo hĩndĩ ĩrĩa arakuire mehia maitũ, Ngai amũrora ararorire na kũngĩ ona wĩhia, kinya Jesu agĩkaya akiuga Eloi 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 lama sabakithani, Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ? Tondu mehia nĩ matũmaga Ngai ehũgũre. Mwathani Ngai atũteithie, na tũrenda tũtirire gĩthithi gĩake nĩgetha akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Koguo nĩ ngwenda rĩu tũhoere igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, nĩma nĩ mbara nene na no gũtanya tũgatanyĩte Ngai agakinyanĩria. Koguo ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũhotani Ngai nĩ atũhete. Angĩkorwo Ngai nĩ akinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩake tũgĩthathaiya na tũkĩambararia Ngai. Ngwenda wĩneane ndagĩka ciaku cigana ũna tũhoere igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wagĩrĩire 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 Mwathani, wagĩrĩire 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 Mwathani, wagĩrĩire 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 Mwathani. We mutheru, we mutheru, we mutheru Mwathani, we mutheru, we mutheru, we mutheru Mwathani. Tondu Ngai nĩ mũtheru, reke tũneane igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ make. Na ingĩũrio ingiuga ithuothe tũturie maru mbere ya Ngai, tondu twĩ mbere ya Ngai mũtheru, Ngai mũnene, Ngai wĩna hinya, Ngai ũrĩ na ũhoti, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũkaru ona ũtĩĩku, mũthĩnjĩri mũnene o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndatĩĩa na ndambararia rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩtheru mũno. Ngai wa matu-inĩ o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtirĩ gwakwa kwĩna Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai tũkiuga wĩ mũtheru,
we mutheru we mutheru we mutheru we niwe wambararagio we niwe oteagwo we niwe wĩinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe iria inya ci muoyo ũtukũ na mũthenya itagaga gũkũinamĩrĩra ikiugaga ũrĩ ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtwara
mũtongoria nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ gwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno
nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wewe sijapata kama wewe, sijaona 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 Bwana, kama wewe sijaona, kama wewe sijaona, kama wewe sijaona, kama wewe. Amen. Kama wewe sijaona, kama wewe. Amen. Twĩ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na twĩ thĩinĩ wa igongona. Nĩ ndĩrenda woe na tũgũthi ũrĩa ngũkwĩra Mwathani akumio. Nĩ ndĩrenda woe ndagĩka ciaku citanyihĩire ndagĩka 20 nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ gũthaithanĩrĩra aruti a igongona Mwathani akumio. Twĩ thĩinĩ wa Bishop, twĩ thĩinĩ wa Reverend Mwathani akumio. Tũramba gũtirĩra ngoro ya Reverend, ndũramba kũhoera Bishop, ndũramba kũhoera kĩ? Ũramba kũndigĩrwo na ngoro ya Reverend mũthenya wa ũmũthĩ na matigithania na mĩguĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio rĩera-inĩ nĩ mũcukani. Kuguo woe ndagĩka ciaku citanyihĩire ndagĩka 10 wambe ũhoere ngoro ya Reverend nĩgetha ngĩcoka gũkwĩra hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka twambe tũkorwo twĩtĩiri ngoro ĩyo hinya ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akorwo aũhithĩte momore mĩthingi yothe unanga ihingo ciothe iria cingĩkorwo ciharĩrĩirio nĩ thũ ya Reverend. Wĩtware mbere-inĩ ya Ngai. Ngai kĩgongona kĩa ma
we we mutheru na gutire ngai ungetiga we nindakwihoka muno rucino rwa mnya umuthi nindagutia gaturume ka matu-ini wewe ngai na gutire ngai ungetiga wewe mutheru na gutire utheru ungetiga waku gaturume ka matu-ini nindoka nja-ini ciaku kigongona kia matu-ini ngegutia na ngegukumia ni undu wa Reverend Rachel Wangarĩ wa kuria gaturume ka matu-ini uria wihokete na ukamura ni undu wa utungata wa muthenya wa umuthi kigongona kia unene muthinjiri uritha muthamaki wa athamaki ni ndanyiha ni undu wa ngoro ino ya Reverend rucino rwa mnya umuthi ni ndagutia ni undu wa utungata uria wikirite thiini wa ngoro ino gaturume wewe ngai wa kwihokwo we ngai wa guteo we ngai wa gukumio ndambararia ngoro ino gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ndambararia ngoro ino gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa wĩhokeku ngai wa ngai ciothe nĩ ndametigithania na mothamaki mothe marĩa matoimĩte na kũrĩ we Gatũrũme nĩ ndameamũrania na maũndũ mothe marĩa matoimĩte guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo ndathaithanĩrĩra ngoro ino gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthĩnjĩri ũrĩ tha ni undu niwe mwamurite ukamatua ndungata na ngombo ya wira waku ukamatua ndungata ya gukwihoka gaturume ka matu-ini na ni ndoka ndi ndungata na ngombo ya wira waku muthinjiri uri tha ni undu wa ngoro ino ya Reverend gaturume ka matu-ini rucino rwa mnya umuthi ngai wa ngai ciothe ngihera mehia na meka ma ngoro ino gaturume ka matu-ini ngihera mawehia mothe ma ngoro ino Jesu mũrũ wa Ngai Biblia yuga tukiuga tutire ehia twagutua maheni gaturume ka uthingu ngoro ino ringi ngai yaneka maundu ikaga ukenia kigongona kia matu-ini no ni undu wi ngai wa tha nyingi ngai wa kwihokeka ngai wa gutio ngai wa gukumio na ngai wa kwambarario ni ndakwinyihiria ni undu wa ngoro ino muthinjiri uri tha ni ndagutia ni undu wa utungata uria umihokeire muthenya wa umuthi gaturume ka matu-ini ndagutia we gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu ũthĩnjĩri-inĩ waku mũnene wa anene ngĩambararia ngoro ino ya Reverend na kũrĩ we Jehova Ngai ĩtĩkĩra ngai wa matu-ini kũmĩtungata ta ũrĩa wĩrĩirie ĩtĩkĩra ngai wa matu-ini kũmĩka ta ũrĩa wĩrĩirie ĩtĩkĩra gũtwarana na ngoro ino ngai witũ ĩtĩkĩra kũmĩguũrĩria maũndũ marĩa ma ũthamaki-inĩ waku Jehova Ngai ni ũndũ wĩ wa ma ni ũndũ wĩ wa gũtĩo ni ũndũ wĩ wa gũkumio gũtirĩ wĩna hinya ta waku Gatũrũme gũtirĩ wĩna ũhotani ta waku Jesu gũtirĩ wĩna ũtũrania na waku ngai wa ngai ciothe nĩ ndakwĩhoka ngai wa matu-ini ngĩkũnengera ngoro ino ya Reverend Rachel Wangarĩ wa kuria gĩtĩ-inĩ gĩaku uthamaki gaturume ka matu-ini ndoka against gaturume ka matu-ini aria mangikorwo makihanyukia ngoro ino kigongona kia matu-ini ndoinanga mothamaki mothe ma nduma maria moiga uyu ndegũkinyanĩra ndoinanga mothamaki mothe ma mũhuro wa riũa maria mangienda gũthingithia ngoro ĩno magongona maria mothe manekĩrwo nduma-ini rĩtwa rĩa Reverend nikigwetagwo nimo ndamomora rucino rwa mnya umuthi nimo ndainanga rucino rwa mnya umuthi nimo ndaharagania rucino rwa mnya umuthi kigongona giothe kianabangwo kigongona giothe kianaharĩrĩrio nikio ndĩramomora rucino rwa mnya umuthi nikio ndĩraharũrũkia rucino rwa mnya umuthi rungu rwa thakame ya Jesu Kristo ndoinanga mothamaki mothe ndoinanga monene mothe ndoinanga ngai ciothe cia mĩhianano mĩguĩ yothe ĩrĩa ĩrekereirio rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa Reverend nĩ ũndoka kũregana nayo nĩ ũndoka kunanga nĩ ũndoka kũmomora magongona mothe ma nduma marĩa marekereirio nĩmo ndaragana namo thĩinĩ wa Kristo Jesu ngai wĩ wa ma ngai wĩ wa kwĩhokeka ngai wĩ wa gũtĩo na ngai wĩ wa gũkumio we ũhithaga ndungata ciaku
kuma kwĩ ũru wothe wa mũhuro wa riũa. Nĩ ndakwĩhokera ngoro ĩno yaretwo wa Ngai wa kũria. Ngai nĩ ũgũka nĩgetha ũmĩhithe. Ngai nĩ ũgũka nĩgetha ũmĩtigithanie. Ngai nĩ ũgũka nĩgetha ũmĩamũranie. Ĩtĩkĩra kwĩrĩithĩria ngoro ĩno mũrĩithi mwega. Wĩũrĩithagia na ũkoimĩria. Nĩwe ndehokera ngoro ĩno Ngai witũ. Nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ Jesũ mũrũ wa Ngai. Nĩwe ndehokera kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno Jehova Ngai. Reke kĩgongona gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ gĩthereme kinyagia kũrĩa wendete. Ndaregana na roho wothe wa limitation ũrĩa ũngĩigwo mbere ya referendi. Ndaregana na roho wothe wa gũkũ thĩ ũrĩa ũngĩambararia igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Thũ ciake ciothe Ngai nĩ ndainĩana guoko-inĩ gwaku mũthamaki, nĩgetha ũrũe mbara njega, mbara ya kwĩhokeka, nĩgetha ũrũe mbara njega, mbara ya kwĩhokeka, nĩgetha ũrũe mbara njega na arĩa marũaga na mũtumia ũyũ. Ngai nĩ ndakwĩhokera ũtungata ũrĩa umĩte guoko-inĩ gwaku, ũrĩa wĩhokeire mũtumia ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mĩbango ĩrĩa ĩretwo ĩkũbangĩirwo nĩyo ndaharagania, nĩyo ndoinanga, nĩyo ndamũtigithania nayo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ũkamũrĩithi mwega Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Wĩgocithie mũthenya wa ũmũthĩ kũhetũkĩra ũtungata wa referendi. Wĩgocithie mũthenya wa ũmũthĩ kũhetũkĩra ũtungata ũyũ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe waigire mambararagio arĩa mahoyaga, mambararagio arĩa mahoyaga, mambararagio arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe waigire. Haleluya Jesũ, haleluya, haleluya Jesũ, haleluya, haleluya Jesũ, haleluya, na Jesũ mwene niwe waigire. Mwathani akumio nĩ ihinda rĩa kũririkana mũthĩnjĩri ũrĩa Ngai atwĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na kũmũririkana nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩ mbere yake mũthenya wa ũmũthĩ. Kuguo nĩ ihinda rĩaku woe ndagĩka itanyihĩire 10 gũthaithanĩra ngoro ya bishofu na kunanga mĩbango yothe ya mũcukani. Kĩrĩa gĩothe kĩrekereirio rĩera-inĩ, tigithania bishofu nakĩo. Tangatha igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũhotani ume gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Thiĩ mbere ya Ngai, hoya Ngai nĩ ũndũ wa ngoro ĩno ya bishofu, kaĩra Ngai nĩ ũndũ wa ngoro ĩno, arĩria Ngai nĩ ũndũ wa ngoro ĩno. Rũĩrĩra ũtungata ũyũ, rũgama na ũtungata ũyũ na mahoya. Ĩtĩkĩra kwĩra tondũ nĩ aiguaga, ĩtĩkĩra gũkaĩra Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ngai kĩgongona kĩama mũthĩnjĩri ũrĩ tha mũnene wa anene, nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũtĩa gatũrũme ka matu-inĩ nĩ ũndũ wa ngoro ya bishofu John Gĩthirĩ wa Nding'ũri, mũthĩnjĩri ũrĩ tha mũnene wa anene, mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai wa ma na Ngai wa kwĩhokeka,
we nowe Ngai wa mana Ngai wa gũtĩo, we nowe Ngai wa mana Ngai wa gũkumio. Ndanyiha rũciinĩ rwa mĩthenya ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩĩa kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera Bishop John Gĩthiri akorwo arĩ we founder wa kĩgongona gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ. Na niĩ ndanyiha ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩgũtĩĩa na ngĩgũkumia gatũrũme ka matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa wĩhokeire ngoro ĩno ya Bishop. Ngai to nĩ ũtũũraga muoyo na wĩ wa kwĩhokeka, wĩ wa tene na tene. Ndanyiha mũno rũciinĩ rwa mĩthenya ũmũthĩ ngĩkwĩhokera ũtungata wa ngoro ĩno gatũrũme ka matu-inĩ, ngĩenda kũhera mehia na meka ma Bishop gatũrũme ka matu-inĩ nĩ ũndũ Bibilia yugaga tũngiuga tũrĩ ega twagũtua maheni gatũrũme ka ũthingu. Ngoro ĩno yanakorwo rĩngĩ ĩinamĩte ĩgakwenderia Jehova Ngai, nĩ ndahera mehia ma ngoro ya Bishop, nĩ ndahera maruo mayo kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndahera maũru mothe gatũrũme ka ũthingu. We wĩ Ngai wa mana Ngai wa kwĩhokeka, ndĩragũcokeria ngatho rũciinĩ rwa mĩthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka ũtungata ũyũ ũkawĩigĩrĩra guoko-inĩ kwa Bishop kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩa Theophilus. Na to Ngai wĩ wema, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, nĩ ndambararia Bishop guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũrĩa kũihũrĩtwo nĩ hinya na ũhotani mũingĩ. Ngai wa kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwĩhokera ngoro ĩno rũciinĩ rwa mĩthenya ũmũthĩ, ndakwĩhokera meciria make rũciinĩ rwa mĩthenya ũmũthĩ, ndakwĩhokera ũtungata wake rũciinĩ rwa mĩthenya ũmũthĩ. Na to wĩ mũtheru Ngai witũ, na to wĩ mũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe tu wa kwambarario, nĩwe tu wa kwĩhokwo, nĩwe tu wa kũnenehio. Gũtirĩ ũngĩ tũngĩhoka gatũrũme ka matu-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩ mbere yake rũciinĩ rwa mĩthenya ũmũthĩ. Ndetia hinya mwerũ gatũrũme ka ũthingu kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, kuma guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Ĩtĩkĩra kũrũgama Ngai wa matu-inĩ na igongona rĩrĩa wĩhokeire Bishop mũthenya wa ũmũthĩ gatũrũme. Kĩrĩa kunanga kiunangĩke, kĩrĩa kũmomora kĩmomoke, kĩrĩa gũkũma gĩkũmĩke, na kĩrĩa kũruma kĩrumĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtungata ũyũ Ngai witũ nĩwe twarekereria, ũyũ wĩhokeire Bishop nĩwe twarekereria, nĩwe twarigũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nake nĩ twamũnyita gatũrũme twamũneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ũmũhe security ya kuma ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ ũrĩa kũrekwo kũu igũrũ. Reke igongona rĩa ũmũthĩ rĩhuane ta ũguo Ngai, ũrĩa kũrekwo kũu gwaku reke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩgũkwo taguo gatũrũme. Nĩ ũndũ wĩ Ngai wa ma, nĩ ũndũ wĩ Ngai wa kwĩhokeka, nĩ ũndũ wĩ Ngai wa gũtĩo. We nduonaga nduma ona kana kĩrĩma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩ ndakwĩhoka mũno rũciinĩ rwa mĩthenya ũmũthĩ ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia Bishop mũthenya wa ũmũthĩ, kũng'aũrania ngai ciothe cia mĩhianano, kũng'aũrania ũthamaki wothe wa rungu rwa iria, kũng'aũrania ngai ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai nĩwe twehokera ũtungata ũyũ wa Bishop guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Ngai nĩwe twehokera ũtungata wa Bishop kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Twagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai witũ, arĩa othe maharĩrĩirie mĩguĩ na makĩmerekereria rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ, nĩ twamiunanga, nĩ twamiunanga, nĩ twamiunanga, nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ngai twarũgamia ũhotani waku ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Ngai twarũgamia hinya waku
uria umaete-inĩ gĩaku kĩa ũthingu. Nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgũtũmĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthire wa Nding'ori, ũrĩa wĩhokeire mũthegi wa Theophilus na ciongoma ciothe iria ithiaga rungu rwa iria ikĩgeria kũhukia kĩoneki gĩkĩ. Ndaitangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ na hinya thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũthamaki wa thamaki, Ngai wa ngai ciothe, ũkawĩgocithie na ũtungata ũyũ, ũkawĩteithie na ũtungata ũyũ, ũkawĩonania Ngai wa matu-inĩ. Reke Ngai witũ kũrĩa guothe kũrũgamĩtio ngai cia Baali ciunangĩke mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ Ngai. Nĩkĩo nĩtwaria kĩrathimo igũrũ rĩa Bishop John Gĩthire, nĩkĩo nĩtwaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa mwĩhokeire, nĩkĩo nĩtwaria Ngai atĩ nĩũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai nĩtwakwĩhoka, nĩtwagũtĩana, nĩtwagũkumia, nĩtwakwambararia nĩ ũndũ wĩ mũtugi, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wĩ wa ma. Ũtungata ũyũ nĩwe twarekereria, ngai ciothe ciambararĩtio, magongona mothe matũgĩrĩtio, nĩmo tũraharũrũkia rũu rungu rwa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, na Jesu mwega niwe waigire. Mwathani akumiyo. Amen. Tutiumĩte kũhoera Bishop. Mwathani akumiyo. Twambire twahoera Reverend, twacoka twahoera Bishop. Wĩtiguo. Rĩu ndĩrenda tũnyite ũtungata ũyũ Ngai amehokeire marĩ erĩ. Tũcoke tũhoere kinyagia famĩlĩ ĩrĩa Ngai amahete. Matigithanio, ciana ciao itigithanio na mĩguĩ yothe ĩrĩa mũcukania angĩrekereria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ĩtĩkĩra kũhoera rĩu famĩlĩ ya Bishop, na ũkĩhoera famĩlĩ ya Bishop mũtumia wake nĩ Reverend Rachel Wangari wa Kuria, na nĩ marĩ na ciana. Nyitithaniai rĩu famĩlĩ ĩno gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, nĩ ũndũ nĩguo ithe witũ angĩenda thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩgũtĩĩa na ngĩgũkumia gatũrũme nĩ ũndũ wa mũciĩ wa Bishop, nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩrĩa mehokeire. Mũthamaki no kamarathima na famĩlĩ. We wĩ Ngai wa ma na Ngai wa kwĩhokeka, we wĩ Ngai wa ma na Ngai wa gũtĩĩka, we wĩ Ngai wa gũkumio, Ngai wa kwambarario. Biblia yugaga Ngai wa matu-inĩ, ũrĩa ũngĩingĩra gatagatĩ ka andũ arĩa mendaine, ũcio no atuĩkire gĩkuũ. Ndaruma gĩkuũ gĩothe kĩngiuma mũhuro wa riũa gatagatĩ ka Bishop na Reverend, gatũrũme ka matu-inĩ. Ngai wa ngai ciothe, we ũtũire torĩa ũtũire, nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ, na nĩwe ndehokera kĩhiko gĩkĩ. Nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũmarathimĩte na ciana, nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũmehokeire ciana, nĩ thengiũ Ngai tondũ mũciĩ nĩ ũtugĩte na ũthamaki mũnene. Ndahitha kĩrĩa gĩothe wĩhokeire mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ wake gatũrũme thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Na to Ngai witũ wĩ wa ma na wĩ wa kwĩhokeka, ciana ciao nĩ twaihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ciana ciao nĩ twacirigicĩria na mwaki wa Roho waku mũtheru. Ciana ciao nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Jehova to wĩ wa ma, ũtungata ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Reke ndungata ici Ngai wa matu-inĩ matũũre matwaranĩte torĩa Ngai witũ ũngĩenda, torĩa Ngai witũ ũngĩenda.
na wothe mangĩgeria gũikia mĩguĩ ya separation gatagatĩ kaya nĩndamiunanga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai nĩ twakwĩhoka, nĩ twagũtũgĩria na twagũkumia nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Ndungata ciaku igĩũka kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai towe wa mana wa kwĩhokeka, ndahoya roho waku mũtheru ũmaigane na ũmahithe, ũmatigithanie na mĩtego yothe ya ngoma, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu ndahoya ona ndatĩkia. Marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, na Jesu mwene marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa tondu aria mahoyaga ni marikagia kuheo hinya twi mbere-ini yaku kigongona gya uthinjiri kigongona kia riri twi ngwataniro na ndungata ciaku muthamaki wa thamaki tugigucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi ni thengio kigongona kia riri ni rucini ruru rweru aba muthingu ni thengio baba ni tondu ni tukoretwo na mahoya ma kiambiriria kia mweri Friday ya mbere muthamaki wa riri kwa ihinda ria miaka ĩna na mĩeri 8 muthamaki wa muoyo turatia ritwa riaku tondu koretwo we hamwe na ithuĩ muthamaki wa thamaki na ithe witũ wa matu-inĩ twĩgwatanĩro nĩ gũgũthaitha tũgĩkũmenyithagia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ tũtirĩ itũũra-inĩ rĩa Kawangware araika arĩa matungataga thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata wa First Friday kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩo tũrarĩrĩra na tũkanĩria twĩ mbere-inĩ yaku awa mũthingu mathĩrĩrie Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũnyitĩte thama mũthamaki wa muoyo tũgoka itũũra rĩa Njatha-inĩ Jehova Ngai reke gũtikagĩe na moritũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa kwaga gũthambia araika tũmarehe gũkũ Ngai ũcio nĩ wĩra waku kĩgongona kĩa riri
niwe urutaga wira ucio muthamaki wa thamaki araika koina muthamaki wa thamaki araika guthathaiya muthamaki wa thamaki araika bara muthamaki wa thamaki araika thenjeri muthamaki wa thamaki araika kuiguithaniria migambo muthamaki wa thamaki araika utungata muthenya wa umuthi niyo twetie twi mbere-ini yaku tugiguthaitha Jehova Ngai twi itura-ini ria njatha-ini twi itura-ini ria njatha-ini twi itura-ini ria njatha-ini twi itura-ini ria njatha-ini nitwamenyithia ritwa riaku riu itheru ri hinya muno ati twi itura-ini ria njatha-ini nawe etikira muthinjiri munene gukorwo ri hamwe na ithuĩ muthamaki ni tondu ni weraga Ezekieli oe thama yake na imagare muthenya barigici na ithuĩ tuoete thama muthenya barigici tukaimagara muthenya barigici ino ario mathachachi itu Ngai ino alikio kihumo gitu mwathani guku nikuo turutagirwo magongona maitu guku nikuo twamũragĩrwo guku nikuo tunyitithanagirio mohiki guku nikuo tuthinjagĩrwo magongona maitu guku nikuo tuohoragĩrwo nikio kigongona kia riri twi mbere-ini ciaku muthinjiri munene tugiguthathaiya muno tugigutia muno tugikwenyihiria muno tugikwenda muno tugikwambararia muno tugiguthaitha witikire gukorwo wi hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi o mundu atumũre kanua gake athaithanĩrĩre kanitha wa Ngai nĩ tondũ kanitha wa Ngai nĩguo wĩna ihumo ciothe toria twĩragwo tũmenyerere ngoro citũ tondũ nĩcio cina ihumo ciothe cia muoyo. Jesu Kristo nĩ akinyire handũ hĩndĩ mathiĩte thunagogi-inĩ akĩrĩkia gũtigwo nĩ aciari ake na aciari ake makinya makĩmwaga magĩcokoroka na macokoroka amoririe kaĩ mũtoĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ Ngai na ĩgatherio nĩyo ndungata ya Ngai Daudi arĩkagia kwaria akiugaga atĩ nĩ gũkena ndakenire nĩ arĩa manjĩrire tũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova na kuoguo mũthenya wa ũmũthĩ harĩrĩria kanua gaku nĩgetha ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanitha wake. Kanitha ũyũ nĩguo rĩrĩtwo thĩinĩ wa Corinthians atĩ nĩguo ũhetwo wega mũingĩ nĩ Ngai nĩgetha ũmenyithagie anene ũhoro wa watho wa Ngai na njĩra ya kanitha. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio gĩkauga atĩ ũrĩa wa gũtoorania Ngai nĩakamwĩtĩkĩria atuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai na tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio no tũraigua atĩ nĩ kiugaga nĩ kũrĩ na amwe a thunagogi ya shaitani makũrĩkia kũrehwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo kwĩna thunagogi ya shaitani na kwĩna thunagogi ya Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthaithanĩrĩra hekarũ ya Ngai, nĩ gũthaithanĩrĩra nyũmba ya Ngai, nĩ gũthaithanĩrĩra nyũmba ya Ngai nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩheo itugĩ ciothe iria ciumĩte matu-inĩ, ĩheo hinya wothe ũrĩa umĩte matu-inĩ, ĩheo ũhoti wothe ũrĩa umĩte matu-inĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, thĩinĩ wa ngoro yaku. Wĩre Ngai akwehererie ũthayo nĩ tondũ Ngai nĩacũthĩrĩirie kĩrĩa kĩraciarwo nĩ kanitha kĩrĩa gĩtekũinamĩrĩra nyamũ na kuoguo harĩrĩria ngoro yaku ũgĩthaithana matu-inĩ kwĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũgĩtagia thakame ya Jesu Kristo nĩgetha thakame ya Jesu Kristo ĩharũrũke ĩminjaminjwo tuco tuothe. Paulo akĩaria akiuga atĩ menyai hekarũ mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekarũ theru ya kũruta maki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Koguo thaithanĩrĩra hekarũ ya Ngai, thaithanĩrĩra kanitha wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũhuro wa thĩna nĩguo ũraciara mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũgũthamaka na rũthanju rwa kĩgera na hinya wothe na wathani wothe ũigĩrĩirwo cianda-inĩ cia kanitha. Koguo thaithanĩrĩra kanitha wa Ngai. Aba nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ, aba nĩ twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ, aba nĩ twagũthathaiya mũno rũcinĩ twĩ hekarũ-inĩ yaku Ngai wa Isiraeli. Amũra hekarũ ĩno yaku theru, mĩtherie kĩgongona kĩa riri. Nĩ hekarũ baba witũ Jehova Ngai wamũrĩte ũgatheria Mwathani na ithuĩ ũgatũruta matũũra ũgatwamũra ũgatũrehe hekarũ-inĩ yaku Ngai ĩrĩa ũrĩtũmenyithagia maũndũ, ĩrĩa ũrĩtũrutaga ũhoro baba. Na nĩkĩo Daudi agũthaithaga akiuga nĩ kaba angĩtuĩka ona mũikaria wa mũrango thĩinĩ wa hekarũ yaku. Rathima hekarũ yaku mũthamaki, rathima kanitha waku mũthĩnjĩri mwega, ũgũciarĩra maciaro mega marĩa maringaine na kwĩrira Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai Ithe, nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai Mũriũ,
nĩtwagũtĩĩa mũno we Ngai Roho Mũtheru, nĩtwagũthathaiya mũno kĩgongona kĩa riri, nĩtwakwambararia mũno Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ riri ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Umba kanitha waku riri mũthamaki wa muoyo, o riri ũcio wa matu-inĩ, minjaminjia riri waku thĩinĩ wa kanitha waku, reke irera rĩa matu-inĩ rĩhumbe kanitha waku. Awa mũthingu Jehova Ngai wa Isiraeli, mũthenya wa ũmũthĩ mahinda-inĩ ma marigĩrĩrio kiugo gĩaku kĩraiga Ngai atĩ kwahoteka na arĩa mũnene megũtoorio. Baba, tũtigũtoorio tondũ twĩ hekarũ-inĩ yaku ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Arorokia ũtoorania Jehova Ngai, arorokia hinya mũtheru mũthĩnjĩri mũnene, arorokia ũnene mũnene ithe witũ wa matu-inĩ, arorokia Roho waku mũtheru Jehova thĩinĩ wa kanitha waku Ngai ũragũrĩirwo na thakame. Mũthenya barigici nĩ mũrũguo Mwathani witũ Jesu Kristo, ndũnamũcaĩra kĩgongona kĩa riri ĩrĩa arakwĩrire tiga gũtema mũtĩ ũyũ, nĩngũharũrũka njitĩrĩrie thumu ona nemere, ndorĩkana nĩũkũruta maciaro. Maciaro mau nĩmo mũthĩnjĩri mũnene tũnyiĩte mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ, tũkĩmetia kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, nĩgetha ũhe kanitha waku hinya, nĩgetha ũhe kanitha waku riri, ũkĩũtigithũkanagia na mahinya mothe ma gũkũ thĩ, ũkĩũtigithũkanagia na mohoti mothe ma gũkũ thĩ, ũtigithũkanie kanitha waku na mothamaki mothe ma gũkũ thĩ, ũhumbe kanitha waku ũthamaki wa igũrũ, nĩgetha ũthamakĩre kanitha waku kuma rĩu nginya tene na tene. Nĩkĩo tũragũthaitha Baba, tigũgwatha mũthĩnjĩri mũnene, nĩgũgũthaitha kĩgongona kĩa riri, waiguĩrĩra kanitha waku tha Ngai. Ithuĩ ta ndungata ciaku, ithuĩ ta amũre aku, ithuĩ ta ciũmbe ciaku, nĩũtũiguĩrĩire tha Ngai na ũndũ wa kanitha Baba, tondũ nĩkuo ũratũrutĩra ũhoro, nĩkuo ũtũmĩte mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre, kanitha nĩkuo ũtũmĩte mĩthiĩre itũ yagĩrĩre, kanitha nĩkuo ũtũmĩte tũmenye gwĩtheria. Twĩ mbere-inĩ yaku mũrĩithi mwega, ũtũiguĩrĩire tha na ũndũ wa kanitha, nĩkĩo twambararia kanitha waku na kũrĩ we. We kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe mwambĩrĩria wa kanitha, nĩ tondũ mwĩna mũrũguo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria igĩrĩ, nĩ mweranaga nĩtũmbe mũndũ wanaine na ithuĩ, na ũguo nĩguo mwekire mũthĩnjĩri mwega, mũkĩũmba Adamu arĩ na mũhiano wanyu, mũgĩtũmba mũgĩciarĩka kuma kũrĩ aciari aitũ akĩambĩrĩria, na igũrũ rĩa ũguo Ngai ndũnatũtiga Baba, ona ũrĩa mũũru akakwĩhia wĩra waku, ũrĩa mũũru akakwĩhia kanitha, awa ndũnatũtiga ta ciana cia Goliathi, nĩũrarekire mũrũgu wake, ũratũma mbũ mũtharaba-inĩ mũthenya barigici, thakame ĩraitĩka, thakame ĩkĩrĩte ya mũndũ, thakame ĩkĩrĩte ya mbũri, thakame ĩna hinya, damu ya Yesu Kristo, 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 thakame ĩna hinya ĩraitirwo nĩ tondũ wa kanitha waku, kĩrũĩrĩra kanitha waku mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ marĩa Baba witũ Jehova Ngai wa Isiraeli, kanitha werekeirio ũritũ-inĩ, nĩ mahinda kanitha werekeirio kĩoho-inĩ Mwathani, no nĩ atĩrĩrĩ Jehova Ngai, kanitha nĩ waku Mwathani, nĩwe ũrawambĩrĩirie Baba, nĩwe ũroka kũrĩkia Ngai, ũrambĩrĩirie wĩra mwega, nowe ũroka kũrĩkia Mwathani. Iyũria kanitha waku hinya, iyũria kanitha waku hinya, iyũria kanitha waku hinya, hinya mũtheru Ngai, ũrĩa ũtamenyekaga ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ, nĩkĩo tũragũtĩĩa, twĩ mbere-inĩ yaku we Ngai ithe, twĩ mbere-inĩ yaku we Ngai Mũriũ, twĩ mbere-inĩ yaku we Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ rĩrĩ mũthĩnjĩri, kanitha nĩrĩũrĩra rĩa mũrĩ yaku mũthĩnjĩri. Baba nĩ thengio nĩ gũtũhe rĩũrĩra, nĩ gũtũhe rĩũrĩra, thengio nĩ rĩũrĩra, awa mũthingu, thengio nĩ gũtũhe rĩũrĩra, na nĩguo kanitha waku ũhumbe na ũtoorania, ũhumbe na ũthingu, ũhumbe
gũtirĩ ũmenyoketa waku na ithuĩ ta ndungata ciaku twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai watũhotithia tũtikũneana kanitha gwĩ thĩ tũtikũreka kanitha ũcambe awa watũhotithia nĩtũgũtũma rĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩtũkũmenyerera kanitha kũringana na iheo iria ũgũtũhe kũringana na ũhoti ũrĩa ũgũtũhe kũringana na indo ũrĩa ũgũtũhe nĩtũkũmenyerera kanitha waku Baba kũringana na hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ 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 twatunye na kanitha waku kuma kũrĩ agonaragũri twatunye na kanitha waku kuma kũrĩ oimeianano twatunye na kanitha waku kuma kũrĩ itharia twatunye na kanitha waku kũrĩ andũ arĩa monaga mathani maku kanitha waku ndũkũhakwo gĩko kanitha waku ndũkũhakwo ndoro kanitha waku ũgũtungatĩrwo nĩwe nĩkĩo tũrakwambararia tũgĩra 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 awa tũgĩra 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 mũthĩnjari tũgĩra kĩgongona kĩa ũhoti tũgĩra mũnene wa anene nĩtwagũthaitha nĩtwakwambararia nĩtwagũcokeria ngatho twakwĩnyihĩria na twakũnenehia tondũ nĩwoneneire maũndũ mothe monene marĩa mangĩ mothe nĩ tũhũ mahinya marĩa mangĩ mothe nĩ tũhũ mahoti marĩa mangĩ mothe nĩ tũhũ no ũhoti waku nĩ mũnene ũhoti waku nĩ wa mwanya ũhoti waku nĩ wa kũgegania reke kanitha waku ciama na morirũ itwaranage nakuo tondũ ũraigire ciama na morirũ irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie tũgĩra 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 Ngai tũgĩra Baba tũgĩra mũthĩnjari tũgĩra mũnene wa anene tũgĩra Ngai tũgĩra tũgĩra warogocwo warokumia warobararia waronenehia tũiga gũtirĩ ũngĩ tawe tũiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku tũiga gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku tũiga gũtirĩ ũnene ũngĩ ta waku tũiga gũtirĩ ũmenyo ũngĩ ta waku ũnene waku nĩguo gũthamaka ũthamaki wa igũrũ arutwo marerire Jesũ tuonie kũhoya aramerire ugagayo ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ twĩyamũre irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amenithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ twĩyamũre irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amenithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ twĩyamũre irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 hallelujah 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 amen Jesu wigikeno giakwa
you. Oh, thank you. Oh, Baba, Rihanna Dawsani. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, kaini tayo na wendo aku. Thank you, kaini na siya kunike. Kwa baranya na naosalito. Aku thank you. Thank you. Oh, thank you. Thank you. Okay, thank you. Thank you, kaini tayo na wendo. Nyutungi wangu wadhani. Thank you. Oh, thank you. Thank you. Balanya na dahosani tole aku. Thank you, God. Thank you, God. Bwana asifiwe. Rĩrĩa tũhoere bũrũri nĩ tondũ mwaka-inĩ ũyũ nĩ mwaka wa ithurano, na nĩ wega twambararie bũrũri witũ nĩgetha Ngai witũ atuhe mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha tuone hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ. Mwathani orogocwo. Koguo mahinda marenda woe ndagĩka igĩrĩ kana ndagĩka ithatũ wambe wambararie bũrũri witũ nĩgetha Ngai witũ atuonekanĩrie, nĩgetha atuhe mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na mũtugi. Gĩtũmi kĩa Ngai witũ agũthure na tondũ wa ihinda ta rĩrĩ, nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre ũrũgame mwanya nĩ tondũ wa bũrũri-inĩ witũ. Ndakũgoca Ngai na ndagũtĩĩa wee wĩ igũrũ mũno makĩria Jehova Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa mawĩko maku mega marĩa Ngai witũ twĩkĩire. Nĩ ngũkwambararia wee wĩ igũrũ mũno makĩria Jehova Ngai witũ wa mũtheru wa theru. Ti-itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai na gũtikagĩa Ngai witũ tondũ ũrĩ Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki Ngai nĩ tondũ ũkinyĩte haha Ngai nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku. Nĩ tondũ wa mawĩko maku mega marĩa Ngai witũ twĩkĩire. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno Ngai witũ wee mũtheru wa theru, wee wĩihũrĩtwo nĩ hinya, wee wĩihũrĩtwo nĩ ũtugi mũnene mũthamaki wa thamaki. Wĩgocithie Ngai witũ mahinda ma Jehova Ngai witũ tondũ wa wĩkĩte. Wee no tũkinyĩtie mwaka-inĩ ũyũ Jehova Ngai. Nĩ tũratambũra Ngai hinya waku, nĩ tũratambũra ũhoti waku, nĩ tũrabatara mawĩko maku, nĩ tũrabatara wendo waku, nĩ tũrabatara ũhoti waku Jehova Ngai ũrĩa twĩkĩire mũthamaki. Nĩ tondũ Ngai nĩwe wendete Ngai tũkorwo twĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ Jehova Ngai. Twagũcokeria ngatho Ngai na tũgakwambararia. Twamenya ti-itherũ bũrũri ũyũ Jehova Ngai witũ wĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani. Twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ tuonete ũtugi waku, nĩ tuonete magegania maku, nĩ tuonete ũrũmbũiya waku, nĩ tuonete ũtugi waku Ngai witũ. Jehova Ngai tũroya mweke ũyũ Jehova Ngai tũgũtĩithia na kwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ tondũ wa Jehova Ngai gũtũkinyĩrĩria kĩhinda gĩkĩ Baba, nĩgetha Ngai tũkũgoce Ngai na tũkwambararia Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ndaria hinya waku, ndaria ũtũũrania waku Ngai. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa Ngai tũrabatara Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Jehova Ngai tũrĩ kanitha waku, Jehova Ngai tũkĩte mũthamaki wa thamaki. Jehova Ngai tũrĩ Jehova Ngai rũciinĩ ũyũ mũthĩ, Jehova Ngai tũgĩũka kinyume Ngai na ũthamaki wothe Jehova Ngai ũrĩa ũngĩkorwo Jehova Ngai tũrĩagĩe nĩ bũrũri witũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ twetĩkia Ngai witũ nĩ kũrĩ na hĩndĩ Jehova Ngai witũ tũrabatara Ngai ũtũũrania waku, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Gĩtũhotanĩre Ngai, tũthamakĩre Ngai witũ, tũtungatĩre Ngai. We Ngai we mwene hinya wothe Ngai, we mwene ũhoti wothe Jehova Ngai. Twambararia moko maitũ Jehova Ngai, Jehova Ngai wendo ũratũhe mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire Jehova Ngai. Ninajua ya kwamba wewe ndio Mungu, wewe wastahili Baba, wewe wastahili Mwokozi. Jehova Ngai witũ arĩa Ngai manakwĩhoka Ngai managũcũthĩria Jehova Ngai, na nĩkĩo Ngai witũ mahinda ma Jehova Ngai tũroka Jehova Ngai tũkĩmomora Ngai na tũgĩthũkagia mĩtego yothe Ngai ya tũgĩkorwo tũtũgĩirwo Ngai twana bũrũri mũthamaki, tũkĩoya Ngai atongoria maumĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, tũgĩgũthaitha Ngai witũ igũrũ rĩaku Ngai nĩtũthamakĩre, igũrũ rĩaku Ngai nĩtwarĩrĩrie, igũrũ rĩaku Ngai nĩtũcagũrĩre mũthamaki, tũtikwenda Ngai gwĩcagũrĩra maitho maitũ Ngai no matũhenia Jehova Ngai, no nĩtũretĩkia Ngai witũ mũthamaki ũrĩa mwega kuma guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai, no ũcio nĩwe Ngai tũretia Jehova Ngai witũ. Mahinda ma Jehova Ngai makombe-inĩ mũthamaki, nĩtuonete hinya mũingĩ, nĩtuonete Ngai marũa marekĩka, no Ngai witũ nĩtũroka kinyume Ngai na ũthamaki wothe Jehova Ngai wa ndaimono, nĩtũroka kinyume mũthamaki wa ũthamaki na njũragano cia mũthemba wothe Jehova Ngai, iria Ngai tũrathikĩria Ngai na tũkaigua Jehova Ngai, no mũthenya ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai, arĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ Jehova Ngai, tũkĩũkĩrĩra Ngai witũ na tũkiugĩrĩria
ya gavito oragani wothe wa mithemba yothe Jehova Ngai wĩtĩkagia wa thakame wothe mũthamaki tũtiwone kana Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai tũretĩkia Ngai witũ nĩ ũgũtũthamakĩra nĩ ũgũtũtungatĩra Jehova Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai wĩgocithie Ngai wĩambararie Ngai twa mũtheru wa theru nĩ tondũ we nĩwe Ngai twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai nĩ asante mfalme wa falme nĩ tondũ Ngai tũkinyĩte hau Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai nĩ gũgũtĩĩa mũno Ngai we wĩ igũrũ mũno makĩria Jehova Ngai we mũtugu wa nĩ ndetĩkia Ngai witũ mũthamaki wa thamaki nginya jambo ya mwendete kwa wema wako nĩ ndagũcokeria ngatho we nĩ mwega Ngai we mũthamaki wa thamaki ndagũtĩĩa hamwe na serafi rogotulienu kayosho ewa magegania kayosho omonene yokumagione araika hamwe na serafi Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ti-itherũ we wĩ mũtheru we wĩ mũtheru wĩ mũtheru Ngai ndakũgoca kwambararia Ngai witũ nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ti-itherũ Ngai tũrĩ mbere-inĩ ya kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani Jehova Ngai twĩgũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku mega marĩa Ngai tũtwĩkĩire no tũrigwo nĩ atĩa tũngiuga Ngai witũ tiga no tuonire hinya na ũhoti waku Mwathani nĩ tondũ ithuĩ ũkinyĩtie Ngai witũ mũthenya ũmũthĩ tũgũkũgoca Ngai na tũgagũtĩĩa Ngai twamenya ti-itherũ nĩ ithuĩ ũthurĩte mũthenya ũmũthĩ tũrĩ ndungata cia thuri Ngai tũrĩ cia atumia mũthamaki nĩgetha Ngai twambararie bũrũri witũ Ngai witũ tondũ ũrĩ Ngai nĩ tũretĩkia Ngai wakwa tũrĩa tũramuoyo we mũthamaki wa thamaki nĩ tũiguĩte na matũ maitũ Jehova Ngai nĩ tũkaigua maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri Mwathani no Jehova Ngai tũrũcinĩ ũmũthĩ Ngai nĩ tũroka kinyume mũthamaki wa thamaki na ũthamaki wothe Ngai tũwawĩitĩkangi wa thakame Jehova Ngai andũ kũrutwo muoyo o ũguo Jehova Ngai witũ na nĩkĩo Ngai twaregana na Ngai tũ na njũragano cia mĩthemba yothe Jehova Ngai Jehova Ngai tũ andũ arĩa Ngai tũ Jehova Ngai nĩgetha ũtũthamakia Ngai no tũtungatĩre twaregana Ngai na twahehenja Ngai witũ mĩthamaki mothe ma ndaimono Mwathani marĩa Ngai marutĩte
rĩtwa Ngai igũrũ wa bũrũri witũ mũthamaki. Jehova Ngai tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku kũrĩa Ngai witũ kuohoranagĩrwo Jehova Ngai. Jehova Ngai nĩ tũrohora bũrũri witũ mwathani thĩinĩ wa moko-inĩ ma Jehova Ngai witũ mangĩkorwo maũnyitĩte mĩgwate, nĩgetha Ngai tũwambararie na kũrĩ we Jehova Ngai, nĩgetha ũtũthamakĩre na nĩgetha Ngai tũtungate Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Atĩrĩrĩ mũthamaki wa thamaki, Jehova Ngai nĩ tũmenyete wega Ngai tũ mũthamaki we nĩwe ũheanaga Jehova Ngai. Mahinda ma Jehova Ngai kwĩna kombeini mwathani irathirũka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, ndagũthaitha we ihũrĩtwo nĩ hinya, we ihũrĩtwo nĩ ũhoti mũnene Baba, ũretĩkĩra Ngai witũ gũtũhe mũthamaki wagĩrĩire Jehova Ngai, ũrĩa Ngai ũtagũtũma kiugo gĩaku Ngai kĩhinyĩrĩrio mũthamaki, ũrĩa ũgũtũma kiugo gĩaku Ngai tũkĩhunjie mwathani, tũrĩa Ngai tũgĩtaria mwathani, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ ihũrĩtwo nĩ riri na ihũrĩtwo nĩ hinya mwathaki. Ĩtĩkia Ngai kũheana Ngai mũthamaki wa bũrũri Baba, ũĩtĩkia Ngai kũheana Ngai magabana mamagĩrĩire, maseneta mamagĩrĩire Jehova Ngai, women rep mwathani ona Jehova Ngai, ona mabunge Jehova Ngai, ona MCA marĩa maumĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Tũthurĩre Ngai witũ, hende Ngai andũ manethurĩra mwathani, no Jehova Ngai ũtungata ũcio hatirĩ handũ ũthiaga Baba, no nĩ ngũgũthaitha mũthamaki wa thamaki ũrotũthurĩra, we wĩihũrĩtwo nĩ riri na wĩihũrĩtwo nĩ hinya na wĩihũrĩtwo nĩ ũhoti mũnene Jehova Ngai, tũgĩtĩkĩra Ngai atĩ nĩ ũgũtũhe andũ arĩa magĩrĩire Jehova Ngai thutha wa election Jehova Ngai. Twanathikĩria Ngai na tũkona mwathani, tũkona Ngai gũgĩũka Ngai na mbara nyingĩ Baba, no nĩ ngũgũthaitha we wĩ igũrũ mũno makĩria Jehova Ngai, we wĩihũrĩtwo nĩ wendo na wĩihũrĩtwo nĩ tha, atĩ thutha wa election Jehova Ngai mbara iria ciononekana mwathani Jehova Ngai witũ itikuonekana, tondũ Ngai witũ ũkũrĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Twaiga bũrũri witũ moko-inĩ maku, tũgĩtĩkia Ngai witũ nĩ ũgũtũtungatĩra, ona nĩ ũkũrũgama na ithuĩ Ngai witũ tondũ ũrĩ Ngai. Gĩthũmake Baba thutha wa election Jehova Ngai, twaria ũhotani waku, twaria hinya waku, twaria wendo waku, twaria tha ciaku Jehova Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũrĩa Ngai mũigua tha. Gĩtĩkia gũthiĩ na mbere Ngai witũ na gũthamakĩra bũrũri ũyũ Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai, na tondũ Jehova Ngai nĩ ũtũthurĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kwenda Jehova Ngai ũthiĩ na mbere Ngai na gũtũthamakĩra na gũtũtungatĩra Jehova Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ndenda wathamia kanua gaku Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agũthurĩte, nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũrũgamie thĩ thũrũ wa njũragano iria ũrathikĩrĩria na ũkaigua thĩinĩ wa TV-inĩ, ũkaigua nĩ kwĩna njũragano cirĩ kuo. Gĩtũmi kĩa Ngai agũthure nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgama mbere-inĩ ya Ngai wĩre Ngai, nĩ ndaregana na njũragano cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ ũhetwo nĩ Ngai witũ hinya na ũhoti wothe wa kũmomora na gũthũkangia mĩbango yothe ya ndaimono. Mũthenya wa ũmũthĩ athamia kanua gaku, ĩra Ngai ndwaregana na njũragano cia mĩthemba yothe, wĩitĩkangi wa thakame wothe ũngĩonekana wĩ mũthenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ, ona ũrĩa ũngĩũka thutha wĩna hinya na ũhoti wothe Jehova Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ auga nĩ ngũhete hinya na ũhoti wothe wa gũthũkangia, kũhurunja na kũmomora na kũharagania. Nĩ twaharagania mĩbango yothe ya caitani ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩagenĩci bũrũri witũ. Mahinda ma twaigua thĩinĩ wa matũũra mwanya mwanya atĩ nĩ kwĩna maũndũ marekĩka, ũkaigua nĩ kwĩna andũ matemanganire, ũkaigua nĩ kwĩna andũ mararutwo muoyo, atumia aitũ matigũthira, atumia aitũ marekora mahitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, aya twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa mabũrũri thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Jehova Ngai twarigicĩria atumia mwathani, twatugĩrĩria ndungata cia thuri cia atumia na cianake Jehova Ngai, ona ciairĩtu Jehova Ngai, tũkĩigua mũthamaki wa thamaki nĩ ũkũmahitha Ngai witũ tondũ wee Ngai marogoia Ngai witũ nĩ matuĩka mũgitĩri wa ma, we nĩ ũmenyagĩrĩra andũ aku Jehova Ngai, we nĩ ũrũgamaga nao, we nĩ ũkũmahotanĩra, we nĩ ũkũmahitha Jehova Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũrĩa Ngai mũigua tha. Gĩtĩkia Ngai witũ gũthiĩ na mbere Ngai na gwĩka maũndũ manene Ngai, ona maũndũ mega na mamagĩrĩru Jehova Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ndetĩkia Ngai wakwa tũrĩa tũrora nĩ kwĩrahĩrĩ Jehova Ngai witũ, ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, no ndetĩkia ũhotani waku Jehova Ngai, no ũgũtũhotania Ngai, no ũgũtũrũmbũiya, no ũkũrũgama na ithuĩ, no ũgũtũkinyanĩria Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ndetĩkia Ngai wakwa gũtirĩ njũragano ingĩ gũkinyanĩra mwathani, gũtirĩ andũ angĩ magũkua Jehova Ngai witũ, nĩ tondũ twarĩkia kũmahitha mwathani thakame-inĩ yaku Jesu. Wega no tui waku mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere Ngai na kũmaigana, ũnene waku Baba nĩ ũgũthiĩ na mbere Ngai na kũmaigana, gĩkeno gĩaku Baba nĩ gĩgũthiĩ na mbere Ngai na kũigana bũrũri witũ Jehova Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Hotanĩra bũrũri witũ, ũrũmbũiya Ngai witũ tondũ ũrĩ Ngai, tũkinyanĩria Ngai tondũ we ũkwenda. Thaũ ciaku Jehova Ngai reke ithira mbere Ngai na kũrũgama na ithuĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Twaria ũtũũrania waku Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩkia Ngai nĩ watũhotanĩra na nĩ ũgũthira mbere Ngai na kũrũgama na ithuĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ĩnĩ weka guothe Baba ngumũrogo ciaku Jehova Ngai, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku ithe rĩa Mũguo Jesu ndahoya ũhotaga we nĩ ũhotaga
marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga na ndũrĩ waremwo nĩkĩo twakwambararia na nĩkĩo twagũtũgĩria tondũ we ndũhotagwo we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ we nĩ ũhotaga marĩa manatũrema wana mahota marĩa manatũgĩtĩra hinya wana mahota mũtũra muoyo marĩa manatũma ngoro citũ ciigue kĩeha wana tũhotera mũtũra muoyo nĩkĩo ndakwambararia na nĩkĩo ndagũtũgĩria nĩkĩo ndanenehia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndoiga we Ngai no gũtũra we Ngai we wĩ mũtheru mũno Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ nĩ wĩkaga maũndũ ma kũgegania no geka maũndũ ma ũhoti na nĩkĩo ndagũthathaiya rũcinĩ rũrũ ndoiga nowe wagĩrĩire kwĩnyihĩria mũtũra muoyo ona ningĩ kũinamĩrĩrwo twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki tondũ nĩtũĩ nĩ ũhotaga Ngai na nĩ ũkũhota ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhotaga mũtũra muoyo ona nĩ ũkũhota ona ithaa rĩu rĩngĩ ona nĩ ũkũhota ona gũgĩtuka mũtũra muoyo tondũ hinya na ũhoti moko-inĩ maku nĩ ndagũthathaiya rũcinĩ rũrũ ndoiga nowe wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ twetana na kũrĩ we Ngai tũreganĩte na ũru o wothe tũreganĩte na matũhũho mothe tũreganĩte na wara wothe tũreganĩte na ndeto ciothe
iria ciaragio nĩ thũ, iria ciaretio nĩ thũ, iria cianario nĩ thũ, ierekeirio na ũtungata ũyũ Ngai, nĩ twaregana nacio Mũthamaki, mũtũũra muoyo, we nĩwe Ngai ũrĩa Isaia aroigire atĩ we nĩwe warire gĩtina gĩa thĩ, we nĩwe watambũrũkirie matu mairũ we wiki, rinyane waku nĩ mũingĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, nĩguo wainainirie ngoro cia athamaki harĩa matũire Kanani, nĩ tondũ mehokete mĩhianano. Ũka mũthenya wa ũmũthĩ, ũka ithaa rĩrĩ Ngai, ũka ndagĩka-inĩ ici Ngai, nĩgetha ururie, nĩgetha ũtharie mĩako yothe Ngai, ũka kona inya ciothe ya kĩgongona gĩkĩ mũthĩnjĩri mũnene, nĩgetha ururie mũtũũra muoyo, tondũ we nĩ wainainagia mahinya mothe, gwata mĩthingi ya mũtũũra muoyo, ũkaururia Ngai ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũinainie mĩthingi yothe ya ũru Ngai, hithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga, we nĩwe Ngai ũrĩa ũhotaga, we nĩwe Ngai ũrĩa wekaga, nĩwe twĩrĩgĩrĩire, nĩwe tũtanyĩte, nĩwe twetereire, nĩgetha weke nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndakwambararia na nĩndagũtũũgĩria nĩ tondũ wa rũgendo rũraihu Mũthamaki wa athamaki, ithe witũ twaranĩte na ithuĩ na ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ thenki mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, tweneana moko-inĩ maku, twacokia ngatho Ngai nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrutĩte Ngai, nĩ thenki nĩ tondũ wa kũrathima kĩgongona gĩkĩ Ngai, ithe witũ gĩgaciara na gĩgatherema Mũthamaki wa athamaki, nĩ kĩrĩ na branches nyingĩ mũtũũra muoyo, kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ arĩ Mother Church, nĩ ciarĩte kĩgongona kĩa Naikuru, nĩ ciarĩte kĩgongona gĩa Kawangware, nĩ ciarĩte kĩgongona kĩa 44, nĩ ciarĩte kĩgongona kĩa Mtaria Jehova, nĩ ciarĩte kĩgongona gĩa Kagwe Ngai, na igongona iria ingĩ ciothe mũtũũra muoyo, iciarĩtwo ciumĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩndakwambararia na nĩndagũtũũgĩria, ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, handũ we nĩwe Ngai, na ũgũtũũra we Ngai, Mũthamaki wa athamaki, ona iria ingĩ icio thugundĩte itumĩrĩirie gũciarwo, twacineana moko-inĩ maku, twacikunĩka na thakame yaku Ngai, nĩgetha igĩciarwo Ngai witũ, ikorwo iciarwo ũcicũthĩrĩirie, ikũrĩ ũgĩcionaga, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wĩ hinya. Nĩndagũthathaiya rũciinĩ rwa ũmũthĩ, oya ithenya rĩaku Ngai thĩ, oya ithenya rĩaku Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru arĩ watũrutaga na ũgatũthomithia, nĩndakwambararia kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia 28 kĩroiga atĩrĩ, atĩ we nĩwe ũheanaga ũũgĩ, akũhe mũndũ ũũgĩ, akahota gwĩka maũndũ merekereire. Twahoya ũũgĩ waku, twahoya ũũgĩ waku, twahoya ũũgĩ waku Ngai, nĩgetha tũhotage gwĩka maũndũ merekereire mũtũũra muoyo, nĩ tondũ we Ngai no gũtũũra we Ngai. Nĩndagũthathaiya mwene hinya, nĩndagũtĩĩa Ngai witũ, nĩndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, matukũ-inĩ ma Musa mũtũũra muoyo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ithe witũ wa igũrũ nĩ kwagĩire ngarari, ithe witũ nĩ tondũ wa Dathani na Kora Ngai, makĩnyarara Musa, makĩnyarara maguta marĩa waitĩrĩirie Musa, Mũthamaki wa athamaki we nĩwe Ngai, ũrĩa waheire thenda ĩkĩmeria mbarĩ ya Dathani na Kora. Jehova mwene mbũtũ cia ita, roho wa thĩ ũngĩarahũka matukũ-inĩ maya Ngai, ũthĩnjĩri-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai waku, ũrĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, maroho mothe ma Dathani na Kora mangĩarahũka mũtũũra muoyo, twetia hinya kuma kũrĩ we, twetia hinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha ũtirĩrĩre ndungata yaku, nĩgetha ũhe ndungata yaku hinya, nĩgetha ũhe ndungata yaku ũũgĩ, nĩ tondũ we Ngai no gũtũũra we Ngai. Ũka mũthĩnjĩri mũnene, nĩtũgwetereire Mũthamaki wa athamaki, wĩgocithie Jehova mwene mbũtũ cia ita, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka we, gũtirĩ handũ ũtangĩgera Mũthamaki, nĩ wĩkaga ũndũ o wothe mũtũũra muoyo, ũkĩenda kwĩgĩra na igweta, nĩ wĩkaga ũndũ o wothe Mũthamaki wa athamaki,
Firaũni akong'atheria Mwathani akĩrega kũigua Musa nĩ tondũ wa ciama iria ciothe aringire. Warekereirie agĩkua mũtũũra muoyo, agĩtĩkia we Ngai, agĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai. Mũthamaki wa athamaki ndũrĩ handũ ũtangĩgera, ndũrĩ ũndũ ũtangĩka, hinya waku nĩ mũnene. Ũka nĩgetha woya tungata ũyũ moko-inĩ maku, nĩgetha tũtungatĩre Ngai witũ. Ciana iria ciothe ithe witũ wa matu-inĩ monganĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwenda kũigua kiugo gĩaku, tũkwenda kũigua Ngai witũ ũgĩtwĩka maũndũ matha na ma ũtugi. Nĩ thaikio mũthĩnjĩri mũnene, tondũ nĩ ũtũcokereirie kĩambĩrĩria Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ, kĩrathimo kĩerũ nĩkĩo twetereire. Jehova mwene mbũtũ cia ita, ũtungata mwerũ nĩguo twetereire. Kĩambĩrĩria kĩerũ nĩkĩo twetereire. Nĩ twetereire kuohorwo nĩwe, nĩ twetereire kũririkanwo nĩwe, nĩ twetereire gũtungatĩrwo nĩwe. We ũikareire gĩtĩ gĩa ũthamaki, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twaregana na ũũru o wothe, twaregana na ciugo ciothe ciarĩtio igũrũ ritũ mũthamaki, ciarĩtio igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩaku Ngai, ciarĩtio igũrũ rĩa athuri aya, ciarĩtio igũrũ rĩa atumia aya, ciarĩtio igũrũ rĩa anake na airĩtu, ona ciana citũ nyinyi, ona tũcũkũrũ twitũ Ngai. Kiugo gĩothe kĩarĩtio kĩa ũũru Mwathani, gĩa gũtũgeka Ngai, gĩa gũtũhothia Ngai, gĩa gũtũnyarara Mwathani. Jehova mwene mbũtũ cia ita, nĩ thengio mũtũũra muoyo, tondũ nĩ ũratwerũhĩria ciothe, nĩ ũratwerũhĩria ciothe, tondũ we nĩwe waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na tondũ wĩra ũyũ nĩ waku woe mũthamaki, nĩgetha ũrekererie mũthiĩre na mũrutĩre waguo we gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga. Gĩũke Jehova mwene mbũtũ cia ita, twaregana na ũũru wothe, twaregana na roho wothe ũrĩa wĩrĩhagĩria, nĩ tondũ wa gũturwo Ngai, ona nĩ tondũ wa gũtonyererwo Ngai. Twaregana na roho ũcio Ngai, methugunda mothe moru, methugundo ciothe njũru cia ũũru mũthamaki wa athamaki, twaregana nacio Ngai, twacikĩria mwaki wa roho mũtheru, tondũ nĩ tũkwenda gũikara kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩna thayũ waku Ngai, na twĩna gĩkeno gĩaku Ngai, twetio ũtooranie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũka mũtũũra muoyo, theria rĩera rĩrĩ, theria gĩikaro gĩkĩ, theria kĩgongona gĩkĩ, theria nja na thĩinĩ, tondũ we mwĩhokeku. Ona compound yothe Ngai, twaria thakame yaku mũthĩnjĩri mũnene, presero ciothe Jehova, presenta mũtũũra muoyo, ona wabici Ngai, ona riko Jehova, thuthuria Ngai, nĩgetha ũrutũrũre ũũru wothe, nĩgetha tũgacĩre mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtharagia mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno. We wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Tweneana moko-inĩ maku, tũkĩneana igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku, tũkĩneana praise and worship team. Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa kwĩrutĩra na nĩ tondũ wa wĩra mwega na wĩra mũthaka, twamaneana moko-inĩ maku, mongerere hinya Ngai, ĩkĩra ciĩga cia ũhinya Ngai maita mere mũthamaki wa athamaki, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ matungatage matekũnoga Ngai. Thank you nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, twauneana moko-inĩ maku. Thank you nĩ tondũ wa ũtungata wothe Ngai, ũrĩa ũratungatwo mũthamaki wa athamaki, o harĩa wĩhokeire mũndũ, twagũtĩa, twagũkumia na twakũgoca. We wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, tondũ wĩ Ngai wĩ hinya, tondũ wĩ Ngai kĩhoti, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, tũhoya twĩtĩkia na ndagũcokeria ngatho. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ ma. Nĩ Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku. Nĩ Jehova wĩ Ngai kĩhoti, oh Jehova wĩ Ngai kĩhoti, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũrakwambararia, tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũrakũinamĩra, na nĩkĩo tũrakũinamĩra, mawĩko maku nĩ manene. Jehova gũtirĩ ũngĩ tawe,
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, na ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, tunakuomba, ni wewe, ni wewe Bwana. wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtheru mũno, o mũndũ arũgame na magũrũ make na igũrũ. Haleluya. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambarania nĩ tondũ wĩ Ngai, we wiki wĩ Ngai, we wiki wĩ Ngai, wĩ mũtugi mũno. Rũgama na igũrũ tũkĩra Ngai we wĩ Ngai, na gũtirĩ ũngĩ tawe. Haleluya.
wewe Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho ndanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai niĩ Rachel Wangari ngĩhoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo eheria mawĩhia na mawaganu mothe eheria gĩko gĩothe kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa theria nĩ tondũ wĩ Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku ndahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ rũrĩmĩ rwakwa ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kanua-inĩ gakwa nĩgetha kiugo gĩothe gĩkuma kanua-inĩ gakwa gĩkorwo gĩathĩtwo nĩwe Ngai o mũndũ atũmũre kanua gake wĩre Ngai hoya gwĩtĩkĩrĩka tu ĩra Ngai agũtherie ũrũgamĩte na magũrũ maku ũthaithio gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twĩtĩkĩrĩka igongona rĩrĩ nĩ rĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya waku na ũtugi waku Ngai Ngai mwema. Gwĩtĩkĩrĩka tu ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai na ũtugi waku thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo thambia tu na nĩ ngũthera njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai ndirikana nĩ tondũ wĩ Ngai ndũĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai rĩĩtwa rĩaku thank you nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai ndagũcokeria ngatho Jesu nĩ twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakũnenehia Ngai wombire thĩ na igũrũ nĩ twagũtũũgĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ twoiga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we nĩ twanyiha mũno
ngĩgwĩta thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩgwĩta thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe tũbatarĩtio nĩwe Ngai. Harũrũka kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndetia hinya waku. Ingĩtĩkĩrĩka harũrũkia hinya waku, ndetia presence yaku ĩkorwo ĩ hamwe na ithuĩ. Gũkorwo gwaku we gũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndetie Roho Mũtheru harũrũka ndagĩka-inĩ ici, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku. Aya nĩ athuri, atumia, anake na airĩtu. Ici nĩ igongona ũcokanĩrĩirie. Maya nĩ makanitha matatũ. Kũrĩ na kanitha ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, kũrĩ na Theophilus online members, na kũrĩ na Theophilus television members. Nĩwe ũtũnganĩtie ikundi ici ithatũ. Oguo noguo gũtariĩ kũrĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũka thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Harũrũka Roho Mũtheru mũtũũra muoyo. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gĩko gĩothe kana rĩhia kana waganu wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndawehutia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Therithĩtie athuri, atumia, anake na airĩtu, ciana cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu, na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, ngamamũra na rĩamũra rĩa mwaki wa Roho Mũtheru. Thamaka nĩ tondũ wĩ mwega, thamaka nĩ tondũ wĩ mũtugi. Compound ĩno ya kĩgongona ndaita thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Kona ciothe ndaita thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Harũrũka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mathabahu manginyangithĩtie magũrũ makwa, ndamatherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Thamaka nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai arĩwe wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, wĩ Ngai ũthamakaga ũtukũ na mũthenya, wĩ Ngai ũtangĩringithanio na indo ciothe iria cirĩ mũhuro wa riũa. Ndatũgĩrio ũthamaki waku, ndatũgĩrio thingu waku, ndatũgĩrio nene waku, ndatũgĩrio wĩhokeku waku, ndatũgĩrio thingu waku, ndatũgĩrio kirĩrĩria waku, ndatũgĩrio ũhereru waku, ndatũgĩria wĩra wa moko maku, ndatũgĩria icoka cia wĩra waku, ndatũgĩria njara ciaku, ndatũgĩria mĩrutĩre yaku ya wĩra. Nĩwe tu ndatũgĩria, ndatũgĩria rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩrĩa itheru, ndatũgĩria kiugo gĩaku kĩrĩa wĩkĩrĩire kũrĩ kĩrĩa gĩothe wĩkĩrĩire mũhuro wa riũa. Nĩwe twatũgĩrie rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩrie rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩrie rũcinĩ rũrũ. Kwanagĩa na mĩcemanio mĩingĩ yanariganĩra ya thamaki na andũ anene, ĩndĩ igomano rĩaku na andũ aku rĩtirĩ rĩariganĩra, ona rĩtikariganĩra. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia mũno na gũgũtũgĩria nĩ tondũ wĩ hinya, wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Thamaka thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Eheria mũbangĩre wa mũndũ, eheria meciirĩria ma mũndũ, eheria mwĩro wa mũndũ, eheria mũndũ thĩinĩ wa tungata ũyũ. Ũthamaki arĩwe gatũrũme karĩ riri, waria arĩwe gatũrũme karĩ riri. Haleluya. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru Ngai, ndagũcokeria ngatho. Eheria gũthathaiya gwa kawaida, nyĩmbo cia gũthathaiya cia kawaida tũtigũcienda mũthenya wa ũmũthĩ, nyĩmbo cia kĩgoco cia kawaida thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno. Eheria kĩhunjia gĩa kawaida, eheria mĩarĩrie ya kawaida, eheria igongona rĩa kawaida. Kwenda ũthamaki arĩwe Ngai, kwenda ũthamaki arĩwe mũtũũra muoyo.
kwenda thamaki ariwe kigongona kia matu-ini. Athuri aya moimire ng'ongo na ng'ongo, ndukareke macoke moko matheri. Moimire ng'ongo na ng'ongo nigetha moke macemania nawe. Onekana Ngai witũ, aria Ngai witũ, eka Ngai witũ. Uga ariwe nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ mũtheru mũno Ngai, wĩ mũnene mũno Ngai, wĩ mũtugi mũno Ngai. Ndagũcokeria ngatho na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, atĩ harĩa rĩĩtwa rĩaku rĩkaririkanĩrwo. Ithe tiguo ũraiga thĩinĩ wa Deuteronomy, nĩũkaharũrũka hau rĩĩtwa rĩaku rĩkagweterwo, nĩũgeka maũndũ manene. Nĩ rĩĩtwa rĩaku twakaĩra, nĩ hinya waku twakaĩra, nĩ kiugo gĩaku twakaĩra. Etĩkĩra gũthamaka, etĩkĩra gũthamaka, etĩkĩra gũthamaka, etĩkĩra kuuga arĩwe nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ mũtugi Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ twagũtũũgĩria, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, nĩ twakwĩra wĩ Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia rĩwe, nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ, tũgĩgũtũũgĩria rĩwe, tũkĩneana na kũrĩ we, tũgĩkwĩra twarĩria rĩwe, tũgĩkwĩra ugie rĩwe, tũgĩkwĩra waria rĩwe. Wĩ mũtugi mũno Ngai, haleluya. Wĩ mũtugi mũno mũthamaki ũrĩ tha, wĩ mũtugi mũno gatũrũme karĩ riri, wĩ mũtugi mũno mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ ndagũtũũgĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũhe ũgooci. Wĩ mũtugi mũno na wĩ mũtheru, nĩ twagũthathaiya rĩwe Ngai. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩwe twaroka gũthathaiya. We nĩwe ũthathaiagwo, na we nowe mũtũũra muoyo mũtũthaithanĩrĩri. We nĩwe mũtũthaithanĩrĩri ũrĩa wa ma, ũtũthaithanagĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ona rĩrĩa twĩhĩtie na tũkagana, ona rĩrĩa Ngai arenda gũtũtua, ona rĩrĩa makarakara make makinya mũthia. Ndwananoga nĩ gũtũthaithanĩrĩra, na nĩkĩo tũrarũgama rũcinĩ rũrũ tũgathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ wa ithaithana rĩaku Jesu witũ, nĩ tondũ wa ithaithana rĩaku Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho, hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwĩra ũgooci mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno. Nĩ kũhetũkĩra harĩ we Jesu Kristo tũhotaga gũkinya harĩ Ngai. Nĩ kũhetũkĩra harĩ we Jesu Kristo tũhotaga gũikara na Roho Mũtheru, amu rĩrĩa twatherio nĩ thakame yaku, Roho Mũtheru anagĩa na wĩikaro thĩinĩ witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thakame yaku yaragia gũtheria, yaragia kũriũkia. Twakũnenehia mũno, twagũtũũgĩria mũno. Haleluya. Nĩ twagũtũũgĩria. Wĩ mũtugi na wĩ mũnene, wĩ mũtugi na wĩ mũnene, wĩ mũtheru mũno Ngai, wĩ mũtugi mũno Ngai. Nĩ twakwambarania, nĩ twagũtũũgĩria, nĩ twakũnenehia. We wĩ Ngai, ũtũire ũrĩ Ngai. Wĩhokeku nĩ waku na ũnene nĩ waku. Nĩ twagũthathaiya, harũrũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tuoka gũkũmenyithia rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tũrĩ athuri, nĩ ithuĩ tũrĩ atumia, nĩ ithuĩ tũrĩ anake, nĩ ithuĩ tũrĩ airĩtu. Nĩ tuoka na ciana citũ cia tũhĩĩ, tuoka na ciana citũ cia tũirĩtu. Ũkwĩra nĩ wega, nĩ wega nĩ tha ciaku, nĩ wega nĩ ũtugi waku, nĩ wega nĩ ũnene waku, nĩ wega nĩ wĩhokeku waku, nĩ wega nĩ tha ciaku. Haleluya, haleluya. Twakũnenehia mũno, twagũtũũgĩria mũno. Ngai witũ nĩ ũtũikarĩtie, Ngai witũ nĩ ũtũmenyereire, Ngai witũ nĩ ũtũgitĩrĩte.
nĩtũigane wega, nĩtũigane wega, nĩtũigane wega. Unene nĩ waku, tha nĩ ciaku. Thengiũ nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũhoneketie, nĩ ũtũrekeire mehia na mawaganu maitũ, nĩ ũtũthambĩtie na thakame yaku, na nĩkĩo tũtingĩtigĩra thĩ ĩno yothe ũkwĩra Ngai wĩ Ngai witũ ona ndarĩka-inĩ ici, wĩ Ngai witũ. Haleluya. Nĩ twaiga wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku, thengiũ nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku, thengiũ nĩ tondũ wa wega waku, thengiũ nĩ tondũ wa nene waku. Ngai witũ we nĩwe twathathaia, Ngai witũ we nĩwe twatũgĩria. Haleluya. Rima yandere mama yando, ima yandere mama yando, twakwĩra nĩ wega, tũgĩgũtũgĩria tu. Twakwĩra nĩ wega. Thengiũ nĩ gũtũgitĩra, thengiũ nĩ gũtũmenyerera, thengiũ nĩ gũtũrĩithia, thengiũ nĩ gũtũrora na maitho maku, thengiũ nĩ tha ciaku Ngai, nĩtwagũcokeria ngatho. Hũrĩra Ngai witũ rũrĩrĩra. Haleluya. Rabashaka yandara mama yande, twakũhĩra ũboco. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakũnenehia mũno, nĩtwagũthathaia mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩambarario, rĩĩtwa rĩaku rĩnenehio, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, tũcokete kĩhumo-inĩ gitũ, harĩa twambanĩrĩirie nawe, harĩa twagĩire karĩko nawe, harĩa twaigire mwĩhĩtwa nawe. Reba sheka yandara mama yande, yandara mama yandara mama cia. Twagũcokeria ngatho, gũkũhe ũgooci tu, gũgũtũgĩria tu, gũkũnenehia tu. Wĩ Ngai, wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai
ciugo citũ nĩ twagũcokeria ngatho kũhetũkĩra mũraramo waku wanaharagania thũ citũ rĩrĩa wanona thũ citũ erekeire ikĩenda gũtũtamburanga na ũndũ wa kiugo hinya wa kiugo gĩaku atĩ kũhetũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ nĩwe wanagiria citwĩke ũru nĩwe wanacihurunja ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre nĩwe wanacihurunja na njĩra mũgwanja nĩtwagũcokeria ngatho nĩwe ũtwarĩire metha maitho-inĩ ma thũ citũ nĩtwagũcokeria ngatho nĩwe ũtũhumĩte riri waku maitho-inĩ ma thũ citũ horera Ngai witũ rũhĩ mwĩra nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai tũiga nĩ wega Ngai nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha twanethugundĩrwo ũru nĩ arĩa matũthũire nĩ arĩa matũciragia ũru thengio nĩ gũtoria ũru wao thengio nĩ kũhurunja ũru wao nĩ twagũcokeria ngatho haleluya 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 ebasheka yando twagũcokeria ngatho nĩ ũtugi waku tu nĩ tha ciaku tu nĩ wega waku tu Ngai nĩ wega nĩ twagwĩra nĩ wega nĩ wega nĩ twaiga nĩ wega nĩ twagũcokeria ngatho haleluya wĩ mũtugi na wĩ mũtheru wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku twĩna itũmi ciothe cia gũgũtũgĩria twĩna itũmi ciothe cia gũkwambararia twĩna itũmi ciothe cia gũkũnenehia twĩna itũmi ciothe cia gũkwĩra nĩ wega twĩna itũmi ciothe cia gũgũtũgĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũnene waku nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ wega gũtũũra muoyo nĩ wega gatũrũme karĩ riri nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nĩ wega Ngai mwene hinya haleluya wĩ mũtugi robakayandere mamasia we worship you Lord we worship you Jehovah we worship you King of all the glory we worship you Jehovah Lord we worship you mighty Lord we worship you Jehovah Nissi you're worthy for the praises amũkĩra ũgooci amũkĩra gĩtĩo amũkĩra ũnene wothe nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tondũ wĩ mwega nĩ tondũ wĩ mwega nĩ tondũ wĩ mwega twakwĩra nĩ wega twakwĩra nĩ wega nĩ gũtũikara ikuhĩ twakwĩra nĩ wega nĩ gũtũrora na ritho rĩa tha Ngai witũ twakwĩra nĩ wega nĩ gũtũmenyerera Ngai witũ twakwĩra nĩ wega haleluya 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 reba sheka yando reba yandere mamasia twiga nĩ wega wĩ mũtugi mũno twiga nĩ wega mwathani ndokakuga nĩ wega ndokakuga nĩ wega nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire ndokakuga nĩ wega ndokakuga nĩ wega nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire ndokakuga nĩ wega ndokakuga nĩ wega ndokakuga nĩ wega marĩa mothe njĩkĩire ndokakuga nĩ wega
ndokakuga nĩ wega nĩ marĩa mothe ndokakuga nĩ wega nĩ wega nĩ wega ndokakuga nĩ wega ũguo nĩ wega makuga nĩ wega mwathani nĩ wega ndokakuga nĩ wega marĩa mothe ndokakuga nĩ wega oho nĩ wega ndokakuga nĩ wega marĩa mothe ndokakuga nĩ wega oho nĩ wega ndokakuga nĩ wega marĩa mothe njĩkĩire ndokakuga nĩ wega nĩ wega nĩ wega ndokakuga nĩ wega nĩ marĩa mothe njĩkĩire mahonio nĩ mwathani Jesu Kristo ũmwe wao nowe wacokire kuga nĩ wega rekei tũtigane acio kenda matacokire o mũthenya mũthenya twĩrage Ngai nĩkĩo ndokakuga nĩ wega ambararia moko maku nĩ wega ndokakuga nĩ wega nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire ndokakuga nĩ wega oho nĩ wega ndokakuga nĩ wega nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire ndokakuga nĩ wega nĩ wega ndokakuga nĩ wega nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire ũguo nĩguo tuoka kuga o mũndũ aturie maru harĩa arĩ tũkĩra Ngai tu nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku tumũra kanua gaku wanĩrĩire no wage kĩndũ kĩngĩ ũngiuga rũcinĩ rũrũ mwĩra nĩ wega nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte na corona but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagocokeria ngatho nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte matirĩ ho no twĩ muoyo tuoka gũkwĩra nĩ wega kĩgongona Jesus, you're worthy. Lord, I give you the glory, mighty Father. Nakuyogoshi wothe gaturume kareriri. Nakwambararia muthamaki ũrĩtha. Ndagũtũgĩria Ngai mwene hinya wothe. Nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku Ngai. Nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku gũtũũra muoyo. Nĩndoka gũkwĩra nĩ wega. Nĩ tha ciaku na ũtugi waku. Nĩndoka gũkwĩra nĩ wega. Nĩ tondũ wa ũhonokio waku igũrũ rĩa mũtũũrĩre wakwa. Ndakũhe ũgooci Ngai. Ngĩgũtũgĩria tu. Ngĩkũneneria tu gatũrũme karĩrĩrĩ. Ngoro yakwa ĩiyũrĩrĩirwo nĩ ngatho. Nĩ ũtugi waku na tha ciaku. Ndakwĩra nĩ wega Ngai. Thank you nĩ tondũ wa ũhonio. Na ndaroka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩna mĩrimũ ĩtiganĩte. Na ndaima kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩehera nĩ mĩrimũ. Ndoka gũkwĩra nĩ wega. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ ũhonio igũrũ rĩgiĩ mwĩrĩ wakwa. Hallelujah. Ũrogocwo na wambarario. Tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru. Tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Thank you nĩ ũhonio. Thank you nĩ kũnjĩka wega Ngai. Thank you nĩ kũndirikana na kũndũĩrĩra. Ndagũcokeria ngatho. Nĩ ũhonio igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku. Nĩ ũhonetie. Nĩ ũtũmĩte mahĩndĩ marĩa ũratũire ũhinyĩte. Nĩ ũtũmĩte makenuke kĩgongona kĩa muoyo. Hallelujah. Ndakwĩhe ũgooci wothe Ngai. Ndakwĩhe ũgooci wothe mũtũũre muoyo. Nĩ ũndũ wa ũtugi waku na wĩhokeku
kĩgongona-inĩ gĩkĩ, weheretie mĩrimũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thengio Ngai, ũnduĩte ũira kũrĩ aingĩ, ndagũcokeria ngatho na ũkandua mũira waku njĩre andũ nĩũhonanagia. Ndakuhe worship nĩ tondũ wĩ Ngai. Ningĩ riganĩrwo gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ ona rĩrĩa ndabutirwo wĩra ndokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndaruo na maithori maingĩ ngĩgũthaitha ũndirikane. Ribakaya ndoro mamayane, ribakaya ndoro mamayane. Nĩũndirikanĩte ngĩũhete wĩra ũrekete njonoke kũrĩa ndatindĩkĩrĩirio nĩ thũ igĩeterera njonoke. Ndagũcokeria ngatho narekete hunyoke, ndacoka mũthenya wa ũmũthĩ hete wĩra nĩndagũcokeria ngatho na ndakuombera. Ndakuhe ũmoci, ndakuhe ũmoci, ndakuhe ũmoci. Ndacoka na bamĩrĩ yakwa gũkwĩra ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩgiĩ mũthuri wakwa Bishop John Gĩthiri. Nĩmathaithana na thaithanĩra ndĩ mũrwaru, nĩmathaithana na thaithanĩra itekũigua wega, ndarĩ ũtugi na kĩrathimo igũrũ rĩake nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Ndagũcokeria ngatho, nĩmathaithana ndathaithanĩirwo nĩwe rĩrĩa ndabutirwo wĩra, ndaria kĩrathimo na ũtugi waku igũrũ rĩake. Ndagũcokeria ngatho na ciana ciaku Johnny na Gladys na Benson. Twĩ haha gũkwĩra nĩ wega, ũrĩa ũgũtũtũma nĩ tũgũthiĩ, ũrĩa ũgũtwĩra nĩ tũgwĩka. Jesus mighty name. Ndarathima ithenya-inĩ rĩrĩ rĩa mũraika wa ngatho, ndahoya ũndũ ũmwe tu. Ndathimĩra mũthuri wakwa John Gĩthiri, ndathimĩra ciana ciakwa ndaria kĩrathimo John Kuria, Gladys Wairimu, Benson Kuria. Ndathimĩra ciana ciakwa cia kĩroho cia Theophilus Churches, Theophilus online members, Theophilus television members. Ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndathimĩra aciari akwa, ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩao, ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩgiĩ baba witũ na mami witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Margaret Wambui na John Kuria. Ndaria ũtugi waku na tha ciaku igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo na tũciaranĩirwo brothers and sisters, nephew and niece. Ndaria kĩrathimo na kũrĩ my in-laws. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ kanitha waku. Ndarathima Theophilus Churches branches. Ndamahoera ũtugi wega wa Ngai na tha cia Ngai. Kanipa kutulia
mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usinilie tena. Alikia shida zangu yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu Mungu sana, unaye Mungu uweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usinilie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usinilie tena. Ninajua shida zangu mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Naye Mungu Mungu sana, naye Mungu uweza wa yote. Wow. Tena moyo wangu usibabaike. Naye Mungu Mungu sana, naye Mungu uweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usinilie tena. Aliingia shida yangu mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usinilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Wow. Wow. Nitwakuhe ugoci wothe o mundu ni atumura kanua gake na kwambararia Ngai we wiki. Nitwaguthathaiya na nitwakunenehia na ninatwakuhe ugoci. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na gũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tuhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. O rĩngĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tuhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Rĩa mũthia tũrũgamĩte ithuothe na tuge na hinya, ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke
o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthirio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithu tuohagira aria matuihagia na ndugatutware magerio-ini no gutunokia uri tuhonokagia uru-ini ni undu thamaki-ini waku ona hinya ona kugoco tene na tene. Amen, amen, amen. Hurira Ngai witu ruhi rwega ni tondu wa wega wa Ngai na tha cia Ngai. No tigirire giti kiria wikarire atire na nabathi uthonge giti-ini kiu kingi aria urona giti kihena gikorwo kina nabathi uthonge mbere giti gitari na mundu na tutikaigirire event citu iti nigetha andu kuria thutha mone gwa guikara. Koguo tigirira ni weheria giti no thongera ucio ungi nake ucio ungi thongere ucio ungi utigirire ni wathonga o tukiinaga nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye yame nasema nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona sema nasema nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye Napenda Yesu, sema haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Twende, twende. Twende, twende, twende. Hiko ya kaishi ude ni wabalalitio, ni wabalalitio, ni wabalalitio. Siote ni wabalalitio Yesu. Ni wabalalitio, ni wabalalitio, ni wabalalitio. Siote ni wabalalitio Yesu. Mwatani usuwete moyo bila kubalania. Ni wabalalitio, ni wabalalitio. Siote ni wabalalitio Yesu. Bwana tumbie luka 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 yes hena iwewe shangwe na iwewe shangwe shangwe na iwewe shangwe hena iwewe shangwe na iwewe shangwe shangwe na iwewe shangwe hena iwewe Mungu wetu na iwewe shangwe shangwe
biũ. Sit. Cheza mbele za Bwana. Haleluya. Makofi, makofi kwa Yesu. Walio nje, makofi kwa Yesu jamani. Shangwe na vigeregere. Shangwe na vigeregere. Ambia Mungu ni asante. Ewe Gai, we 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 Gai. Ewe Gai, Monena, we Gai, we Gai, we Gai, we Gai, we Gai, we Gai. Ena iwe shangwe, na iwe shangwe, na iwe shangwe, na iwe shangwe, na iwe kuruka, na iwe shangwe, na iwe shangwe, na iwe shangwe. Shangwe, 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 shangwe. Shangwe. Yawe. Yawe, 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 yawe. Hakuna Mungu kama Yawe. Makofi. Makofi. Yawe, yawe. Haleluya. Makofi ya juu. Ya juu. Ya juu kwa Yesu. Ya juu. Yawe, hakuna Mungu kama Yawe. Hakuna Mungu kama Yawe. Yawe, hakuna Mungu kama Yawe. Hallelujah. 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 Toga idania yo. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Inyue mũrĩnja Mwathani agocwo. Ugĩrĩriai Mwathani. Ugĩrĩriai Mwathani. Inyue mũrĩ gũkũ Mwathani agocwo. Ugĩrĩriai Ngai. Ugĩrĩriai Ngai.
Hallelujah. Hallelujah. Nwe ndirenda twike atia. Ndirenda tuuge atiriri ni athiete na ithui wa hambanati. Ni uthiete na ithui. Ni uthiete na ithui. Ni uthiete na ithui. Ni wega. Mwiharirie ihurira Jesu ro. Uge ni uthiete na ithui. Ni uthiete na ithui. Ni uthiete na ithui. Ni wega. Ni uthiete na ithui. Ni uthiete na ithui. Ni uthiete na ithui. Ni wega. Na oinire Ngai. Ni uthiete na ithui. Okorwo ni athiete nawe. Tuonie na cieko. Ni wega. Ni uthiete na ithui. Ni uthiete na ithui. Jesu ni uthiete na ithui. Ni wega. Ni uthiete na ithui. Jesu ni uthiete na ithui. Ni uthiete na ithui. Ni wega. Wambanati. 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 Siabonga. Wambanati. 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 Siabonga. Siabonga Jesu. Siabonga mwana wa Mungu. Siabonga Yesu. Siabonga. Wambanati. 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 Siabonga. Nyothiete na ithui. Nyothiete na ithui. Yesu nyothiete na ithui. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Orera Ngai witũ rũhĩ rwega. Amen. Thank you. Rekei tũikare thĩ nĩgetha twamũkĩre kiugo. Ĩra mwenzako rathimwo nĩ Ngai. Nĩ kũgocaga tũrũme. Amen. Ngai witũ arogocwo. Geithio ũrĩa mũriganĩtie nake. Ũcio mũriganĩtie nake. Angĩkorwo nĩ gĩtĩ kĩa andũ atatũ tigire nĩ mwageithania mũrĩ inyuothe. Arĩa marĩ thutha Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ nja kũrĩa nja Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ arĩa othe marĩ nja Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Aya tuine arĩa marĩ nja kũrĩa nja kanitha wa nja tuge nĩ tũgũ. Tũtiramũigua cokerai nginya rĩrĩa tũrĩmũigua ambĩrĩriai nĩ tũgũ. Goca Mwathani gĩtũmie kĩa. Nĩkĩo ndoiga wow, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mahũrĩra irũhĩ thĩ arĩa marĩ thĩinĩ. Ngai witũ arogocwo. Mũrathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega. Ona arĩa marĩ thĩinĩ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na inyuĩ rũgamai tũine nĩ tũgũ. Nginya arĩa marĩ nja rũgamai rĩu tũine nĩ tũgũ gũkũgoca. Jesu takirai. Jesu ndagocagwo nĩ tũgũ. Jesu ndagocagwo kĩrora mũndũ ũrĩa ũngĩ. Jesu agocagwo nĩ tũgũ gũkũgoca Jesu. Tũrũme kangai Jesu. Atame nakuwele anyameya nakoga gacha Mwathani. Gĩtũmi Jesu
mwikare thĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega na twauga arĩa marĩ thĩinĩ ũtigĩrĩre hatirĩ na nafasi hau koguo thiĩ na mbere gũthonga ũthongere ũcio ũngĩ na ũthongere ũcio ũngĩ na nĩ wega ũmenyerere gĩbeti gĩaku ona rĩrĩa Jesu etanĩria rĩa mbere agĩtana marĩ andũ 72 na rĩrĩa etanire athuthuria agĩthiĩ akĩonaga haya andũ aya ti ũrĩa ndeciragia akiona matiarĩ na roho ũrĩa arĩ naguo agĩthiĩ agĩta 12 mathi maikara ndagĩka ya mũthia ikarania nao orotiri ũmwe akĩmwĩra Petro we nĩ igũrũ rĩaku gwaka kanitha naguo ihingo ciakwa ngoma itigeka atĩa menyerera gĩbeti gĩaku acio angĩ mathire kũrĩ we ũrie kũrĩa mathire koguo githio na Judas matiikarire nake nginya kũrĩanĩra marĩanĩragira nake koguo menyereria tumagarire tuohire rũgĩ arĩ we ithe wao nĩ mũcukani mokanirie hamwe na ithuĩ marĩ o hamwe na nĩkĩo Daudi ndĩroigire nĩ kwĩrĩithia ngwĩrĩithia atĩ rĩrĩa ũrĩa mũũru arĩ harĩa kana arĩ makano-inĩ makwa arĩ hakuhĩ nani koguo menyerera gĩbeti gĩaku menyerera thimũ yaku menyerera wallet yaku tondũ makoragwo metereire gũthacia kũhotha koguo handũ hothe ũgĩũka kũhotha ũgĩũka kũina ũgĩũka kũrutĩrwo igongona ndũkae gũtiga gĩbeti gĩaku kĩige haha niĩ njugaga kabangwe Pastor Monica jirani kabangwe kĩige haha gatagatĩ ũkĩrũmia atĩa na warũme ndũkae kũhoya ũriganĩirwo nĩ wallet ũkaririkana Judas tũrĩ onake kũ Judas onokorwo nĩ eitire na agĩkua roho ũcio nĩ watigirwo ũrĩ o rĩera-inĩ naguo ũrahihi ũkĩriragĩria gwĩka ũru Ngai aromũrathima na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũka nĩ twakena mũno makĩria geithio ũcio ũngĩ high five mwĩre icio nĩ cia Reverend mũgeithie high five ĩngĩ mwĩre icio nĩ cia Bishop Ngai witũ na cia Bishop nĩ muomĩrĩria mũno nĩ ndaigua nĩ mwekĩra hinya mũno ciakwa mũtinekĩra hinya twĩ thĩinĩ wa tũmũigĩrĩ twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ngũgoca Ngai ngehorokenete meciria makwa me matheru oiga ewe nowe wiki aya ewe nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene waita ndakwambararia na ndakũgoca uga we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene waita ndakwambararia na ndakũgoca wĩre wombire thĩno ndokĩũmba igũrũ na indo ciothe cionagwo na maitho nawe ũgĩe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage toiga wombire thĩno ndokĩũmba igũrũ na indo ciothe cionaga na maitho ũgĩe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage ĩko we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene waita ndakwambararia cokera na hinya mwĩra aya we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene waita ndakwambararia na ndakũgoca twĩ thĩinĩ wa tũmwo igĩrĩ haya na arĩa mena microphone makaririkana gũ switch off warĩkĩria wow ĩro ũcio ũngĩ mũthenya nĩ ũyũ mwĩrĩire ndirakwĩraga nawe ndũraiguaga
haya thiini wa tumuigire nigetha tuingire haria turenda kuingira ni tondu wa igongona. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa igongona, ni muthenya wa deliverance gukuru ni tondu Ngai ni akuranaga githi tiguo. Maandiko makoiga atiriri thiini wa tumuigire macini icio ni cigananio wega atumuigire ni hodi. Aria marenja ni muratuigua wega? Thank you, ni ciagira. Atumuigire ni muranyita? Na ngehoka ni megwikirirwo screen nigetha makorwo magituona. Na muthenya wa Pentecostal wa kinyari acio the magikorwo mari o handu hamwe. Uyu wari muthenya munene wa arutwo a Jesu Kristo thutha wa gukorwo mathura Matias makiungana haha Jesu Kristo ndari kuo uria maceraga nake already ni acokete giti-ini kia uthamaki guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe. Arutwo a Jesu Kristo Jesu amatiga amerire hiukai muthie thino yothe nigetha muthi mugatume andu a ndurire matuike arutwo akwa. Na magicoka makirwo guku thi ni murionaga maundu maiki, na magicoka makirwo ni mugeka maundu manene ona gukira maya ndirekiri atia. No ni amahoiri ihoya thiini wa ibuku ria Johana akiuga awadi gukuhoyo marute guku thi tondu tia guku thi. Akira awa ariwe ithe Ngai ndaguthaitho maikaragie. Agicoka gitira maitho make na iguru akirora arutwo ake akimaiguira tha akimera ndikumutiga ta ciana cia nguriai ni kumutigira muteithia na githi. Koguo riria thire arutwo ni macokire gukaririkana ni meritwo ni magacoka ku. Meritwo magacoka ku? Meritwo magacoka ku? Kai muragitigira meritwo magacoka ku? Ndukiuge na hinya to kumenyaga nja no getire ndukiuge na hinya meritwo magacoka ku? Arafu mugugitigagira niki? Nijui mukumenyerete ajeria cia ABC riu guku ni gucokia kaba thiini wa kirikaniro gutirio no mwe uwi cokagia kiuria kiria uraigwa ni taguo reke njokie kwa Ngai gutiri ati uni amenyire muno koro kuri andu koro tukoragwo tuwi gutingire tutingiragwo tuhoe ugi riu koguo twiragwo tuhoe ugi tondu ni amenyaga tutiui na tutimenya na nikio koragwo niwe mwene nginya mwene niwe heaga andu kiririkano kana ugurio. Mwathani arogoco. Koguo ri riria macokire ri maandiko makoiga atiriri makiro makiririkana ni twiritwo ni tugacoka muci makiririkana haria mambiririe magicoka kuo. Na riria macokire makiungana wari muthenya wa Pentecostal na ndungiuga ati muthenya ucio wari wa mweri wa 10 mweri wa 11 mweri wa 13 mweri wa 10 na ki mithenya na matuko maandiko maranjira ndigatindirire mithenya na matuko amumo mithenya na matuko ticio nene gukira mubi wa mithenya na kiria kindirirwo njikirire na ndigitugirie muno ni Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru. Mwathani arogoco. Koguo monganire oro tuongana maandiko makaiga ati ni kuririkana maririkanire makiririkanio makiuga ni ihinda riega ria tucoke Jerusalem uria tucokete. Ni turare Samaria na ti ati ni kuma tumite Samaria ni turi Samaria Mtalia Samaria Theophilus Nakuru Samaria Theophilus Kagwe Samaria Theophilus Thika turari kundu kuingi ona aria mokite maria makanitha mangi na tikuga ati twiritwo tutharie ithono icio no makiririkana macoke tondu ni meranirwo ati wona mwacoka ku ni ngamuhe ki muteithia. Na ni huriria monganire maria ciothe 12 maandiko maiga muthenya ucio wakinya ciothe magikorwo mari o handu hamwe
muthenya uyu ungiuciria ura ndunaima meciria-ini ma mundu na nigetha ona bishop atwire ti ati niwe waumire na undu ucio ni kuheo ahetwo horo tondu maandiko maroiga atwitwo mwaniriri wa uria Ngai arenda githe tiguo Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru akihe our bishop horo kiwa ni tucoke Theophilus jetha-ini haria twambanirie ni amokire guku muthenya wa mbere wao Ngai amurathime koguo kuri andu mano mokire tukiambiria ni ameguko aria mokire ria twambiririe twatikwambiriria guku ria twahingurire guku ni amari guku ria twahingurire guku Ngai amurathime ni amokite guku makoretwo magiuka ihinda riu riothe onokorwo ndo ukaga ugathie nia mundu wanoka Theophilus jetha-ini oe moko make na iguru Ngai amurathime inyuothe koguo nikio tukite muthenya wa kinyithio ni Ngai na tutinoka maundu maiki tukire tu undu umwe tutinoka kuga ati maundu maya kana maria mangi muthenya ucio tondu ni ukinyithirio ni Ngai uria akinyithirie muthenya wa arutwo ya 12 atumwo tondu hindio mari atumwo nikiraigwo ni atumwo tondu akemoya mari arutwo marutika maigana githio na tutiragwo ni rwimbo rwa tuinaga rwa Julia Lucy Nyongi ni ikaga atia ni gimaraga na nikio twiragwo tu kurai aria vava monywe iria ria mucambio tugi koguo thutha wa makura magitwo makura kiroho tondu mundu wa Ngai athiaga na level magitwika tumuru magitwika ni andu akinyaniru agutumwo makiungana utunganite na tuthithi aria maingira twithini wa tumwo igire na tuthomete verse 1 verse 2 ikaigate na hindi o iyo hagiuka mugambo umete iguru ta wa ruhuho runene rukihuhukania ukiyura nyumba yothe iria maikaire thi nao makiumirirwo ni nimi ciatariita nene cia mwaki ugayukanite nacio igeikara iguru ria mundu o mundu nao othe makiihurwo ni Roho Mutheru mageitika guthio mathiomi ingi ota uria Roho Mutheru amahotithirie kwaria atemekirie atia atemonganite uguo na nikio igwa ni wega gutheria meciria maku ndukae kuinuka o uria ukire tondu ni kuri mundu ukire arispire kuri mundu ukire nake okire tu arore ngani ekirite atia okiri arore kana ni gukuyura kana gutigo ihura okiri arore kanitho cio ri ohana koguo Ngai atuteithie koro arutumoya atumwo Jesu Kristo mogana mari 12 na wathoma ukienda ni ukuigwa ati ni kwari andu makiria maigana rimwe maikarite ithe tutikiri makiria maigana koguo moganite na mogana uguo ati Roho Mutheru ukire iguru ria mundu koguo tithuothe tukuinuka twina kindu kimwe nikio kugia na mweke wa gutheria meciria maku theria ngoro yaku ndukae gukorwo ati wi munene kana wi munini kana wi urona wi mutheru muno kana wi mwega asha theria meciria na ngoro yaku koguo korwo arutwo atumwo ya Jesu Kristo matia mari na andu mena meciria moru Roho Mutheru ndangiokire iguru riao na nikio kiugo kiigate na hindi o iyo hagiuka mugambo munene umite iguru mugambo ucio wokire niki Ngai ndangiuka thiini waku ni guthagathagathaga ngoro yaku ni tondu wa ihinda riri ria igongona Ngai ndangiuka thiini wa ngoro yaku wina gutitikana wina mauru tigirie na haria wina rumina wina mwitio wi mundu mwiyei mundu wa mwitotoro Ngai ndangiari iguru riaku kana Roho Mutheru oke iguru riaku wina maroho matiganite koguo ni ihinda ria gwitheria
Koguo ni ihinda rĩa guthuthuria ngoro yaku. Gwire Ngai thuthuria ngoro yakwa. Tondu no kuhitukira uthiku no theru no horo wa ma. Roho Mutheru okaga agaikara iguru ria mundu na agatonya thiini wa mundu. Ngai nake akagia na giikaro thiini waku. Koguo ni ukire. Rigi kwa gukorwo urenda kuhoera, urenda deliverance ni mirimu urenda yume thiini waku. Igogona no rirutike haha. No ngikorwo nduthagathagithigikite kana nduithagathagite we mwenyewe. Hena thina. Koguo ni wega kwihaririria. Thiini wa thino tutiui muthenya kana mahinda. Na tondu twirireirie Roho Mutheru, meciria moru ire Ngai tekera. Maitho ma kuona, maitho meguru, meragwo meguru. Maguru. Umeherie. Wire Ngai ndeithia. Ni ngwenda ndona mũrũ wa ithe witũ ũrĩa nyone muhianire wa Ngai. Ngwenda ndona mwana wa ithe witũ ũrĩa nyone muhianire wa Ngai. Thagathaga nigetha ndukae gukorwo uhurire tu njira kiwanja kiria gutwikania uguo. Wahuthira tigiti waku uke nginya guku na gutire mundu uhuthite tigiti wa ciringi 10. Andu othe meguku mahuthirite tigiti kuma 50 bob guthi na iguru. Koguo ndugutikai gukorwo tigiti waku uhuthirire oro uguo tuhu. Winuki oro uguo tu. Moganirie arutwo Jesu Kristo, atumwo Jesu Kristo mehau. Na tondu maumiranetie ngoro, maragia roho umwe, mari na meciria mamwe, matiari no undu ungi nikio iguaga mathia makendia ma inheritance ma maithe mao, makarehe mbeca au makare tondu mari kindu giki. Na tondu ni rugendo tukoretwo tugithie miaka mingi mahoya ma monthly prayers. Pastor Lucy ni miaka igana tukoretwo twikuria kanitha-ini wa Theophilus Kawangware. Miaka 4 na mieri 8 Ngai akurathime ni njiguire ukihoya na Dera Bishop. Pastor Lucy ni muigi mathabu. Niyo na ndiwe ni miaka igana no utumire menye ni miaka 4 na mieri 8 Ngai akurathime. Na no nginya ngimenyire to niguo kanitha uria akoragwo arugamirire wa Theophilus Church Kawangware. Mwire yarathimo ni Ngai. Tafadhali ucio wina thimu tumuhe ihinda horie mikire silent tondu na mwa mikira vibration ikururumeti gikugia. Ona thimu no itume wa igogona ria kuria gigukinyanira. Koguo miaka 4 na mieri 8 kuma ria twambiririe monthly prayers. Ithe tuti ona ithe taru ingitarwo korwo ni kurorania na Israeli ri korwo ni taguo gwitarago ithe Israeli mataikarire Misiri miaka 430. Itu ingika korwo ni miaka tuti uria Ngai ataraga niwe uyu uria ataraga. Miaka 4 na mieri 8 tukoretwo twi hamwe tuikarite amwe tukirutana kiugo kia Ngai. Muthenya uyu munene wa igokona ndukae gutuma ati ni ngoro yaku kwaga gwitheria kwaga kuiniana na kuri Ngai gutumio shokio rogo. Mwathani arogoco. Koguo mirimu yothe turamitiga ku, mathina mothe turamatiga ku, mathire na maruni turamatiga ku. Ero cio ngenie ni ndihaririirie ngarurirwo muturire ni Ngai ithe, Ngai Murio, Ngai Roho Mutheru. Mwire ngicoka guku mwita muonie maguru, mwire ndigacoka maguru matheri, ngacoka ngitwaraga ta mwikire o ngitwaraga githe tiguo. Amen. Arakiuga faith na dhahabu ni citu githe tiguo. No ugire ngari njega ni cia irabu ni citu. Mwathani arogocwo. Mwire siku ni ya leo no mothe tu eterera rucio ni ukanyona. Ta muonie nguo mwire nona nguo eno ramiona tugicemania ringi gakuhe wira cia magarurira na ndukanaigwe wiru. Mwathani arogocwo. Mwire siku ni ya leo. Koguo Roho Mutheru iguru ritu ithe tikarugendo ithe tutikihana koro Jesu hani angiuga atiriri ni agera Bishop andu ani ngumaiguira tha ni matuko 4 na mieri miaka 4 na mieri 8 maturite manumirire. Ndikureka macoke kwao micii makiringikaga, ndikureka macoke mucii makararire, ndikureka macoke mucii mathie magatahwo ni mathire. Muthenya ni wo muthi. Ero cio ngimwira muthenya uyu ni muthenya munene,
wa gĩathĩ kĩa mwana niĩ mũthenya ũyũ wa gĩathĩ. Koguo nĩ mũthenya mũnene waku na Ngai. Mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Gũtirĩ hĩndĩ twanoka kuna iru mũndũ koragwo wĩharĩirie hakwa kendige kuga twa tondũ o mũndũ twaigua o mũndũ roho mũtheru ũkire igũrũ rĩake. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ana ndaheherera Bishop hare ndamwĩra kwĩ hĩndĩ twaturirie maru haha na Manyarĩ na Moses Kanyira twabutwo wĩra. Mũthenya ũcio twanĩirwo irũa twauma mũkawa ũcio wetagwo hotel Emory Hotel. Twaima tukite na maithori nginya Manyarĩ ndahotaga gũtwara ngari yake. Niona nĩ ndetuagire mwĩrega awe Manyarĩ twĩyũmĩrĩrie we. No Bishop nĩ ũyũ ũrĩa ndarĩraga. Tuokire na maithori maingĩ na kuinaina. Shaitani ti mũru. Ndarĩraga ngiuma kwa wainya. Koguo tuokire tũgĩturia maru haha. Tukiriraga mũndũ ndaragia na ndoiga no nĩ kĩndũ ũteharĩrĩirie. Tũgĩturia maru haha tũgĩkaĩra Ngai. Bishop agatwĩra atĩrĩ Ngai agĩtũhoera agĩtwĩra Ngai anjĩra atĩ arenda kũmũhe o mũndũ TV yake. Mũndũ nĩ arĩ guoko okorwo nĩ wetĩkania. Ngĩikara niĩ nĩ njaragia niĩ ndĩ mũndũ mwari ngĩũka haha ngĩmũra atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na wĩtĩkio ũcio. Ngĩtiga Manyarĩ hau ona no arie ciugo icio ngĩmũtiga ngĩmũra niĩ ndirĩ na wĩtĩkio ũcio. Nĩ ũramenya TV nĩ mbia cigana we? Akĩnjĩra thina wĩtĩkio wakwa. Ngĩcoka ngĩturia maru. Mwathani arogocwo. Koguo niĩ nĩ nyonete Ngai mũtũra muoyo akĩnjĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ndanaturia maru haha. Na niĩ ndiũkaga gũkũ ndĩ reverend. Niĩ ndiũĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũnjĩtaga ũguo niĩ ndiũĩ ũguo. Niĩ njũkaga gũkũ ndĩ mũmathia wa muoyo. Nguĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩakwa ũrakĩona harĩa. Ande niĩ nĩ gĩtarũku tondũ ndĩkĩhiũkagĩra ndĩ riko ndĩkĩra handũ gĩakwa ona kĩna ngĩrĩa ngima tũrĩaga nakĩo. Kĩhanaga ngima nyeni ũguo nĩguo gĩkoragwo tondũ ndĩkĩendete. Nĩ kũrĩ o hĩndĩ ĩngĩ nyingĩ ndanoka gũkũ ndĩ mũrwaru. Nĩririkana kwĩ mũthenya ũcio na Pastor Maina ndathiĩte Thika aikarĩte harĩa ndĩ haha ngĩnyitwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ na nĩ ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ mũno. Okorwo nĩ wanathoma nĩ gũthoma tũthoma tũkaigua mũtumia ũrĩa watũraga uraga. Niĩ ndarũgamaga ũguo ndagĩka na nuthu. Koguo ndĩ haha ndingĩahotire ndĩ kĩgongona-inĩ nĩ andũ mandoreta kũhunjia ndĩrahunjia. O rĩmwe mwĩrĩ ũkĩnyitĩka ngĩigua ũrĩa ndaigua. Pastor Maina harĩa Bishop harĩa. Distance ya kuma gũthiĩ harĩa tũtiarĩ na mũgeka. Koguo none nĩ white teno. Koguo andũ othe nĩ mangĩonire ngĩthiĩ. Ndagĩka na nuthu Monica Pastor Monica thomaga gũkũ na Ruben. Harĩ ũndũ ũrĩa ndekagĩra Monica. Akĩhiũka ũguo agĩũka ũguo. Gita Bishop ngĩona nĩ gwĩtĩtwo niĩ ndĩ guoya ndarĩ na guoya. Gita Bishop ngĩona tareciria ta itegwĩka kĩrĩa. Ngĩhiũka ũguo thiĩte ihenya ndarutagwo ũguo kĩgongona-inĩ ndatũririe ũguo ihinda rĩa mwaka na kĩndũ nĩguo thiĩte thibitarĩ ikarema gathiĩ kira kũndũ gũkarema. Mwathani arogocwo. Koguo ndirakũhe na ndiaragia cia Ngai itoĩ. Riba kayando. Thank you Jesus. We worship you. Rũgama na igũrũ. Hallelujah. Kũhetũkĩra arĩa marĩ TV-inĩ. Mũtumia wothe wĩ ihinda-inĩ rĩa thĩna rĩa anyitirwo nĩ mũrimũ wa gũtũra thĩinĩ wa bleeding. Gũtekũmakania nĩ ya mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Niĩ ti gũthoma thomaga ũhoro waku ngaigua mũtumia watũra gũira mĩaka 12. Nĩ njũĩ mandagĩtarĩ nĩ maremirwo. Ndororire thibitarĩ cirĩ igweta bũrũri-inĩ itione kĩhonia gĩakwa. Ende ndagũturĩria maru ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
ukinjehereria murimu wa giconoko ndingĩaikarire thĩ mũno kĩgongona-inĩ ndingĩekĩrire nguo bright kĩgongona-inĩ ona kana handũ nĩ mũrimũ wa gĩconoko ndathĩrĩrio honio kũrĩ mũtumia wĩ thĩna-inĩ ũtũraga uraga ũtũraga thĩna-inĩ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ Ngai wakiririe ndaimono Ngai waraganirie ndaimono Ngai weheririe gĩconoko ndathĩrĩrio honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai-inĩ Ngai morio Ngai Roho Mũtheru riba sheka yandoro momosia ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho atumia na athuri anake na airĩtu othe me mĩrimũ-inĩ ya gĩconoko ndamekiria ndagĩka-inĩ ici ndamerekeria kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndanauma kĩgongona-inĩ ngathiĩ ona itekwenda ndagũthaitha tũngĩkwĩra rĩrĩa ũkaninĩra thĩna nĩngakindagĩria kĩgongona-inĩ riba shekaramayane yenterema masia riba kayandoro momosia Ngai mohonia Ngai mwaria Ngai mweki mekĩra nĩ tondũ wa hinya waku mahonia nĩ tondũ wa hinya waku arĩa maikaraga mena mĩrimũ ya gĩconoko ya kũnunga ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ Ngai ũhonanagia Ngai ũkũraga ribasheka mayandoro momosia ndagũtĩĩa na ndakũgoca ndakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ ndatha mĩrimũ ya gĩconoko mĩrimũ ya kĩhera twamĩerekeria kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo haleluya wĩ mũtugi na wĩ mũtheru wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai na niĩ ndĩtĩaga nawe ngauga wĩ Ngai wakwa nĩngwendete kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa haleluya ndagũcokeria ngatho ndakwambararia ndagũtũgĩria mũno ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mwĩhokeku wĩtagwo Ngai ũhonanagia wĩtagwo kuga na gwĩka wĩtagwo kuga na gwĩka Jehovah Lord you are the great physician I worship you this morning I worship you this morning thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo haleluya wĩ mũtugi na wĩ mũtheru ndagũcokeria ngatho ndagũcokeria ngatho ndagũcokeria ngatho arĩa othe mena mĩrimũ ya uterus cancer ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ twerekeria mĩrimũ ya kuzimu shaitani oya mĩrimũ yaku arĩa mena throat cancer mĩrimũ ĩno ya cancer arĩa othe menayo ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ twamĩerekeria kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũtĩĩa na twakũnenehia wĩ mũtugi na wĩ mũtheru wĩ mũtugi na wĩ mũtheru twaregana na cancer uga nĩ twaregana nayo ndĩkũraga andũ aitũ mũrimũ wa cancer nĩ ndakũnyita na mwaki wa Roho Mũtheru ndagũcina ndakwerekeria kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũtheru uga niĩ ndigakua nĩ cancer family yakwa ndigakua nĩ cancer ciana ciakwa itigũkua nĩ cancer ciana ciakwa itigakua nĩ cancer aciari akwa matigũkua nĩ cancer mũthuri wakwa ndegũkua nĩ cancer mũtumia wakwa ndegũkua nĩ cancer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakomborithia marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ in the mighty name of Jesus reba sheka makayando twahũndũra cancer kũrĩa yoimire nĩ twamĩharũrũkia marima-inĩ ma nduma robo sheka mayando robobosia twamĩharũrũkia marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩrimũ yothe ya ndaimono nĩ twamĩkanjĩra kĩgongona-inĩ. Mĩrimũ ya kansa twamĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩrimũ ya stroke twamĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩrimũ ya blood pressure twamĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩrimũ ya heart attack twamĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩrimũ ya diabetes thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twamĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩrimũ ya corona ndũgũtũraga ithuĩ, twarwa kũcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Accident cia ngoma twacierekeria kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thakame itũ ndĩgwĩtongia na andũ arĩa marongoragia shaitani, madevil worshiper mothe, Illuminati othe, twerekera igongona-inĩ cianyu, twacierekeria mwaki wa Roho Mũtheru. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru, twaria mwaki wa Roho Mũtheru, twaria mwaki wa Roho Mũtheru. Twacina igongona icio ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ twaciũkĩrĩra ahoi ya shaitani, twerekeria ngari cianyu mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ twacicina ahoi ya shaitani, tuoha magoro manyu, twaragania magongona manyu, tuokĩrĩra ndemo cianyu. Reba sheka mayando agona aragori mũthikĩrĩrie mwĩkũrĩa mũrĩ toro ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ twamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Reba sheka mayando romomosia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tumũra kanua gaku ũkĩrĩra ndaimono ciothe, twacicina na mwaki wa Roho Mũtheru. Twaciũkĩrĩra na mwaki wa Roho Mũtheru, twaciũkĩrĩra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tumũra kanua gaku anĩrĩra ndaimono ciothe itũithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Riba sheka mayando Thank you, Lord. Oh my God. Oh my God. Bonanema nagotire gayo getawe. Wewe ngai we monanema nagotire gayo getawe. Wewe ngai monanema nagotire gayo getawe. Aba tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ na ũgatũcokeria mo. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũiga wĩ Ngai ũtahotagwo. Nĩ tuonete hinya na ũnene waku Mwathani mwega, nĩ tuonete ũtũrania waku na tũkona mũrũĩre waku wa mbara. Nĩ thengio Ngai. Theria meciria makwa, theria rũrĩmĩ rwakwa, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa mũrĩithi mwega. Ke ngũgocithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Kĩrĩa nguohora ohora, kĩrĩa ngũrathima rathima, kĩrĩa nguorota orota. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online,
ona aria turi nao kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njathaini. Ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai, ngiregana na mahinya na maroho mothe ma kwirihiria. Ndahitha ndungata na ngombo ya wira waku Rachel Wangari moko-ini maku. Ni wega murithio mutungate no mumenyerere. Aria mana muorota nio meguthira, aria mana mukirira nio meyukirira, aria managa kumutia nio mataretia. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ni thengio ni tondu wa kumuthura na kumwamura, ni thengio ni tondu wa kumwita mwito riruo, mwito wa kunyararwo, mwito wa kunyururio na mwito wa kwaga kwiyuriria. Ritwa riaku rirotugira, ndamuhitha hariwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ugai na hinya amen. Ugai na hinya amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Jehova nijui gutire mundu ona mungihota guthondeka mithiire kana njira ciaku. Makinya mamondo athie na njira ria yagiriire. Jehova nijui. Hallelujah. Turathi off key na nĩ wega kũgeria gũthondeka thauti. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Thuthuria Mũrungu menye itho ciothe tondu nĩ wanjĩthire na gũtirĩ kĩga gĩakwo tũĩ. Nĩwe wakũganirie mahĩndĩ makwa mothe ũkĩmathĩkania ndĩa ya maitũ. kinyia hau tũcokere rĩngĩ. Thuthuria Mũrungu menye itho ciothe ngoro yakwa tondu nĩ wanyũmbire na gũtirĩ kĩga gĩakwo tũĩ. Nĩwe watũbanĩirie mahĩndĩ makwa mothe ũkĩmathĩkania ndĩa ya maitũ. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Feedback iyo nĩ rorwo wega, ndiĩ kana nĩ gũkũ kana nĩ nakũu. Hallelujah. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre gũkuona wĩ muoyo nĩ kĩama kĩa Ngai. Saitani nĩ ararĩkĩtie wĩra wake, arakwendaga wĩ kaburi-inĩ, no nĩ tondũ wa Roho Mũtheru akũrehe ũmũthĩ, Roho wa Ngai akũrehe ũmũthĩ nigetha Saitani aconoke, nigetha Saitani aconoke, one ũkĩohorwo, one ũkĩhonio, one ũkĩrathimwo, none Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku, ũkĩanĩrĩra na ũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Roho Mũtheru wa Ngai oka igũrũ rĩa arutwo, nduge na hinya, Roho Mũtheru wa Ngai oka igũrũ rĩa arutwo, matiatigĩrire Herode hĩndĩ ĩngĩ, matiatigĩrire Pilato hĩndĩ ĩngĩ, matiatigĩrire Mũthamaki Nero hĩndĩ ĩngĩ. Onawe thirwo nĩ guoya, tondũ Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku, nigetha ũtwarane na Ngai. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku, nigetha ũtwarane na Ngai. Na Roho wa Ngai ya igũrũ rĩa mũndũ, kansa nĩ ĩthiraga, mũrimũ wa kuura nĩ ũthiraga, mũrimũ wa arthritis nĩ ũthiraga. Na to ũguo tu, moko maku nĩ marathimagwo,
magoro maku nĩ marathimagwo na kĩrĩa wenyitĩra gĩkagwata moko na gĩkaga kũhurunjwo nĩ ndaimono. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ, ona niĩ ngũtuĩka gĩtonga, tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩrenda. Ndigũtuĩka mũkombori rĩngĩ, ona niĩ ngũtuĩka randirodi, tondũ roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ Ngai nĩekũrathima wĩra wa moko makwa. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ muohore thirĩ-inĩ, ndĩ muohore mĩtego-inĩ yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. We Ngai ũiguaga, we Ngai ũtarĩ wanjonora rũgendo-inĩ rũrũ, ndũkanjonore ũmũthĩ. Nĩ ndĩrenda ũira tũnua-inĩ twa andũ aya, nĩ ndĩrenda ũira kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera, nĩ ndĩrenda ũira mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩ Ngai ũcenjagia mũikarĩre na mũtũrĩre. Ũtonga ũyũ wa thĩ nĩ wĩnyitĩirwo mĩaka mĩingĩ nĩ ndaimono, na tũrũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩaku atĩ twetĩkia indo ciothe cia thĩ njega nĩ citũ. Nĩ tũrenda confirm kiugo gĩkĩ, tondũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hatĩrĩirio nĩ ndaimono na njĩra ya mĩrimũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ nĩwe wiki wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ. Weherie mĩrimũ ĩrĩa ndĩ nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Uga na hinya Saitani, thikĩrĩria. Oya mathandũkũ maku marĩa ũrathondekete ngũikio hamwe na nyũmba yakwa. Mũtumia wakwa ndegũkua, mũthuri wakwa ndegũkua, ciana ciakwa itigũkua. Gĩkuũ nĩ gĩaku ndaimono. Gĩkuũ kĩa Ngai witũ nĩ kĩrĩ thayũ, nĩ kĩrĩ kũigania matukũ, na nĩ kĩrĩ gũtwarana na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkorwo wĩ gũkũ na ndĩgũtũmwo gũtũmĩtwo kuma rungu rwa iria, na ũgatũmwo nĩ diviners arĩa manyitanaga, ndĩraiguire angĩ makiuga atĩ hũthagĩra hinya wao. Niĩ ndirĩ hinya wa mũndũ ndambaga naguo. Waku ndũngĩmakio na rwagĩ, waku ndũngĩinanio na ngi. Mwathani arogocwo. Atĩ athiaga na anointing yakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwenda kũmenya ndithiaga na anointing yaku. Nĩ ndakanja mĩario yothe yarĩtio na kau kanua karĩtie ndagakiria ki mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndirĩ maguta ma mũndũ ngũhũthĩra, marĩa hũthagĩra maheanĩirwo igũrũ, maheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na ndirainaina na ndiramaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Korwo wahũthagĩra maku ingĩrĩ rungu rwa kanitha waku, no nĩwe wĩ rungu rwakwa. Ũguo maguta nĩ maitũ, ũhotani nĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Magoti nĩ magĩire goro Pastor Dani kũhũrithia toko nyita igoti rĩrĩ rĩtige kũnja haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu. Tũtigũtungata na thĩna rĩngĩ. Tũtigũtungata na mĩrimũ rĩngĩ. Tũtigũtungata na ruo rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩyo thauti ndiramĩigua. Ĩyo thauti ti ya gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩaigana meharĩirie kũmomorerwo thingo ciothe iria igĩragio tuĩkanie. Nĩaigana meharĩirie kũmomorerwo thingo ciothe kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai iria igiragia kĩgongona kĩrũgame. Nĩaigana meharĩirie kũmomorerwo thingo ciothe iria ihingagĩrĩria nĩgetha ndũkae gũtacũkia. Mũthenya wa ũmũthĩ ndekĩra magũrũ maku hinya nĩ ũgũtacũkia na nĩ ũkũhĩtũka harĩa Saitani aroiga atĩ ndũngĩhĩtũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. No tige thiea. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũtiga thiea. To twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru oka mũthenya wa Pentecosto arutwo magĩtiga thiea. Magũrũ mao magĩkĩrwo hinya. Magĩtuĩkania gwa thamaki. Magĩtuĩkania kũndũ guothe. Thĩ yothe ĩkĩinaina. Andũ othe makĩinaina. Bwana asifiwe. Makĩmenya magũrũ maya nĩ marĩa maretigagĩra. No kũgerera Roho-inĩ Mũtheru rĩu nĩ magĩa na hinya. Makĩambĩrĩria gũtuĩkania. Bwana asifiwe. Makĩambĩrĩria gũtuĩkania. Makĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũtuĩkania. Mũthamaki Herode na mũthamaki Pilato na mũthamaki Nero monaga tondũ Jesũ nĩ ambũ na nĩoiga wĩra nĩ warĩka, ona arutwo nĩ megũkira makĩruta nyamũga tondũ marĩ athambie magũrũ, tondũ marĩ arutĩra igongona. Makĩmenya tũtigwĩtigĩra kũingĩra gwa thamaki tondũ Roho arĩ igũrũ ritũ, tondũ Roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ona ndũkae gwĩtigĩra na bũrũri wa Kenya ũigue ahoi a mĩhianano tũtikũmwĩtigĩra, tũtikũmũinamĩrĩra rĩngĩ. Nĩ twanoga. Nĩ twanoga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Arutwo matietigĩri. Arutwo matiekire atĩa? Wona Pastor Dani rĩndĩ haha anjĩra rĩngĩ ngoragwo hana barabara. No ndũkae kũmaka. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũma. Tarora magũrũ macio maku. Tamanyite na moko merĩ. Bwana asifiwe sana. Maya magũrũ nĩ megũtĩithia Ngai. Nĩ mekũgocithia Ngai. Nĩ mekwambararithia Ngai. Ngai ũrĩa ũtũũraga. Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai ũrĩa ũiyũirwo nĩ tha. Tondũ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha njohorwo. Nĩgetha njohorwo. Nĩgetha njohorwo. Indo iria ciaria kwa matonire. Indo iria guka matonire. Indo iria guka matonire. Nĩ ndacietia. Nĩ ndacietia. Nĩ ndacieteria kĩgongona-inĩ. Ndacieteria kĩgongona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Hallelujah. Tero cio mũriganĩtie nĩ ngwendete. Nĩ ngwendete. Nĩ tondũ wa Mwathani. Tondũ wa Mwathani. Mwĩra na wĩ rungu. Na wĩ rungu. Rwa Bishop Gĩthirĩ. Rwa Bishop Gĩthirĩ. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Ũkuma gũkũ wĩ muohore. Ũkuma gũkũ wĩ muohore. Ũkuma gũkũ wĩ mũrathime.
Okuma gũkũ wĩ mũrathime. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩgongona-inĩ kĩrĩa tũrĩ. Na kĩgongona-inĩ kĩrĩa tũrĩ. Gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ. Gĩa Theophilus Church. Nĩkĩo kĩhumo gitũ. Nĩkĩo kĩhumo gitũ. Ona kũrĩ onakĩo kĩananyitwo mĩgwate. Nĩtwakĩohora. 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 Tũigane kĩohore. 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 Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ ndĩrakũrora ngakena. Ndũrataũkwo nĩ kĩrĩa kĩ igũrũ rĩaku no niĩ ndĩramenya. Ndĩrakũrora ngakena. Haleluya. Ona ndireciirĩtie igũrũ nĩ rĩkũngonfamĩra ũndũ ũyũ narua, no nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ. Wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Haleluya. Ndoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kũrĩ ũndũ weka na kũrĩ ũndũ ũreka, kũrĩ wĩra ũraruta. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ wega Ngai nĩ kũhumba andũ aya riri mwerũ. Ndonio hinya mwerũ igũrũ rĩanyu. Ndonio keku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na ndonio tugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ nĩwe Ngai wathanĩte kĩgomano kĩa ũmũthĩ. Ndeciragia nĩ niĩ, kumbe nĩwe Mwathani. Nĩ ndakwĩnyihĩria. Nĩ ndakwĩnyihĩria. Ũrĩa ũcirĩire gwĩkeka. Na arĩa megũkũ matarĩ hema-inĩ citũ, onao twamanyita mĩgwate, mamũkĩra hinya waku na mahonoke moige Jesũ nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Amen. Thank you, Mwathani Jesus. arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩaigana meharĩirie kũmomorerwo thingo. Nĩaigana meharĩirie gũthiũrũrũka rũthingo. Bwana asifiwe sana. Rũthingo rwa thĩna githĩ rũtikĩrĩ moko-inĩ maku. Rũthingo rwa mũrimũ githĩ gũtikĩrĩ moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩario nake nĩ Ngai, akĩrwo nĩ Ngai Daudi, niĩ ndatũmire ume gĩcegũ-inĩ, nĩ niĩ ndakũrutire rũũru-inĩ, gĩcoro-inĩ kĩa ng'ombe nĩ niĩ ndakũrutire, ngĩkwerekeria State House. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ Daudi. Nĩ ũrĩmĩtie mabuti mĩaka mĩingĩ, nĩ ũhũrĩire andũ nguo mĩaka mĩingĩ, nĩ ũnyerirĩkĩte ihinda inene, no nĩ Ngai ũrakũruta gĩcoro-inĩ kĩu ũtũũraga, gĩcegũ-inĩ kĩu ũtũũraga, nĩ Ngai ũrakũruta mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Araika Ngai arĩa moyaga mabataro. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga, kĩrĩa Ngai wathanirie ũhoro wakĩo gĩtitaũkĩkaga, kĩanageria kũng'aũranio, kĩanageria kũingatĩrwo andũ, kĩanageria kũinainio, nowe ũkoragwo wĩ Ngai, ũkoragwo wĩ Ngai. Tũũra wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, mighty Father. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Have your way, Jehovah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Haleluya. Tambararia moko maku na igũrũ. Magakũnjũrĩrwo hema njerũ. Nĩ Jehova, tondũ nĩ agakenera wĩra wa mwana wake, narĩo rumate gwa Saitani. Nĩ Ngai waheire mwana wake guoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ ethurĩire nĩguo athambie Jakubu, akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ, athurĩirio marũ-inĩ araika, hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwake, na arĩa me
inene inene akere maine akere roigare na boyo akere derura ne wekirima kenana bukira ire masio akere maine ke na rebo wa musadukata ya Jehova karaga turume makainero bebwe taria meda betena amadani makojurelo majeru kaboigururia de Jehova toduaga kendera ira bwana wake tario rumate ogwa saitani kere maine ke na repo rabuza dugata ya Jehova naraga turume makainero me amwe aria meba betena madani makaga mana alikai siana vida siatomo siana siaro mega sena madani muse deine wa Jesu etere makaga mana halekai siana vida siatomo siana siaro mega sena madani muse deine wa Jesu etere akojole elo majaru aboigururia de Jehova toduaga kenera wira bwana wake nariorumate ogwa saitani dolere igwetwo akere maine igere igare na boyo nakionegitherura niwekirima kinene gukiraire maciothe na rwimbo rwa Musa ndungata ya Jehova naro agaturume makainirwo me amwe haleluya iyo hema uraina tondu uraina tutaramemenya wega ri ona ndiui kana ya kunjurwo ni ugugikurana mwathani arogocwo tondu ni gukunjurwo reko atia ni gukunjurwo reko atia na ya kunjurwo ni ingithaitha Ngai eiganire andu ai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tondu twi haria hagiriire ha Ngai witu Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo tara mundu cio muriganitie tamurie ni uiguite uhoro wa Joshua 18 ni umitaukitwo wega tuguthoma mabuku matatu riu twathomerwo ni Reverend witu na riri ria Joshua 18 na tugithoma ri uigue mugambo wa Ngai no taukwo ni kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu tekirai nyimbo igiri cia kigoco iguru wega no korwo waguria Joshua 18 to ndiraikara no igongona nguruta ndiriki na wanoga ni guikara thi ni haku wanoga ni kurugama ni haku we uri guteithio ni Ngai uikare atia haya nyimbo igiri cia kigoco Pigia Yesu makofi mazuri maana anaweza. Haleluya. Muida bari ya makoma kwa na gosarito ne tume. Adore siate no negoshiwe. Wena utugi wa korea kiyaredia no. Wena ko gasale no dure mane dako. Mabadi totu niwe monyobi. Yota ile ya kala ya kwa ende ya taraya.
andũ matiganĩire ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mũini ndakũgooca mũni tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndereire rĩrĩa andũ matiganĩire ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mũini ndakwambaria nĩ tondũ ũrĩ mũini ndagũtũũgĩria nĩ tondũ ũrĩ mũini ndakwambaria nĩ tondũ ũrĩ tuge nĩ ndakũgooca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndereire rĩrĩa andũ matiganĩire ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mũini. Piga makofi mbele za Bwana. Ni Ngai mũnene. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi rĩrĩa moetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Hallelujah. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi Nacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũgwatana makamwenda. Paulo akĩmera nĩ njũkagia ngatho makamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjia ũhoro na kũrũĩrĩra ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyiaria ikai cionereria cia Mwathani Jesũ rute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩ njũkagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩ njũkagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Gĩkeno kĩnene, haleluya, gĩkeno kĩnene twakinya, gĩkeno kĩnene, haleluya, gĩkeno kĩnene twakinya, gĩkeno kĩnene, haleluya, gĩkeno kĩnene twakinya, nĩtũkarũgama, haleluya, nĩtũkarũgama, nĩtũkaugĩrĩria, haleluya, nĩtũkaiyũrĩria twakinya, nĩtũgaceracera, haleluya, nĩtũgaceracera, nĩtũkageithania, nĩtũkageithania twakinya mathĩ, nĩtũkaugĩrĩria, haleluya, nĩtũkaugĩrĩria twakinya mathĩ, nĩtũkaugĩrĩria, haleluya, nĩtũkaigĩrĩria twakinya mathĩ, gũtirĩ mĩrimũ, haleluya, gũtirĩ mĩrimũ twakinya mathĩ. Haleluya, Yesu ni mwema, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Luka. Haleluya, haleluya, haleluya. 1, 2, 3, pump. Jesus. Amen. Bwana asifiwe sana. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩkĩũngana Shilo, gĩkĩamba hema ya gũtũnganwo tondũ bũrũri ũcio nĩ warĩkĩtie gũtorio nĩkĩo, no nĩ gwatigarĩte mĩhĩrĩga mũgwanja thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli.
itagaĩirwo igai rĩayo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Nĩgwatigarĩte mĩhĩrĩga mũgwanja thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli itagaĩirwo igai rĩayo. Ciana icio nĩ irorwo na meherio tũnyũmba-inĩ tũu. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ngai witũ arorete kũgaya wĩra wake, na nĩ kũrĩ andũ mabutĩtwo wĩra na matiramenya. Nĩ kũrĩ andũ mathengetio igongona-inĩ no matiramenya. Nĩ kũrĩ ciana iciarĩtwo na ikaheo wĩra no tũtiramenya. Mwathani arogocwo. No igũrũ nĩ rĩũĩ. We nĩwe ũtigarĩte mĩhĩrĩga-inĩ ĩno mũgwanja ya Isiraeli, na warũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. We nĩwe Ngai ekũruta wĩra hamwe nawe. We nĩwe Ngai ekũhũthĩra, na nĩgetha Ngai akũhũthĩre ekwambĩrĩria gwaku mũciĩ, ekwambĩrĩria nyũmba yaku. Ngai ekwamba akũhũnie kwĩna ng'aragu. Ngai ekwamba akũhumbe nguo ciĩna goro, na Ngai ekwamba akũrore wega na akũhumbe riri, ona maguta ma kwĩhaka matekuoneka. Nĩwe ũtigarĩte, nawe ũtigarĩte. We nĩwe Ngai ekũhũthĩra. Mwathani arogocwo. Nĩngũririkana hĩndĩ ndungata ya Ngai Reverend Lecho orire maitho, ngĩcokanĩrĩria andũ a kanitha ũyũ na makĩaria mũno, na angĩ magĩthama na makĩnuma, na ngĩra Ngai nĩ the, ngĩmera nĩ ndonio kũrĩa maitho ma mwarĩ wa ithe witũ maigĩtwo nĩ Ngai mũno, na ndonio nĩ atungatĩri aigana magomanĩte thĩinĩ wa Kenya makaruta igongona iritũ mũno nĩgetha akue athire. No Ngai akĩnjĩra ici ciothe nĩ ciana harĩwe. Gĩra maitho ma mũkaguo akorwo nĩ ũbatarĩte nĩmo. Ngĩtũngania andũ gũkũ njatha-inĩ, ngĩmera tũrenda tũrute igongona iritũ mũno, tondũ nĩ igongona irute nĩgetha Reverend Lecho akue athire. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo araria ũhoro wa bleeding, twahũthĩrĩte macuka magathira. Rĩu ndakinyĩte handũ matiresi nĩ ndamĩhataga na guoko. Bwana asifiwe sana. No ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, atumia arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ igongona rĩrĩ rĩkĩrutwo, nĩgetha ndungata ĩno ya Ngai ĩharagane ethire, ndaria gũkua igũrũ rĩao, na Ngai agĩka ũrĩa ndoigire, tondũ nĩ Ngai. Arĩa metigĩrire makĩgarũrũka na makĩhoya mũhera na makiuga Ngai witũ nĩ Ngai. Ndiragũthaitha ũkorwo ũkĩrũgama Theophilus, ndirakũbatara, ndĩrabatara Ngai mũnene. No kĩrĩa kuohora nĩ gĩkuohoka, kĩrĩa ngũrathima nĩ gĩkũrathimĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ ĩno nĩyo ciro itũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we Ngai ũtũũraga muoyo, ĩtĩkĩra gũtonya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũtonya kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ti-itherũ nĩ tuohetwo na tũkanyitwo mĩgwate, tũtingĩthiĩ mbere kana thutha. Niĩ ndirabatara andũ, ndĩrabatara Ngai nĩgetha ahote gũtungata Ngai. No arĩa mekũnyiha na matheke mũgambo-inĩ wa Ngai, Ngai ũmatue itugĩ njega cia kũruta wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nake Joshua agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mwĩna thieya wa gũthiĩ gũtonya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũheire mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu? Tera ũcio mũriganĩtie tiga thieya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũteng'era, tũtige thieya, twĩgwatĩre indo iria njega nĩgetha tũhote gũtungata Ngai, nĩgetha tũhote kwaria ũhoro wa Ngai na tũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mwĩre onawe ndirakũbatara,
ndirabatara Jesu Kristo onawe ndirakubatara ndirabatara mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amen. Bwana asifiwe sana. Tori ucio mũriganĩtie nĩ ũgũtiga thieya nĩ ũgũtiga thieya nĩgetha wĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tũranyitanĩra nao na arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime. Igongona rĩrĩ tũrarĩnyitithania hamwe na arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũku, na tondũ ĩno nĩyo ciro itũ o hau ũrĩ ũiganĩre nĩ tũrũgamĩte ithenya-inĩ nĩ tondũ wanyu hamwe na ciana cianyu. Mbica iria mũtũmĩte nĩ tũciamũkĩrĩte. Indo iria ciothe mũtũmĩte thimũ-inĩ cianyu nĩ tũcionete na maũndũ marĩa mũrerirĩria, na ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ gũtirĩ wĩrirĩirie ũndũ mũnyinyi. Mwathani arogocwo. Tũrathomete ibuku rĩrĩkũ rĩa kũmomora rũthingo rwa Jeriko? Haya, githĩ tũtiga tũtige thieya? Nĩ ibuku rĩrĩkũ? Joshua cigana? Joshua cigana? Kwambĩrĩria ha? Pastor Maina tahumbũrĩria haha Joshua 6. Tũrore kana nĩho kana andũ aku nĩ magwa. Aya no mekire Mwakenya nĩgetha mahĩtũke kĩgeranio. Ndĩrona Pastor Moi aratua ti kũiya raia no gũkĩiya. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Nake Joshua akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, nao athĩnjĩri Ngai makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Ningĩ athĩnjĩri Ngai 7 o acio makuĩte macoro 7 ma hĩa cia ndũrũme mbere ya ithandũkũ rĩu rĩa Jehova magĩthiĩ oro ũguo na mbere mategũtigithĩria, makĩhuhaga macoro mao. Nao andũ acio meohete. Bwana asifiwe sana. Toiga meohete. Na andũ acio meohete. Indo cia kĩ? Cia Ngai cia bara. Indo cia kĩ? Cia Ngai cia bara. Amen. Meohete kĩ? Cia Ngai cia bara. Indo cia Ngai cia kĩ? Cia bara. Mwathani arogocwo. Meohete indo cia Ngai cia kĩ? Cia bara. Mwathani arogocwo. Meohete kĩ? Indo cia Ngai cia bara. Indo cia Ngai cia kĩ? Cia bara. Ndĩrenda kũgĩra indo cianyu iria ciĩ kusimu. Ndĩrenda kũgĩra indo cianyu iria inyitĩtwo nĩ ndaimono. Amen. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kũgĩra ũgima wa mwĩrĩ wanyu. Yes. Kũrĩa thugundĩirwo mĩrimũ nĩ ndaimono. In Jesus name. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Indo iria ndĩohete cia Ngai cia bara. Bwana asifiwe sana. Ngai ciamũre na itekane gĩtĩ-inĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru. Naguo wĩra ũrĩa ngũruta ũwamũkĩre tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩkĩra maguta hau rũhĩa-inĩ. Wow. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Maandĩko ma Ngai moigaga magĩthiĩ makuĩte macoro mao. Coro witũ tũgwĩkĩra maguta. Ugai ameni. Amen. Na ndũkoime hau kĩ? Ũrĩ. Ndũkoime hau kĩ? Ũrĩ. Ndũkoime hau ũrĩ. Yes. Haleluya. Ndũkoime hau ũrĩ. Amen. Ũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Amen. Wewe Ngai. Noga mũkũnoga. Inyuĩ nĩ mũkũnoga atungatĩri. Ndũkĩongerere Pastor Moi mũkĩhinge 7. Eko Pastor Gathi. Pastor Gathi. Wewe Ngai. Wewe ma. Nagotire.
tawe. Bwana asifiwe sana. Amen. Pastor Gadu ndirakwiririe ugatigaga guoya. Wĩra ũrĩa ngwĩhokeire nĩ mũnene na ndũkaũrute na guoya. Ndũkainainio na wagĩtukũka na Pastor Karo. Tigakomakia. Makomakia ũke ũnjĩre. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Athĩnjĩri Ngai magĩkua macoro mahanaga ta rũhĩa rwa ndũrũme. Mwathani arogocwo. No thĩinĩ wa rũhĩa-inĩ rũu nĩ thauti yoimaga ho, andũ makaigua, magakuhĩrĩria, makamenya kwĩ Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe. Jesu agĩciarwo na akĩambwo mũtĩ igũrũ. Rũhĩa rũrũ rũkĩgarũrũka rũgekĩrwo maguta rwa kwamũra ũthĩnjĩri. Ũguo tũkũhũthĩra maguta ithenya-inĩ rĩa thakame ya ndũrũme, ithenya-inĩ rĩa thakame ya ndegwa, tũkĩmenyaga rĩrĩa itekire mũtharaba igũrũ nĩwe tũiganĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ehe mũthĩgi wakwa, githĩ tũtiga twambĩrĩrie mũciĩ? Haleluya. Ũkamwarĩ wa ithe witũ ndorete gũthiĩ rĩu, na niĩ ndũkanjohe ũreke ngahunjie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mũndũ ũgwĩtwo Esteri nĩgetha atĩĩo nĩ Ahasuerusu na atĩĩkane kũhonokia Ayahudi, nehokerwo hinya wa kũhonokia kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, athire he mũthamaki enyihĩtie. Nake mũthamaki akĩmenya mũtumia ũyũ mũndũ wa nja, mũthamaki ũyũ mũndũ wa nja hena ũndũ abatarĩte, agĩtambũrũkia mũthĩgi. Nake Esteri akĩwĩnyitĩrĩra. Haleluya. Nake Esteri akĩwĩnyitĩrĩra. Ngai witũ ũrotĩĩo mũno, Ngai witũ ũrogocwo. Arĩa marũaga nawe Ngai arorũa nao, arĩa magũkagĩrĩra Ngai aromokĩrĩra, arĩa mangĩenda ũthire nĩo megũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Arĩa makuorotaga Ngai nĩekũmorota, arĩa makwaragĩrĩra Ngai nĩegũkiria tũnua twao. Ethitĩria gĩũkĩra na mũthĩgi, ũkĩra na mũthĩgi. Wĩrĩ andũ aya Ayahudi mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Ayahudi mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Ayahudi mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Ndũgamĩte ithenya-inĩ, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa maitũ wa kĩgongona, rĩa maitũ wa kĩgongona, na niĩ ndigũkua, na niĩ ndigũkua. Ũguo na atumia matigũkua, ona atumia matigũkua, ũguo na athuri matigũkua, ona athuri matigũkua, ona anake matigũkua, ona anake matigũkua, ona airĩtu, ona airĩtu, ona ciana nyinyi, ona ciana nyinyi. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Ethiteri, ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Taitĩria maguta manyinyi haha. Agĩkorwo nĩ aharĩrĩirie kĩ? Iruga. Agĩkorwo nĩ aharĩrĩirie kĩ? Iruga. Mwathani arogocwo. Amen. Na iruga rĩa metha-inĩ rĩkoragwo na itambaya na tũtambaya twa kwĩhura moko mami witũ. Bwana asifiwe sana. Thĩna wothe wanerekerio kũrĩ we ũrocoka na kũrĩa umĩte. Ruo ruothe rwanerekerio na kũrĩ we rũrocoka na kũrĩa rumĩte. Na metha ĩno tũrara ũmũthĩ, ruo nĩ rũgũkinya mũthia kĩgongona-inĩ gĩa Theophila, ona andũ arĩa othe marĩ aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Wayahudi aya nĩ tondũ wa rũthingo rũrĩa mekĩrĩirwo, kiugo kĩa Ngai kĩroiga athĩnjĩri Ngai makĩambĩrĩria gũcera rita rĩa mbere. Ĩrai Pastor Gathu atiga kwĩnyitanĩria, mwĩrei arekie moko ta mũthigari. Ũmũthĩ ndĩraruta wĩra na arũme tondũ rũgendo nĩ rũra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Githĩ mũtiĩrwo mũtigũkua?
ithe mutiro mutigukua ni muretekania nani Ngai andeithia atiriri nyambe njeherie kigongona kiogo na uraguri thiini wa kigongona-ini giki tondu ni kuri andu mehaha matumitwo nigetha mathatie nigetha itiriria haha uguo itiriria Cyrus mwathani arogocwo andu aria othe matumitwo kuma kusimu thiini wa ritwa ria Jesu ugai ameni ugai ameni twathiururuka rita ria mbere twoigaga wothe ni muthiru Eneke kamwakoma twoigaga wothe ni muthiru uhai wa mihianano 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 ni muthiru Nemothiru, ugai emeni. Nemothiru. Sabeni amen. Amen. Ugai nemothiru. Nemothiru. Ugai nemothiru. Nemothiru. Ugai nemothiru. Nemothiru. Ugai nemothiru. Ugai nemothiru. Amen. Ugai nemothiru. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ona bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũtigwagwo nĩ ahoi mĩhianano. Twang'aũrania mĩhianano yothe. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twang'aũrania mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ugĩrĩriai mĩhianano yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ugai ameni ugai ameni rita rĩa mbere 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 ugai ameni ugai ameni ameni amen ameni amen ugai ameni ugai ameni rita rĩa kerĩ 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 ugai ameni rita rĩa gatatũ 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 ugai ameni rita rĩa kana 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 rita rĩa gatano rita rĩa gatano rita rĩa gatano haleluya Bwana asifiwe Bwana asifiwe rita rĩa gatano ugai rĩa gatandatũ rĩa gatandatũ Wekaga maũndũ manene ugai ameni rita rĩa kaigana rĩa mũgwanja rita rĩa kaigana rĩa mũgwanja rĩa mũgwanja rita rĩa kaigana rĩa mũgwanja rita rĩa kaigana rĩa mũgwanja rita rĩa kaigana rĩa mũgwanja rĩa kaigana rĩa mũgwanja haleluya ũrogi nĩ wathira ũhoi wa mĩhianano nĩ wathira rita rĩa mũgwanja haleluya wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ mathenu ũkamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ mathenu ũkagegania ũkamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ mathenu Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Rita rĩa mũgwanja. Yes. Ũhoi wa mĩhianano nĩ weka atĩ. Nĩ wathira. Ũhoi wa mĩhianano nĩ weka Nĩ atĩ. wathira. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Andũ arĩa mũrĩ
thĩinĩ wa kĩgongona na arĩa mũrĩ nja ya bũrũri wa Kenya, ũhoi wa mĩhianano wothe wĩ rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Hũrai rũhĩ rwega. Hallelujah. Hũrai rũhĩ rwega. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Kĩoho kĩa mathĩna tũrakĩohorera ha. Tũrakĩohorera ha. Kĩoho kĩa mathĩna tũrakĩohorera ha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Joshua tongoretio nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Kĩoho kĩrĩa Aisiraeli mohetwo nĩ tondũ wa gũkinya Jeriko na mĩgambo ya macoro ĩrĩa yahuhagwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Karumbeta gaka Ngai ũkaigue, mũkayo ũyũ Ngai ũgũkinyĩrĩre. Andũ aya nĩ macaĩte mũno, andũ aya nĩ marerete mũno, aingĩ ao matũragio nĩ mathirĩ, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndohora indo cianyu, ndohora indo cianyu, ndohora indo cianyu, ndohora indo cianyu. Nĩ mũkugĩrĩria wega. Ndohora indo cianyu. Rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ, rita rĩa kana, tuohorerwo indo, tuohorwo thĩna-inĩ, rita rĩa kana, rita rĩa kana, tuohorwo thĩna-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kĩgongona kĩohorwo, andũ a Ngai mohorwo, muohorwo thĩna-inĩ. Ugai tũrĩohore, ugai tũrĩohore, ugai tũrĩohore, tũrĩohore, ugai tũrĩohore, ugai tũrĩohore, ugai tũrĩohore, ugai tũrĩohore, ugai tũrĩohore, ugai tũrĩohore thĩna-inĩ, Tũrĩohore thĩna-inĩ. nĩtuohorwo thĩna-inĩ, nĩtuohorwo thĩna-inĩ, nĩtuohorwo thĩna-inĩ, ugai nĩtuohorwo thĩna-inĩ, mũthũngethũkia hau, mũthũngethũkia hau, nĩtuohorwo thĩna-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Mwathani arogocwo. Tĩĩri ũrĩa ũkuĩte, Bwana asifiwe. Na mabu ĩrĩa ũcorete, na nyũmba ĩrĩa wonanĩtie, ugai ameni. Twĩ rita rĩa kaigana, twĩ rita rĩa kaigana, rĩa kana, ugai rĩa kana, ugai rĩa gatano, ugai rĩa gatano, ugai rĩa gatano. Indo citũ nĩ njohore, indo citũ nĩ njohore. Haleluya. Kamunogire, nĩ mũnogete. Rita rĩa kaigana, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũmenye no ndĩraita kĩ maguta oyakorwo wĩ toro ndĩ ha. Bwana asifiwe sana. Rita rĩa kaigana, rita rĩa kaigana, rita rĩa kaigana. Indo citũ nĩ njĩke atĩa, indo citũ nĩ njĩke atĩa, indo citũ nĩ njĩke atĩa, indo citũ nĩ njĩke atĩa. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, Amen. Nĩngũmwĩra ũguo ũngĩ. Haleluya. Rita rĩa kaigana, abai mũtige kũnyita rĩ, ona rĩa thira hinya. Wekaga maũndũ matheru, wekaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Indo citũ nĩ njĩke atĩa, nĩ njohore. Wehaka maguta ndĩwehaka, tiga gũtinda ũkĩenda gwĩka. Rita rĩa kaigana, indo citũ nĩ njĩke atĩa, indo citũ nĩ njĩke atĩa, indo citũ nĩ njĩke atĩa. Mũkĩrie, mũkĩrie, mũkĩrie. Twĩ deliverance-inĩ, indo citũ nĩ njĩke atĩa. No tiga kũnguhĩrĩria we, he mũndũ ũranjegeka. Ũranjegeka nĩkĩ? Kĩarĩ ũmagegania.
Bwana asifiwe sana. Nä roho wa mathä na tå reka atä na niä nä deliverance ndä reka cioho iria muohetwo cia mathä na nä ndacinina ciothe nä ndacinina ciothe nä ndacinina ciothe ndacinina ciothe ndacinina ciothe. Semeni fire! Fire! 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 Roho wake. Oh, rabashaka yanu. Ugai ameni. Uga okafio. Tuigeria roho wa mathina. Semeni fire! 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 Nitamuohora. Muri ohore. Muri ohore. Rekerekia indemuonie. Rekerekia indemuonie. Mwako jogu ri gitiranyitwo ni andu aingi na ndina andu aingi. Nimukwenjera haha. Nimukwenda njuke hau. Mutikehe njira. Hey Jera! Hey Jera! Hey Jera! Semeni fire! Fire! Na morole twana tuitu wakwa. Semeni fire! Fire! Ugai tuigereria roho wa mathina. Tuigereria roho wa mathina. Tuigereria roho wa mathina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 Tuigereria roho wa mathina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũtikerekerekio no ngũka hau ũrĩ
ndĩngũkinya hau ũrĩ kũmaka tiga tiganyekere maguta mangĩ wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matui wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania haya njohorete andũ aya kĩoho-inĩ kĩa mathĩna kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ ugai emeni ugai tũrĩ ohore ugai tũrĩ ohore ugai tũrĩ ohore na mũtigaita maguta ugai tũrĩ ohore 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 tũrĩ ohore nĩ ũguo ndĩmuongerere mangĩ ndĩmuongerere mangĩ wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ ũkagega tũrĩ ohore tũrĩ ohore wĩkaga maũndũ tũrĩ ohore enjera haha enjera haha wĩkaga maũndũ maũndũ matũre wĩkaga maũndũ matheru papa ũkagegania nĩguo ugai tũrĩ ohore wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matui wĩkaga maũndũ matheru tũrĩ ohore tũrĩ ohore semeni shindwe roho mathĩna shindwe roho mathĩna shindwe na nĩ mũrangeria hinya ũkagegania na ugai tũrĩ ohore ugai tũrĩ ohore tũrĩ ohore tũrĩ ohore nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ ũguo tũrĩ ohore tũrĩ ohore ugai tũrĩ ohore wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania nyosha mkono wako watu wako wote watu wauone haleluya walisifu jina lako Baba wa mbinguni tũrĩ ohore tũrĩ ohore nĩkũrĩkia rĩu nĩkũrĩkia rĩu nyosha tũrita rĩa kaigana katika familia watu walisifu jina lako haleluya wa mbinguni mkono wako oi watu wauone walisifu jina lako Baba wa mbinguni nyosha mkono wako Bwana asifiwe. Jina lako Bwana asifiwe. Amen. Rita rĩa kaigana rĩa mũgwa rita rĩa kaigana ugai thĩna nĩ wathira ambararia tĩri waku na igũrũ wambararia mbica ĩrĩa ũtũmĩte na igũrũ na thimũ citũ nacio ciambarario na igũrũ nĩ tondũ wa andũ arĩa macitũmĩte thimũ-inĩ kĩrĩa wĩrirĩirie na kĩrĩa ũrenda haleluya tũkugĩrĩria rita rĩa mbere rĩa gatatũ nginya rĩa kana rĩa gatano rĩa gatandatũ nginya rĩa mũgwanja rĩa kanana tuge nĩ twagĩa na kĩambĩrĩria kĩ na nĩ twamũke twaingata roho wa thĩna rita rĩa mbere twaingata roho wa thĩna rita rĩa kerĩ twaingata roho wa thĩna rita rĩa gatatũ rita rĩa kana rita rĩa gatano rita rĩa gatano
gatandatũ rita rĩa mũgwanja augite ona twamwihoka Bwana asifiwe sana. Ambararia tĩri waku na igũrũ, na arĩa mena mbica ciao thimũ-inĩ mũciambararie na igũrũ, na iria tũnengeretwo kĩgongona-inĩ tũciambararĩtie na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩwe ũtwĩrĩire ũtonga wa thĩ, twagwĩtĩkia na twakwĩhoka. Niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩtũtũrĩte cioho-inĩ cia mathĩna, nĩtũtũrĩte cioho-inĩ cia kũnyihĩrwo, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gĩtambaya-inĩ gĩkĩ gĩkuĩte mathĩna ma andũ aya, ndamaigĩrĩra ciande-inĩ ciakwa, ngĩkua mũrigo wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ngĩkua mũrigo wa athuri aya, ngĩkua mũrigo wa atumia aya, ngĩkwĩra marathime, marathimĩre mĩciĩ, marathimĩre mapuroti, marathimĩre ngari, njĩra ciothe ihingĩtwo, nĩndacihingũra, nĩndacihingũra, njĩra ciothe ihingĩtwo, nĩndacihingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Horia macini ĩyo biũ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Aba tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Nĩ tuohetwo mĩaka mĩingĩ. Bũrũri ũyũ nĩ ta kũrĩ arĩa mathĩrĩirio gũkoragwo na puroti, nĩ ta kũrĩ arĩa mehokagĩrwo ngari, nĩ ta kũrĩ arĩa mehokeirwo mĩgũnda, na tondũ nĩ ũgarũranagia maũndũ, arĩa twĩnao gũkũ na arĩa marĩ mabũrũri mana matũrĩte me ngombo, twamatua ndungata, twamatua ndĩkani, ndatua andũ aya ndĩkani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo rũrũ nĩ ũrũĩ, gĩtambaya kĩrĩa ũrohirwo njohero kĩrakuire ũciari witũ, kĩrakuire mathĩna maitũ, na tondũ njaga nene yaku ndĩnoneka, reke njaga ya kĩgongona ndĩkoneke. Rathima andũ aya o ũrĩa mũndũ erirĩirie, rathima andũ aku o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ndahingũrithia njĩra cia mĩgũnda, ndahingũrithia njĩra cia manyũmba, ndahingũrithia njĩra cia ngari. We ũiguaga tha, we ũrathimanaga, we ũiyĩirwo nĩ ũtugi, we ũthamakaga thĩ ĩno. Nĩndakwambararia mathĩna ma andũ aya mothe me gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, me cuka-inĩ ũyũ, me tama-inĩ ũyũ, nĩ mehura naguo, nĩ thĩna wao matiga, o ta ũrĩa merirwo nĩ ndungata yaku, nĩ thĩna wao matiga kĩgongona-inĩ, nĩgetha woe mũrigo ũyũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha, igua tha mũthamaki, tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke hinya waku wonekane. Jehova, nĩ tũhatĩrĩrĩkĩte mĩaka mĩingĩ, no rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa andũ aku kuohorwo, kanitha waku nĩ wohorwo, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩohorwo, atungatĩri arĩa ũhete nĩ mohorwo,
acirikothe nĩ mohorwo nĩ moima cioho-inĩ cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, niĩ ndĩ muohore kĩoho-inĩ kĩa mathĩna. Nĩ ngũgĩa mĩgũnda yakwa, Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko makwa. Nĩ ngũgĩa nyũmba ciakwa, nĩ ngũgĩa ngari ciakwa, na nĩ cia gũkũgocithia Ngai, nĩ cia gũgũteithia Mwathani, nĩ cia gũgũteithia Ngai, nĩ cia gũgũteithia Mwathani. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũkaya ũrĩa warĩ Jeriko, kugĩrĩrio kũrĩa kwarĩ Jeriko, niwe wakũrekereirie. Ĩkĩra kanua gakwa thauti, njugĩrĩrie rũthingo rũrĩa rũrĩ mbere yakwa, na rũrĩa rũgiragia nduĩkanie, rũrĩa rũgiragia nduĩkanie. Nĩ ngũrugĩrĩria rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ, rita rĩa kana, rita rĩa gatano, rita rĩa gatandatũ, rita rĩa mũgwanja, rita rĩa mũgwanja, rita rĩa mũgwanja. Karidaya in Jesus name. Karidayo Nikaya ribusina Jehova Jire. Yes. Kuria gutare njira tuma njira. Neguo. Kuria gutare mwihoko handa mwihoko. Yes Jesus. Kuria gutare wetekio ngarara wetekio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria rũthingo rwa mĩrimũ. Rita rĩa mbere. Yes. Rita rĩa kerĩ. Yes. Rita rĩa gatatũ. Yes. Rita rĩa kana. Ishindwe. Rita rĩa gatano. Yes. Rita rĩa gatandatũ. Yes. Rita rĩa mũgwanja. In Jesus name. Rita rĩa mũgwanja. In Jesus name. Rita rĩa mũgwanja. Tena bothe marotoma na maharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wow. Thingo ici cia mĩrimũ. Yes. Nĩ thengio nĩ gũcithengia. Thengio Ngai nĩ kũhonia andũ aya. Nĩ kũrĩ andũ mahonio cancer, kũrĩ andũ mahonio diabetes. Yes. Kũrĩ andũ mahonio arthritis. Yes. Kũrĩ andũ mahonio asthma. Yes. Thengio wĩohonanagia. Yes. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Oh, hallelujah. Thank we you, worship you. Thank you, Riba Jesus. Shekayando. Nĩ kũrĩ mahingĩrĩirio na njĩra ya ũhoi wa mĩhianano. Tũigĩrĩrio gonora gũri rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ, rita rĩa kana. Yes. Ugĩrĩria biũ. Yes. Rita rĩa gatano. Yes. Rita rĩa gatandatũ. Yes. Rita rĩa mũgwanja horera Jesũ. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus, we worship you. We are free. We are free. Ici nĩ thingo iria itũgĩtagĩra hinya. Nĩcio tũramomora. Waingĩra Jeriko, Joshua akĩrũgama ta mũthĩnjĩri Ngai, akĩgocithia rĩtwa rĩaku, narĩo Isiraeli rĩkĩohorwo. We wohorire Isiraeli kũgerera mũgambo-inĩ wa Joshua. Yes. Mũrigo ũyũ wĩ ciande-inĩ ciakwa, njohorera kĩrĩndĩ gĩkĩ. Amen. Nĩ kũrĩ mahingĩrĩirio. Yes. Monaga mbeca ikĩhurunjũkaga. Oh, have mercy. Ndoigĩrĩria roho wakwa nanga. Shindwe katika jina la Yesu. Ndoigĩrĩria roho wakwa nanga.
Orotoma no haragana. roho wako huruja Orotoma no haragana. roho wako huruja Orotoma no haragana. neguo ndoigereria Orotoma. rita rĩa mbere Ishindwe. rita rĩa kerĩ Ishindwe. rita rĩa gatatũ Ishindwe katika jina rita la rĩa Yesu. kana Yes. rita rĩa gatano Yeah. rita rĩa gatandatũ Power and rita rĩa authority. mũgwanja Ishindwe katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Oh, thank you. Thank you, Jesus. Eh, Ngai. Moko maku matikuhuruja rĩngĩ. Amen. Moko maku matikuhuruja rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Awa. Yes. Korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe. Nĩguo Ngai. Ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩguo Jesu. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire. Ũthure na ũnyamũre. Nĩguo Ngai. Na ũhe wĩra wa ũthĩnjĩri. Nĩguo Jesu. Igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra. Ngai. Jehova ndũkareke. Rĩrwetĩkĩrĩka. Ndũkareke. Rĩrwetĩkĩrĩka. Rĩage gũgũkinyĩrĩra. Nĩguo Ngai. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩguo Jesu. Ũrĩa ndĩreka gũkũ thĩ. Yes, Jesus. Reke wĩkwo igũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Amen. Ngai mũriũ. Amen. Na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Johana ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Nĩguo. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio hinya. Kiugo kĩa Ngai kiugaga. Akĩnyitwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Agĩtwarwo igũrũ. Nĩguo. Harĩa gĩtĩ gĩa ũthingu kĩarĩ. Harĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩarĩ. No ũrĩa wagĩikarĩire nĩ Jehova Jire. No guoko gwake kuorĩo kwarĩ na ibuku rĩagĩte mũndũ ũngĩrĩgĩra ho. No Johana akĩonio thiri ya igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ngai wakwa mwathani wakwa we warĩ na Johana na ndatũũraga. Nĩ kũrĩ na mbuku ĩnyitĩtwo nĩ ndaimono ya mathĩna. Twagĩra mbuku ya ũtonga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twagĩra mbuku ya kuohorwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ tondũ wa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai wakwa mwathani wakwa. Nĩguo Jesu. Rĩrĩa Johana arũthĩrĩirie akĩona ndũrũme ĩkirie gũthĩnjwo. Nĩguo. Nĩhana ta ĩthĩnjĩtwo. Yes. Nĩ ũrĩa kiugo kĩroiga. Nĩguo. Akĩona gũtirĩ wakuhĩrĩria. Ona ciũmbe inya iria i muoyo. Nĩguo. Citiakuhĩrĩirie guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Ona athuri arĩa 24 matiakuhĩrĩirie. No rĩrĩa ũronekanire ũragĩra mbuku ĩyo gwĩ thoguo. Wĩ ũthamakaga thĩ na wĩ ũthamakaga igũrũ. Nĩ twakwĩnyihĩria. Nĩ twakũinamĩrĩra. Nĩ twakũgoca. Tondũ woya ibuku rĩu ũramethũra tũtembe tuothe. Nĩguo. Ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Yes. Na athuri arĩa 24. Yes. Ũramacenjeria rwĩmbo rwao. Nĩguo. Marakuorota. Yes. Maroiga ũyũ nĩ mũtheru. Amen. Ũyũ nĩ agĩrĩire. Oh. Ũyũ nĩ agĩrĩire. Ũyũ nĩ agĩrĩire. Hallelujah. Holy, holy. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Nĩguo. kũgerera igongona rĩrĩ Nĩguo Jesu. nĩ twacenjia rwĩmbo. Na tuoiga Ngai nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire. Tuoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire. Tuoiga nĩ Nĩ wagĩrĩire. wagĩrĩire. Rita rĩa mbere. Nĩ wagĩrĩire. Rita rĩa kerĩ. Nĩ wagĩrĩire. Rita rĩa gatatũ. Nĩ wagĩrĩire. Rita rĩa kana. Nĩ wagĩrĩire. Rita rĩa gatano. Nĩ wagĩrĩire. Rita rĩa gatandatũ. Nĩ wagĩrĩire Ngai. Rita rĩa mũgwanja. Nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Ũguo nĩguo twoiga. Hallelujah. Amen. Nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire Mwathani. Oi, nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wagĩrĩire.
raria moko maku na iguru tuiga Ngai nĩ wagĩrĩire kũrĩa gĩothe twĩrire kũrĩ kĩrĩa gĩothe twĩrirĩirie nĩ wagĩrĩire ũgĩtuohora mathĩna-inĩ nĩ wagĩrĩire ũgĩtuohora maruo-inĩ nĩ wagĩrĩire ũgĩtuohora mĩrimũ-inĩ nacio thingo ici ciakĩtwo nĩ ndaimono nĩ wagĩrĩire tondũ nĩ watũmomorera rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ thengio nĩ Ngai kũrũa mbara ĩno tuiga Ngai nĩ wagĩrĩire amũkĩra kĩrĩa ũhoete amũkĩra kĩrĩa wĩtĩtie amũkĩra kĩrĩa ũrĩrĩirie amũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie ugai ameni kamũnogire kamũnogire kana mũhũtire Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Na tutirĩkĩtie gũtho. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Naguo mũthenya wa ĩrĩ magĩthiũrũrũka itũũra rĩu ithiũrũrũka rĩmwe magĩcoka kĩraro-inĩ magĩka o ta ũguo matukũ maigana. Na gũgĩkinya atĩ mũthenya wa mũgwanja makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene mũno ruoro rũgĩtema magĩthiũrũrũka itũũra rĩu mathiũrũrũka mũgwanja o ta ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tiga atĩ no mũthenya ũcio wiki marĩthiũrũrũkire maita mũgwanja uga mathiũrũrũka mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Thĩna waku wothe uga ameni na ruo rwaku ruothe uga ameni na mĩrimũ yaku yothe haleluya na mathire maku mothe ona niĩ ndingĩmakua ndamaneana mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uga ameni. Amen. Sema amen. Amen. Mũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Nĩũkũhũra rũhĩ rwega we. Thank you Lord. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua ta mũnogete? Nĩ hĩndĩ ndĩrenda kwambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nyuma mbara-inĩ. Nyuma kĩ? Nyuma kĩ? Mbara-inĩ. No rĩu mbara ndathikĩrĩria thĩ ya kĩroho kĩrĩa gĩaku kĩrohetwo nĩ kĩohore. Kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkĩamũkĩra. Thank you Lord. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai nĩerũagĩire kanĩra igatuĩkagia rĩu na ndanekĩrĩma kana nyumba cia kũmũthia yota kũhingia haleluya. Nĩ werũhĩrio irĩkanĩro moko maku ti marume hĩndĩ ĩngĩ mwĩrĩ ũcio waku ti muohe hĩndĩ ĩngĩ na rita-inĩ rĩrĩ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ haleluya. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Nĩ tũratwarana nĩ tũranyitanĩra andũ arĩa mũrĩ nja nĩ mũranjigua nĩ mũnyendete ai acio kwanja maroiga nginya mũno na nĩ atumia ũngĩendwo nĩ atumia ona mũndũ nĩ atonga tagu maina haha ũmenye ndarĩ kĩndũ angĩhe mũno inyuĩ no mũke na tũrigo na gacumbĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakĩigua Reverend atumia manyendete mo no ti kũngĩra. Good. Ngai witũ arokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũhoyagĩra ũguo ndĩmũrathime na ngoro theru tondũ nĩ mũnyendete nyuma igongona-inĩ rĩanyu rĩa mbara cia mathĩna na nĩ muohorwo cioho-inĩ cia mathĩna. Mwathani arogocwo. Nĩ muohorwo cioho-inĩ cia mathirĩ nĩ muohorwo cioho-inĩ cia mĩrimũ na rĩrĩ ugai kĩu wĩtĩkĩtie nĩkĩo ũrenda rĩ Saitani ndekũgiria wamũkĩre na ngũhe thiri ĩngĩ ndũratonga ũkenie ciana
Aca. ndũratonga ũrĩe na ũnyue Aca. ũratonga tũgatungate Ngai Amen. thĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo indo ciaku igocithie igocithie Jesũ igocithie Mwathani arogocwo Amen. nduta igongona rĩa thayũ Mwathani arogocwo Amen. nĩ igana makenagio nĩ magongona maitũ Mwathani arogocwo nĩ igana manona ciama kĩgongona-inĩ gĩkĩ haleluya tarĩ inyuothe Mwathani arogocwo Amen. ũguo Ngai nĩ atũiguaga Amen. ũguo Ngai nĩ atũĩ Amen. tũtigũtukania Ngai Amen. ihoya rĩakwa nĩ tũtũrio thingu na ũtheru na ũhoro Wama. na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ Ngai atwehererie na Ngai nĩ ambĩtie gũthengeria okorwo ũrĩ o mũhinganu maitho nĩ thĩna nĩ waku we ũgĩciria andũ nĩ gũthiĩ marathiĩ nĩ ngatho ndĩracokia nĩ thĩna waku Mwathani arogocwo Amen. ĩtagwo answered prayer. Ũguo nĩ mũĩ gĩthũngũ. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ nĩ wahotithia kũruta igongona rĩa rũthingo rũrĩa andũ aya mekũrigĩrĩirio nĩ ruo. Ndũkareke andũ mage kũingĩra Jeriko. Na tondũ matirĩ na thieya nĩ ndĩretĩkia kũrĩ ũndũ ũgwĩka. Ngai ngarũrĩra nguo ici njĩkĩrĩte na wĩra ũrĩa ngũruta ũgũteithie na ũkũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno ndiwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe iria ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe ũheaga nĩwe ũngiragia kue ũngĩthengia hinya waku tingĩtiga Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ ndorete kũrĩkia igongona rĩrĩ rĩa rũthingo rũrĩa rũgiragia we ũikare ũrĩa Ngai endaga. Nĩ nĩ Saitani ũrokaga na nĩ rwamomoka. Ndĩrenda twambararie moko maitũ nĩ tondũ wa arata aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ gũkũ nĩ ndĩretĩkia na umie gũkũ kuma USA itũra rĩa Ngosi no ũke haha ũrũgamĩrĩre andũ a online na ũmindika nĩ agĩkinyire nĩ tũrarĩtie gũkũ nĩ kũrĩ na mũtumia ũngĩ nĩ kũrĩ Margaret Oliver Sen najua nyinyi wote mko hapa arĩa me gũkũ moimĩte bũrũri wa Amerika mabũrũri marĩa mangĩ angĩkorwo nĩ ũkinyĩte ũke nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na mabũrũri macio tũramathereria gũkũ tũramamũrĩra gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na turetĩkĩria Ngai kũ? Turetĩkĩria Ngai kũ? Atĩ kũu nĩ tũrathiĩ kũhu na ithuĩ tũtiragerera moko-inĩ ma mburũka, tũtiragerera moko-inĩ ma kĩ? Ũthikĩrĩrie wega, we mburũkaga ũhunjia ũgatũma mendie kĩrĩa ũrigithathi. Niĩ ndiragerera moko-inĩ maku. Ngai anjarĩirie haha akĩnjĩra Paũlũ wĩra wake wathirĩire bũrũri wa Takĩ. Nĩ igana marĩ kuo arĩa marĩ kuo njatha-inĩ kamũrakĩa guoko ta mũretigĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ bũrũri ũyũ wa Takĩ nĩho Paũlũ arĩkĩirie wĩra na Ngai akĩhe nginya itũũra akĩnjĩra nĩ ngũkwĩhokera itũũra rĩrĩa ũthiĩ wambĩrĩrie wĩra ho. Na tondũ nĩ Ngai warĩtie ũrenda njĩke atĩa? Ũguo ndiragerera moko-inĩ ma mburo, ndiroka kũu kũingĩhia subscribers aku, ndiroka gũtungata ũ na ndithiaga ciama cia hunjia ona ũkũririgĩranaga na hunjia. Ũguo ndũgecirie atĩ gwĩgĩta atĩ ngũthondeka. Ũkaio haha mbere. Bwana asifiwe sana. Ugai Ngai amarathime na meke maũndũ mega. Naomi nĩwe njetereire
we no akuma itura ria Ngoci na Ngoci nĩ kuo nake ndambĩrĩirie kũhunjia kwao. Karibu sana. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Aya nĩo mekũrũgamĩrĩra andũ arĩa marĩ mabũrũri mana. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Ugai Jehova Ngai. Tũrĩa ũtũũraga muoyo. Twaria kĩrathimo kũrĩ andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja a kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai amarathime na thingo iria twamomora onao nĩ mamomorerwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũteithie, Ngai amũrũĩrĩre, ugai na hinya, Ngai amũhotanĩre na mbica iria mũtũmĩte through thimũ ya Reverend witũ na Bishop witũ, kĩu mwerirĩirie nĩ twamomora thingo. Ugai na hinya mũkĩamũkĩre rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ, rita rĩa kana, rita rĩa gatano, rita rĩa gatandatũ, rita rĩa mũgwanja, amũkĩrai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Amen. Gũtigũtuĩka ngombo hĩndĩ ĩngĩ. Yes, in Jesus' name. Twahingũrithia biacara cianyu, twahingũrithia mawĩra manyu arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, na tuoiga nĩ kwandĩkana mũkwandĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩ ĩno yothe ndĩrĩ moko-inĩ ma thũngũ kana mũndũ mũirũ, ĩ moko-inĩ ma Ngai ũyũ. Ngai ũyũ tũratungata na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake, na nĩwe wamomora thingo. Nĩguo. Thank you, Jesus. Nĩtwetĩkanĩria hamwe. Nĩguo. Rathimai aya moka, ugai Ngai amũrathime. Ngai amũrathime. Na mũtũrie wega-inĩ wake. Na mũtũrie wega-inĩ wake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ mũrũgamagĩrĩra Theophilus. Nĩ tondũ nĩ mũrũgamagĩrĩra Theophilus. Mabũrũri macio mũrĩ. Mabũrũri-inĩ macio mũrĩ. Nĩtũroka. Na tondũ rũthingo nĩ rwamomoka. Na tondũ rũthingo nĩ rwamomoka. Onake Bishop witũ. Onake Bishop witũ. Nĩamũkĩre ndege yake. Nĩamũkĩre ndege yake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tũmetie na hinya. Tũmetia. Rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ, rita rĩa kana, rita rĩa gatano, rĩa gatandatũ, rĩa mũgwanja. Amũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Niĩ Ngai ũndeithagie gwĩtia indo nene iria andũ matetagia, na niĩ tondũ nĩ niĩ ũtũmĩte. Bwana asifiwe sana. Ngari ici nĩ ithire na arũme mũno, no nyende kĩgongona gĩkĩ ũgũteithie gĩthiage na ndege ĩkĩrĩtwo bendera haha thĩ, yandĩkĩtwo Theophilus Church, yandĩkĩtwo Theophilus Church, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu ti ihinda rĩa kũhoya gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba kana puroti. Arĩa merebo-inĩ ĩyo nĩ mamũkĩre. Niĩ baba korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe, niĩ na mũtumia ũyũ wakwa tũthiage na ndege itũ, no tũkenio nĩwe. Nĩguo Ngai Bwana asifiwe sana. Amen. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai. Amen. Rĩrĩa Reverend Lecho abutirwo wĩra toguo mwĩrire, mokire hana manyarĩ ngĩmera o mũndũ amũkĩre TV yake. Mũtumia wakwa akĩhingũria atĩ TV, ngĩmwĩra ũguo nĩguo, na waga gwĩtĩkia tondũ onaya matinetĩkia, nĩ ndagwĩtĩkĩria na ĩgwakwa mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Thank you, Jesus. Ona korwo gwĩtĩkagia ũhoro wa kĩratũ kĩa magarũrĩra, cenjia uge gwĩtĩkia maũndũ manene, gwĩtĩkia maũndũ manene, na waga gwĩtĩkia tarehe gĩtambaya gĩakwa. Pastor Dani woire gĩtambaya kĩa mũtungatĩri
Kai mwathani nĩ mathĩna ma andũ twarire na thutha. Bwana asifiwe sana. Pastor Dan athekagia mũno. Nĩ makĩriganĩre Pastor Dan ndigũkararagia. Bwana asifiwe sana. O ũguo ndakua mũrigo wanyu, nake Ngai akue mũrigo wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa manerirĩria mũciĩ ũyũ ũgwĩte kawanoga ndũgĩũke. Na arĩa manerirĩria mũciĩ ũyũ momokete nĩ hĩndĩ ũkũrirũka. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocoka. Mathĩna magithĩ tũtikuaga nawe. Uga nĩ mathira. Nĩ mathira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Thingo ici ciothe. Thingo ici ciothe. Twacimomorera andũ aya. Twacimomorera andũ aya. Mũthenya barigici. Mũthenya barigici. Shaitani akĩendaga na atekwenda. Shaitani akĩendaga na atekwenda. Thingo cianyu nĩ ciamomoka. Thingo cianyu nĩ ciamomoka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amen. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Amen. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, thingo cianyu nĩ cieka atĩa? Nĩ ciamomoka. Ugai na nĩ cieka atĩa? Nĩ ciamomoka. Na kĩrĩa mwĩrirĩirie, tondũ nĩ mwagĩa na andũ mamũrũgamĩrĩire, mũkĩamũkĩra mwĩ harĩa mũrĩ. Na mwaga gwĩtĩkia. Ugai ameni. Amen. Tathikĩrĩria wega. Maga gwĩka atĩa? Gwĩtĩkia. Tondũ andũ aya nĩ anganja. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aya nĩ anganja na thigari cia ngoma mathangania na nganja na thia na mũthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrute inaro tondũ nĩ mwathĩki. Haleluya. Na mwaga gwĩtĩkia na mwakorwo nĩ mũcereirwo nĩ thigari cia nganja na thia na mũhũthia to nĩ thigari cia ngoma. Mbica yothe ĩ haha, tĩri wothe wĩ thimũ-inĩ ĩno, nyũmba ciothe ciĩ thimũ-inĩ ĩno, mũciamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai onao nĩ arathime. Onao nĩ arathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Agakona tiga nĩ Pastor Dan ratĩrĩ ndithikĩtie nako. Kaige wega haha ũguo Pastor Dan. No mathĩna tũrakĩrwo mariganĩre. Haleluya. Ikarai thĩ ndungata cia Ngai na Ngai amũrathime. Tinyuĩ ndera nĩ aya akũra. Kamwanoga. Igongona ndũngĩruta igongona ũikarĩte thĩ. Sawa sawa. Ũguo Ngai aririkane arĩa mabũrũri make. Igongona rĩu riuma rĩa mbara. Na igongona rĩa mbara nĩ iri? Nĩ iritũ. Igongona rĩa mbara nĩ kĩ? Igongona rĩa mbara nĩ kĩ? Na mbara ciothe nginya iria irerekagĩrio kĩgongona-inĩ nĩ ciathira. Na we ũrarĩ nacio nĩ we ũgũkua thire. No ndũkũgiria Ngai atungatwo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩkũgiria Ngai agocwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrothenga. Nĩ gũthenga gĩgũthenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Ndimwĩre ũndũ. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda o irio ciakwa iria ndĩaga marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba o indingĩahota gũgũcokeria waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũigua indingĩahota
kinene gĩkeno ti Erio ni mwathani Takera tũmbĩa njĩkĩre mũtwe mũkirĩrĩria mĩnyamaro Piga makofi. Haya, inua makofi juu tuvi. Haya, pigia Yesu makofi. Haleluya. Cheza kwa Yesu. Haleluya. Oh, itiganiwe kai kijana oteka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Ũngĩcenjia rwĩmbo thauti mũno wende kũina ta gĩthirĩ, wende kũina ta Wangari, nĩ rũbacaga ina tawe. Rũcio mũriganĩtie ina ũrĩa ũinaga. No wacenjia nĩ rũkũbaca. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndĩgũkarata kona nguĩte thayũ ona umithia wĩtĩkio na ngwĩte nĩkĩo ndamũraĩra maya ndĩ namo tondũ nĩ ndaumire itũũra rĩanyu ndagania ikiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku tondũ nĩguo bũthi wa maroho manyu nĩkĩo kĩrandaga na gĩkĩringũria gĩkĩotana gũtirĩ ũngĩgĩakũra kĩanda gĩtingĩgĩa mũgĩtharĩki mũkĩoroti-inĩ wewe orotathire gũtirĩ ũngĩgĩthire ikumbata rĩakĩo gĩkani na remi gĩtũrie hokeku rĩaga matunda ma mũtĩ wa muoyo akanyua maĩ ma gĩthima kĩa muoyo nĩkĩo ndingĩigua kĩrakana kahoru inyage na hinya ndĩ wa mũthamaki. Tathikĩrĩria haha tena ũcio mũriganĩtie, tathikĩrĩria rĩtwa rĩakwa rĩ o ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa andũ agĩra na kũrĩtharithia nĩkĩo nemagira maũgĩ manduma njathĩkagĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Amba ũkinyie hau, Mwathani arogocwo. Haha nĩho ndĩrenda ũnyi ndĩaga matunda ma mũtĩ wa muoyo na nganyua maĩ ma gĩthima kĩa muoyo nĩkĩo njagaga kĩakana kahoru nginyaga na hinya ndĩ wa mũthamaki. Amba ũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Ona rwarigo ng'ung'u ĩno hũre rũhĩ na Ngai no ĩgũkũrathi. Oya karamu no ti kau wĩnako ũtue nĩ kwandĩka ũreka atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio kana nĩ arandĩka ũmwĩre tiga ũgũta rĩtwa rĩa ndĩki no rĩrĩa nderirire nĩkĩo gũkĩte wa mũthĩnjĩria Ngai na woimĩra wone mũrũ wa Ngai inyame makinya make ndĩmũtũkie. Amba thikĩrĩria haha hagũkinya na hinya ũkinye na hi kinyage na hinya ndĩ wa mũthamaki rĩtwa rĩakwa rĩ o ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa andũ agĩra na kũrĩtharithia nĩkĩo nemagira maũgĩ manduma kinyage na hinya ndĩ wa mũthamaki rĩtwa rĩa ndĩkirwo rĩrĩa nderirire nĩkĩo gũgĩciarwo mũtĩithia Ngai na ũinũkĩre wone mũrũ wa Ngai kinyaga makinya make ndĩmũtũkie. Hau hagũkinya na hinya ũkinya na hi ona okorwo ndũramenya ũrĩa rũrathiĩ waigua gũkinya na hinya we ũgeka atĩa nĩgetha tũthirĩkie ndaimono. Haleluya. Rĩtwa rĩakwa rĩ o ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa andũ agĩra na kũrĩtharithia nĩkĩo nemagira maũgĩ manduma kinyage na hinya ndĩ wa
wageni. Bwana asifiwe sana. Mte kigongona-inĩ arĩa tũrĩ nao kanitha-inĩ wa Njathai-inĩ Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, YouTube, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, marathime Ngai. Ndaria thayũ. Mũndũ kũrĩtwo nĩ hinya. Ndaria thayũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, maya nĩmo magongona marĩa ũnjathĩte ndutĩre andũ aya, na tondũ wĩ Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ, na tondũ nĩ ũrĩ hinya amũkĩra igongona rĩrĩ. Kĩrĩa ngũtheria ũtherie, kĩrĩa ngwamũra wamũre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Tanyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho na guoko gwaku kuorĩo. Igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Tiga kũmahe bahasha. Wacha ikae hivyo, ataleta hivyo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Uge thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndĩrenda gũgũcokeria ngatho tondũ ĩno nĩyo ciro yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ ndĩrirĩirie kũruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ njĩkĩire na nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wamo. Igongona rĩrĩ rĩamũkĩre na ũrĩtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanahoya ũhonie, ndanahoya ũnyonekanĩre, na nĩ wĩkĩte ũguo Ngai. Nĩ ũhotanĩire mbara nyingĩ, nĩkĩo ndacoka haha gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra igongona rĩrĩ ngĩrĩruta nĩgũteithie nawe ũrĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũkwambĩrĩria raini-inĩ ĩyo, andũ mathiĩ na mũtaratara raini-inĩ ĩyo, mathiĩ maikĩtie harĩa na mũikie ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice, nĩgetha na ithuĩ tũrũgame haha ũguo na Pastor Mũkuha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na waruta abotige ndoiga tũkwambĩrĩria harĩa, waruta kĩrĩa waruta igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho, ũkagerera haha ũgoka ũkĩngeithagia. Nĩ ngũgeithia andũ ũmũthĩ. Ihenya tũthiĩte. Haya, rwĩmbo nĩ kũrĩkia tũrorete kũrĩkia, ndigĩtie igongona rĩmwe iritũ mũno.
rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. ingawa shetani ananitesa, ni salama moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. wakati wa shida, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. amenibariki, Amenibariki, amenibariki jamani, amenibariki katika jina lake Yesu. Amenibariki katika jina lake Yesu. Amenibariki, ameniinua, ameniinua, ameniinua jamani, ameniinua katika jina lake Yesu. Ameniinua katika jina lake Yesu. Ameniinua, amenisamehe, amenisamehe katika jina lake Yesu, amenisamehe katika jina lake Yesu. Amenisamehe Yesu, amenisamehe. tiganewe Jesu igehana tio muthe, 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 tiganewe Jesu igehana tio muthe. Hallelujah! Hallelujah! Tiganewe Jesu igehana tio muthe, Tiganewe Jesu igehana tio muthe, tigane hinya waku igehana tio muthe, tiganewe Jesu igehana tio muthe, tigane tha ciaku igehana tio muthe, tiganewe Jesu igehana tio muthe. Hallelujah! Thank you.
Nyadwirire Barasemena magegana Otanela Jumiete bere Nabemo kumbirie Nagosegere tore Onoane gai Nyadwirire magana Nyadwirire Barasemena magegana Otanela Jumiete bere Nabemo kumbirie Nagosegere tore Onoane gai. Go on.
ukaniga na nikwenda ngona riri wa iguru oithe oaria noita nginyona ugira na uru oithe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Tero cio muriganĩtie nĩ igongona rĩa thayũ na gaka gakwa ndiĩ kana. Haleluya. Maikio yakwa nĩ roro wega. Aya mũthe ũrĩa gũkũ ngaithia cia ngirũndi. Wow. Nĩ security yakwa mwathani arogocwo. Kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa Wakurinda Wanda ĩyo nĩ Jesũ itu Watumia mũtinye ndawa Wathuri mũtinye ndawa Airĩtu mũtinye ndawa Wanda ĩyo nĩyo honokio Wakũrĩ ndawa kũrĩ ndawa Kũrĩ ndawa Airĩtu mũtinye ndawa. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ igongona rĩa tha. Githĩ mbara ndĩthirire. Githĩ tũtikĩrĩ andũ arathime. Mũndũ ũrĩa itanageithia na guoko no mũndũ ũtare. Na niĩ Ngai anjĩrĩte kĩrĩa ngũrathima namo nĩ egũkĩrathi. Ũguo wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo narĩ na ũru mũingĩ wa ngoro nĩ wathenga na nĩ woherwo mehia maku ugame nĩ ũkahaca mweri. Bwana nĩ ũrĩa ũrĩaga teithia akabutwo wĩra amĩrehe atungatĩri akwa me haha. Ici nĩ ndungata cia Ngai. Ngai amũrathime nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno. Mũikarage mwĩiguĩte. Thĩno nĩ iroka kũnũhwo. Ũyũ etagwo Pastor Gathu arĩa matamũĩ na nĩwe marĩkoragwo gũkũ na Wagĩtuku. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha Wagĩtuku omia mũtwe tũkamenya hena ũngĩ ũngĩruta. Mwanyonete ũtukũ inyuĩ. Mwathani arogocwo. Ambararia guoko gwaku na igũrũ. Amen. Moko maya Mwathani rĩrĩ guoko itanahutia. Tiga ũkuo ũrĩa warega. Na tondũ njarĩirie na mũgambo kĩrĩa ngũtheria nĩ ũgũtheria. Nĩ ndatheria moko maya Mwathani. Arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wa nja ya bũrũri na arĩa marĩ kũrĩa guothe marĩ magĩtwĩrorera mambararĩtie moko mao onao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai tũrĩ arathime. Ugai tũrĩ ahotanĩre. Ugai nĩ tũmomoreirwo thingo. Ugai nĩ twamũkĩrĩte kĩrĩa tũtarĩ nakĩo na kĩrĩa tũtareciragia na tũgĩkĩamũkĩra rĩ twĩna thayũ wa Ngai na igongona rĩa thayũ. Mwathani arogocwo. Ka kũrĩ macereirwo. Ucio nĩ Johana Mũkurene. Ucio nĩ Simeon Mũkurene. No mokaga na no mamũkagĩra kĩrathimo na nĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Tana mũndũ ũcio mũriganĩtie no mũthĩ wĩra nĩ mũritaritũ mũtikae kũnoga. Kana nĩ mũnogire? Nĩ mũnoganogire? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũkae kuma harĩa ũrĩ. Coka mwana ũyũ Karo. Pastor Karo. Ndenda kuona harĩa straight. Haleluya. Ngai erire Musa
Ukira ngutume Misiri, ciana ciakwa ciume Misiri ukombo-inĩ. Rĩu mũtikĩrũĩ. Haya, ta thikĩrĩria ũigue kĩngĩ-inĩ ũrĩa rũkĩinagwo ũrĩa mũĩ. Nĩ maremire magĩcoka kwagana, magĩkararia ona monete Ngai. Mũtikae gũkara, mũtikae gwĩka atĩa, mũtikae gwĩka atĩa. Rĩu ndĩrenda gwĩkuĩra rũhĩa. Nake Pastor Dani akuĩra, na Pastor Dani ũrahĩtĩria tondũ ũranjĩrire atĩ ũmũthĩ gũkona karĩa ko. Mũigire inyuerĩ nĩgetha magatiga kũnogaga nĩ kũnyita. Mwathani arogocwo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno athambirie arutwo ake nyarĩrĩ, mũndũ ũrĩa wang'athirie nĩ mũndũ wetagwo Simeon Peter, na akiuga niĩ ndwĩthambia nyarĩrĩ tondũ arorete akona hunyũ, arorete akona gĩko, no nake Jesu onaga rũgendo rũrĩa Peter egũthiĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩa guothe mũrĩthiaga na kĩrĩa gĩtũmaga twage kwĩgwatĩra kĩrĩa tũkinyithĩtie magũrũ-inĩ maitũ nĩ tondũ magũrũ maitũ maiyũrĩte gĩko. Babatia microphone hanini. Magũrũ maitũ maiyũrĩte gĩko, maiyũrĩte hunyũ, tondũ twĩkoraga twĩ itindo-inĩ iria itakenagia Ngai. No ũmũthĩ wĩ gĩtindo-inĩ na wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Jehova. Njĩtĩkĩra na njĩtĩkĩrĩke nĩwe ũrĩa Reverend Lecho anjĩraga ndamũririe atĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, ingĩtĩkĩrĩka nĩwe no ũhikie. Githĩ ona ndiageretie tondũ maguta mayo na kũmoria na magagwĩtĩkĩra githĩ to Ngai. Ona mbũthĩ icio ciakĩrĩo hiyo hĩndĩ ĩyo kaĩ ũreciria koreciria nĩ ũndũ mũhũthũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ anyendire nĩ tondũ wa gathimũ ndarĩ nako ka Nokia 11100. Oigaga kanda yakwa mathimũ ĩrĩa ĩnayo. Bwana asifiwe sana. No Ngai agĩtũteithia na nĩ atũmĩte ngwatanĩro ya kiugo gĩake ĩtũre thĩinĩ witũ. Nĩ tũkwenda ngwatanĩro yanyu ĩtũre. Na mũndũ ũgwĩtwo Petro akiuga niĩ Mwathani ndũngĩthambia nyarĩrĩ, niĩ Mwathani ndũngĩthambia magũrũ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Simeon Peter akiuga ũrathambia nĩkĩ? O magũrũ tu. Thambia mũtwe na moko ona mwĩrĩ wothe. Ngona tarĩkagia na ngoro atĩrĩrĩ tondũ nĩndakĩona nĩ ũĩ gũkumutha andũ. Bwana asifiwe sana. No Jesu akĩmwĩra Simeon, niwe ndĩramũra na niwe ndĩratua ihiga rĩrĩa inene rĩa koine, tondũ niĩ nĩngũthiĩ kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũgeka atĩa. Na kũrĩa mũrĩthiaga mũrĩkoraga mũigĩirwo mĩigua, mũrĩkoraga mũigĩirwo mĩtego, mũrĩkoraga mwenjeirwo marima, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrutwo hunyũ magũrũ-inĩ manyu, kũrathimĩrwo magũrũ manyu, ona mũngĩgathiĩ mũkore mwambĩirwo mĩtego nĩ mũkamĩtagararaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Igongona rĩarĩ iritũ mũno rĩkĩrutĩka, arutwo magĩtĩkĩra gũthambia nyarĩrĩ. Hinya wa ũrũme ũkĩonekana, hinya wa ngwatanĩro ũkĩonekana, na matiĩtigĩrire athamaki hĩndĩ ĩngĩ. Ndũgetigĩre ũtonga ũrĩa wĩna hoi mĩhianano, ndũgetigĩre hinya ũrĩa wĩna athamaki ona arĩa marathamaka, ndũgetigĩre hinya wa thĩ ĩno, wĩtigĩre harĩa wamũrĩirwo na harĩa ũthereirie. Nĩngũtheria kĩgongona gĩkĩ na ngũita maguta maya hau. Nawe rĩ, ũngĩkorwo no njĩtĩkĩrĩke nĩwe rĩ, taruta iratũ nĩ tondũ hau ũrũngiĩ nĩ hatheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hau ũrũngiĩ nĩkĩ? Nĩ hatheru. Hau ũrũngiĩ nĩkĩ? Na rĩrĩa Musa onire kĩhinga gĩkĩhĩa, we ti kũrorire, nĩ gũkuhĩrĩria akuhĩrĩirie kĩhinga kĩu na akĩigua mũgambo umĩte igũrũ. Mwathani arogocwo. Niĩ ngwamũra kĩgongo nawe ũkorwo wĩ igũrũ rĩa kĩgongona kĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Amen. Na tondũ kĩgongona gĩkĩ twanage andũ magathinĩkania andũ, mũndũ wa gũthinĩkania andũ nĩwe ũgũthinĩkanio nĩ Ngai. Rĩu ndirĩ na tha na mũndũ.
kwä hä ndä ndä roigaga nä ndarega premature death no rä u nä ndetä ra ndå gå thaka na wä ra wa Ngai no warå gama wega å ikare wega kiugo-inä kä a Ngai ndwä kua nä å gå tå ra muoyo ndå kå ngia na ndå kå gia wä ra wa Ngai thä-inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru ugai ameni na arä a megwä tä kä ra kuohorwo nä igongona rä rä arä a maramenya nä o ihingo wakinyanga kaä nä å kuohorwo ä Bwana asifiwe sana uguo wakorwo nä we thä na wenda gå tiga gå tuä ka thä na nä ha wenda gå ikara thä na-inä nä ha nä kå rä kia ndäreka atä a ndä rarä kia mwathani arogocwo nä må kå noga nä gå ita maguta nä må kå noga nä kå gä ra haya igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Gideoni arĩ rutĩire kĩhingo-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ ugai ameni narĩo igongona rĩu arĩa maingĩraga mena ũru ũcio ũgathata arĩa maingĩraga mena wega ũcio magaikara naguo Bwana asifiwe sana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai na igongona rĩa kũrutĩra kĩhingo-inĩ nä rä ingä na riumä-ro-inä andå arä othe marä ingä na må rango å yå tondå ä no nä yo matha chachi itå teheria gä tä gä kä Pastor Dan arä a marä ingä na må rango å yå marä na å ru å cio wothe marä å tigaga kä gongona-inä gä kä na kå u nja thä-inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru arä a marä roho wa kå nå ha maronå ha njiarwa ciao thä-inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru niä nä kä gongona ndä ramå haya na we å menye ndå rä na ira na å menyere ndå kagwe må menyerere må no må tikarehe hathara no å hä tå ke kahora Bwana asifiwe sana twatheria kä gongona gä kä nä getha wä ra å rä a wothe tå rä rutagä ra kä gongona gä kä na magongona maitå marĩa mothe tå rä rutagä ra kä gongona-inä gä kä Ngai witå akamamå kagä ra thä-inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru ugai ameni semeni amen na å ngä hota kå hutia na kara ka må ira å hu å hutie kä gongona gä kä kä ano nå hwo må no nä nginya tungatä ri ndanatigä ra wä ra makegwatä ra roho wa å ici roho wa waganu roho wa umaraya roho wa kũingata andũ ndaragana naguo mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru no ũririkana wĩ magũrũ mathe ũririkana wĩ magũrũ kĩ ũririkana wĩ magũrũ kĩ ũririkana wĩ magũrũ kĩ na ndũrorio na mũndũ gũkinya Ngai mũriũ na tigai kũnoga andũ a nja njĩra mĩtimo yake
gwĩka nĩngathiĩ na ngainũka ngendo ciaku Ngai ti kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ ndoiga Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ ndoiga Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra rĩtinwe rĩekĩka nĩũngathiĩ na ngainũka ngatho nĩ ciaku Ngai ti kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ ndoiga Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ ndoiga Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega Jesu nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ ndoiga Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ ndoiga Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega Jesu nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ ambararia moko maku uge Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega
ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga Ambararia moko maku ũmwĩre Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku Ambararia igoko manyu na igũrũ mwĩra Jehova nĩ wega Ina wanĩrĩire nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega Jesu nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega Awa we niwe wateithirie Gideoni na ũkĩamũkĩra igongona rĩake rĩa kĩhingo-inĩ. Arĩa marĩingĩraga mũciĩ ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ marĩ na thĩna nĩ ũrĩmeheragĩria thĩna. Arĩa marĩingĩraga marĩ ohe nĩ ũrĩmohoraga. Nĩguo Jesu. Arĩa marĩingĩraga marĩ arwaru nĩ ũrĩmahonagia. Amen. Arĩa marĩingĩraga marĩ ahũtu nĩ ũrĩmaheaga gĩa kũrĩa. Amen. Kũngĩgoka andũ matengeretie igoti-inĩ makĩenda kũũragwo Nĩguo Ngai. morĩra kĩgongona gĩaku ũkamahonokia. Amen. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩguo Ngai. Nĩwe wathanĩte ũndũ ũyũ wĩkwo. Nĩguo Jesu. Twatheria kĩgongona kĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Amen. Twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Magongona mothe kĩgongona gĩkĩ kĩanarutĩrwo. Nĩguo Ngai. Ikuũ cianerekerio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩguo Jesu. Ciothe twacierekeria kusimu. Amen. Kĩrĩa tuohorete nĩ wohora. Thĩinĩ wa Na kĩrĩa rĩtwa rĩa Jesu. tũtheretie nĩ ũtheretie. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na wahoi mĩhianano itũũra rĩrĩ thikĩrĩriai. Marotoma. Wĩra wanyu nĩ wakinya mũthia. In Jesus' Magongona manyu nĩ makinya mũthia. Ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũmũtũrĩtie Yes. nĩ ndaũkinyia mũthia Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndohora itũũra rĩrĩ Mwathani Nĩguo Jesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Jesus. Na tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, Amen. reke hinya waku wonekane, Nĩguo Jesu. reke ũtoorania waku wonekane, Nĩguo Mwathani. reke thayũ waku wonekane. Nĩguo Ngai. Igongona rĩrĩ rĩa gũita maguta kĩgongona-inĩ gĩkĩ Nĩguo Jesu. nĩwe ũrarĩathanĩte. Nĩguo Mwathani. Arĩa othe marĩkinyithagia magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ Hallelujah. marĩ ohe nĩ marĩohoragwo. Nĩguo Ngai. Ndaregana na roho wa kũnũha Nĩguo. ũrĩa wanakorwo na moitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩguo Jesu. Ndaregana na roho wa kũhurunja Nĩguo ũrĩa Jesu. wanakorwo na moitũ kĩgongona-inĩ Nĩguo gĩkĩ. Mwathani. Ndaregana na roho wa ũici na ũhahami. Nĩguo Ngai. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, Wĩgocithie na wĩonanie. Nĩguo Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai. Anĩrĩra tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ wĩ mũtheru. Uga Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Na thingo ciothe Na thingo ciothe iria cianoha kĩgongona gĩkĩ iria cianoha kĩgongona gĩkĩ nĩ ciamomoka nĩ ciamomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Mũtheru. Ngai Roho Mũtheru. Hoithia. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho gĩkongona kĩa matu-inĩ. Twanyiha mũno mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgũtũgĩria. Na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku ũkiuga nĩ kũgĩe na gũkĩgĩa. Ũkiuga nĩ kũgĩa tĩri ũyũ tũkinyangithĩtie magũrũ maitũ. Ũkiuga nĩ kũgĩa ũtheri ũyũ tũrona mũtũra muoyo. Ũkĩũmba mũndũ na nĩ wa andũ arĩa tũnganĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ.
tukwambararie tukugoce na tuguthathaie ni twiga wi mwihokeku Ngai, ni twiga wi mutheru Ngai, ni twiga wi mutugi Ngai, ni twiga wi munene Ngai, ni twagutugiria utoretie hinya wago na araguri, utoretie hinya wa hoi shaitani, utoretie hinya wa hoi mihianano, ukambararia hinya waku uria wari naguo kiuga ni kugie noguo wekuo nginya ndagika-inĩ ici. Nĩ twagucokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke ũngĩ Theophilus thĩinĩ wa Theophilus njatha-inĩ, tũgũtũgĩrie na tũkwambararie, tũkũnenehie na tũgũtũgĩrie, tũkiuga we Ngai witũ, we Ngai mũtheru, we Ngai mũthingu, we Ngai mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco na rĩtwa rĩaku rĩambarario. Ndagũcokeria nĩ igongona rĩrĩ rĩa Ngai mũtũũra muoyo kũridedicate kĩgongona gĩkĩ rĩngĩ. Amũkĩra ũgoci wothe, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, twaria hinya mwerũ kĩingĩ twaroera ngĩti-inĩ ũrĩa maandĩko maraiga thĩinĩ wa Judges chapter 6 ũrĩa Gideon wa mwathire na ithuĩ tũrũgamĩte rĩingĩrĩro rĩa kanitha-inĩ ũyũ wa Theophilus njatha-inĩ, ago matikaingĩra gũkũ nogo wao nĩ ũgatorio hinya nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ahoi a shaitani mangĩkaingĩra gũkũ mahinya mao magatomithio hinya nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahanda ũrũmwe, twahanda wendo, twahanda gĩkeno, twahanda thayũ, twahanda hinya mwerũ, twetie athuri kuma mĩena yothe yumaga huho, twetie atumia, twetie anake na airĩtu na ciana cia tũĩ na ciana cia tũirĩtu. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũrathomire kiugo kĩratũra thĩinĩ wa Genesis atĩ nĩ waugire nĩ ũkũriĩra mũgũnda wa Edeni rĩrĩa Adam na Eve mehirie, ũkĩiga araika aku, ũgĩcoka ũkĩiga rũhiũ rwa njora na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Aiga mũrangĩri thĩinĩ wa ngĩti ĩno, twetie mũraika waku ũrĩa ũrĩikaraga ngĩti-inĩ ĩno, twetie rũhiũ rwa njora ũrwĩhokera ngĩti-inĩ ĩno, rũcange magongona mothe matagĩrĩire mũtũũra muoyo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca we Ngai woragire sons a Haroni nĩ kũingĩria mwaki wa kũngĩ. Ndũkanareke hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano gũtonye mĩaki ya kũngĩ, nĩ twamĩtomithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwaki ũrĩa ũgũtũũra ũrirũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mwaki wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũcokeria ngatho akĩria kĩgongona gĩkĩ mwaki, arĩa othe marĩtonyaga gũkũ mena marĩ arwaru makahona, matarĩ thayũ makagĩa naguo, makinyĩte mũthia, nĩ ũrĩkaga maũndũ manene nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩa arutwo nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ. Ndamũneana na kũrĩ we Ngai, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ndahera mawĩhia na mawaganu make, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ attack ciothe cingĩmuma na thutha nĩ ndacikanja, nĩ ndaciharagania. Tumũra kanua gaku ũkavithia ndungata ya Ngai na thakame ya Jesũ Kristo, tomithia magongona mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku. Ndamwĩtĩria ũũgĩ, ndamwĩtĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ onake ndahoya ũmũriĩre. Ndahoya Zakaria 2:5 mwĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ tondũ wĩ Ngai. Thũ iria cingĩethana na ũtungata ũyũ, cingĩethana na muoyo wake, nĩ twacitomithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai. Thiĩ na mbere kũmũhe ũũgĩ wa kũruta igongona rĩrĩ nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Athuri aya na atumia arĩa mokĩte matonyete na kĩgongona gĩkĩ, arĩa mokire na magũrũ magĩtonya, nĩ tondũ twĩrĩte fedha na thahabu nĩ ciaku, twametĩria ngari cia kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Makĩingĩra mũrango ũyũ rĩngĩ, makaingĩra magĩkũgocaga nĩ tondũ ũraiga tũhoe na nĩ tũkũheo,
ndametĩria ngari cia kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magũrũ matonyire na ngĩti ĩno matarĩ mawĩra, kana nĩ athuri a atumia ao, kana nĩ ciana ciao, ndametĩria mawĩra ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ngĩaria ũtugi waku na tha ciaku. Thiĩ na mbere gũthamaka tũkĩruta igongona rĩrĩ, ũthiĩ na mbere kwĩyonania nĩ tondũ wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga mũthamaki nĩ wega. Thengio nĩ gũtwĩtanĩra, thengio nĩ gũkorwo ĩ hamwe na ithuĩ, thengio Roho Mũtheru nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, thengio Jesũ nĩ gũtũthaithanĩrĩra, thengio nĩ kũritũhia ng'endo cia thũ citũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tuona Ngai wa Exodus 14 nĩ watuanga makari ma thũ citũ, nĩ waritũhia rũgendo rwao. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, ũmwĩra nĩ wega, nĩ wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Ugai Ngai nĩ mwega. Ũguo twarathimirwo kĩgongona na maũndũ maitũ merũhio, kĩgongona kĩerũhio, onawe mũtũrĩre waku nĩ ũkũmenya kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ rwa kuga Ngai nĩ agĩrĩ na ti kwĩyugithia, na waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩ, tondũ rĩu kuma haha na gũkũ ũguo namenya wĩte rĩtwa-inĩ ciakwa. Ũguo na waga wĩtĩkio nĩ ndagwĩtĩkĩria. Ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie no ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ũkũhonerio mwana waku, nĩ ũkũhonerio mũthuri, nĩ ũkũhonerio mũtumia, maũndũ maku mothe nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Tũkinyie igongona haha ka tũthiĩ na mbere. Nĩ mũnogire? Aca. Mũtinogete? Tũtigĩcoke harĩa kĩambĩrĩria. Uga twacoka harĩa kĩambĩrĩria. Twacoka harĩa kĩambĩrĩria. Tũigue ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Amen. Wagĩrĩire, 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 wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire Mesia, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, oye wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani. Ambararia moko maku na igũrũ rũgame uge nĩ wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani. Ndoiga nĩ wega Jesũ, ndoiga nĩ wega Mwathani, ndoiga nĩ wega, ndoiga nĩ wega Mwathani. Hallelujah. Ithe tũtiamũrĩrwo kĩgongona nĩ hema ya gĩtũnga. Haiya, nĩ hema ya kĩ? Nĩ twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo. Ũrimũ wana wĩra-inĩ wa Ngai ndikwe. Wakorwo nĩ ũruganagia wĩra-inĩ wa Ngai ũnjeherere, ũreke tũrute wĩra na mũtumia ũrĩkũ. Na kĩgongona gĩkĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndagĩa ũiru nakĩo. Ona tungatĩri arĩa ndĩmũraga marĩikaraga kũ? Marĩikaraga kũ? Ndĩmũhete gĩthũri mũkarĩa kĩinie. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ.
Hallelujah. nĩ tondũ wa tha ciaku no ũtugi waku Ngai wa igũrũ Amen. rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Amen. nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Nĩguo Jesu. nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Amen. nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano Nĩguo Jesu. ĩno nĩyo ciro itũ Amen. wĩra wothe tũgũkũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Nĩguo Ngai. Jehova nĩ ũkũwamũkĩra Amen. na nĩ ũrĩa wathanĩte Nĩguo Jesu. rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Nĩguo na nĩ Mwathani. wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho Amen. amen hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega Hallelujah. Bwana asifiwe tambai mũikare thĩ hanini na rekei ndĩmwĩre nĩ mwageria mathaa macio ti manyinyi kũrũgama. Bwana asifiwe sana. Pastor Daniel Bauke. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre niĩ ndĩ mũrathime na nĩ nyonete Mwathani. Na mahoya mothe ma Mandry Prayers tũrĩũkaga gũkũ. Hallelujah! Akokera ina igoro. Wow! Ngai we momobori wana momorena. Ngai we momobori wana momorena wana raganeria igogori na irema. Ngai we momobori makofi juu. Momorena wana raganeria igogori na irema. Hallelujah! Ruka kidogo. Haya! Momorera wanaraganeria igogori na irema. Ngai we momori wanamomorera wanaraganeria igogori na irema. Ngai we munene. Bwana asifiwe. Mutugia mukira Hallelujah. kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte. Ĩno yakwa ĩkũ? Mike, Bwana asifiwe sana. Kanitha witũ wa Kawangware gũkũ nĩkuo kĩhumo gitũ, na tondũ nĩ tũrĩkoragwo na magongona 12 o mwaka, o kĩambĩrĩria kĩa mweri tũrĩmarutagĩra kũ, na ti kũnina twanina kanitha Kawangware, nĩkuo ndĩkoragwo Sunday tũgĩcenjania na Reverend Lecho nĩgetha twĩkĩre Pastor Lucy hinya, tondũ nĩ njũĩ ngoro yake nĩ thuĩte hanini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetigĩre Pastor Lucy, na ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkainainio nĩ mũndũ gũthiaga atatũ makaingĩrana. Mwathani arogocwo. Ndũkaigue wĩna thĩna. Tũrenda gũcokereria branch citũ ciothe nĩgetha tũhe maitũ gĩtĩ. Mwathani arogocwo. Na hinya ũrĩa ndĩrahete atungatĩri aya nĩ ngũmetetia. Nĩ kũ hĩndĩ thirikari yagayanirwo nĩ Kibaki na Raila, kana tiguo? Ũngĩetorania nuthu kĩ? Nuthu mũgate githĩ mũtionire ũrĩa hokaga? Nĩ tondũ wore kana nĩ tondũ wa gwathĩ? Ũguo twĩ gũkũ nĩkuo tũrĩtũnganaga Mandry Prayers, na nĩ ndĩreciria nĩ tũkũgĩa na wararie thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Kawangware. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩgongona hingũrĩte kĩngĩ Kawangware tiga kĩu gĩkũu Tumaini. Ũguo wakorwo wĩ mũhenie nĩ ha? Wakorwo wĩ mũkone nĩ ha? Niĩ ndirĩ kĩgongona kĩngĩ hingũrĩ, na kĩgongona gĩa Kawangware ũrĩa twĩhokeire na Reverend Lecho nĩ Pastor Lucy Njoki. Bwana asifiwe sana. Magĩteithania na Pastor Mata. Ũguo kũngĩhĩtana nĩo tũgwĩka atĩa? Kĩrĩa tweka no kũmatunya hanini mahoya ma Mandry Prayers. Na Pastor Lucy wĩ mũgĩ mũno. Ithe ndikwĩrire. Ihoya rĩrĩa Pastor Lucy ahoire, oigire atĩrĩrĩ, Ngai mũraika araika akure twamerĩte atĩrĩrĩ tũrĩthiaga Kawangwa, ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ndũkage gũtũtũmane. Ũcio ti mũndũ mũgĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ roho wa Ngai. Atĩ Kawangware Mwathani tũtũnganĩte mĩaka 4 na mĩeri 8 nĩ ona ndikũririkanaga. Ndoiga he nanga nĩguo.
Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũno Pastor Lucy. Nĩ tondũ wa rekondi na memory yaku nĩ njega na nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Ndũkone haha nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ugai nĩ agũthiĩ kũraihu. Na Ngai amũrathime. Na memory ĩyo ndĩkanatharũke ona akinyia mĩaka 90. Bwana asifiwe sana. Nigetha atungatenga na gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ Ngai ekũndeithia ndĩmũkinyie mũkĩendaga na mũtekwenda no egũki. Ũguo wehokeka nĩwe werathimĩrwo. Waga kwĩhokeka nĩ thĩna. Warũgama wega nĩ kĩrathimo. Waga kũrũgama wega nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mũtumia nĩ tondũ wa kwĩhokeka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ tũkĩgwatĩra indo nĩ ndĩrire Ngai na tondũ Suleimani nĩ akĩire mũtumia wake nyũmba rĩ. Ona niĩ rĩ ndũkĩhe mũgũnda na haha Kareni njakĩre mũtumia ũyũ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tukinyie magongona hau kana tũrĩki nĩ thaa cigana? Nĩ mũnogire? Mũrĩ anogu? Tũrute mothe tũrĩkie. Mũiga nĩ Bishop ũcerithĩirie. Ugai tũtikwaria. Na koe na handũ gũthiaga mwĩre athia. Mwathani arogocwo. Ndehera gĩathĩ kĩu Pastor Dan ũkĩrehe haha. Ngwendaga rĩrĩ Pastor Dan tondũ haha handũ nĩwona nĩ hatenderũ rĩ. Na ndaimono no ituoheria haha wone andũ makiuma magego rĩ. Tokokia kapeti ĩno harĩ ũguo. Ona no tũheo kat ĩngĩ kwenda ĩngĩ. Kwĩna katani kwĩna mati ĩngĩ. Nĩrehwo. Pastor Joseph nĩ athiĩ kũgĩra nĩo ĩharĩ rĩ. Wagĩtukũgithie tiwe wa gũkũ. Acio akĩrĩ ageni magĩra mekũmenya atĩa kũrĩ rĩ. Haya, reke twĩkĩrwo Ngai wĩ mũmomori ũcoke twĩkĩrĩre rĩu. Rũgamai na igũrũ. Rũgamai na igũrũ. Githĩ tũtiamomorerwo thingo ciothe. Wona ndarathima gĩathĩ rĩ wĩtĩkĩre ũndũ ũcio ũngĩ ngũkwĩ kana tiguo. Reke tũreherwo gĩathĩ ha Ngai wĩ mũmomori na tũrũge wega na tũine wega. Pastor Maina ndũrandongoria na mũthĩgi. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Ngai wĩ mũnene, Ngai wĩ mũtugia mũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene. Ũtũũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku. Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmunia mwaki. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharaganio ũgĩtũgĩria na ndũkĩmũhe Samũeli. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera
ukiharaganio gitugiria Yahudi na mũrindekai yaiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma yaiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Irema ciana nenehera ciana nditũĩra Ngai ũro nĩ guoya na ngetigĩra mũno ndikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na ithũngũri na irĩma yaiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Haleluya! Haya, jitingize kidogo kidogo tu. Haya, mikono juu kidogo tu. Mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani tũkũnyua Jesũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Cokia kabaketi kau na hau. Ikombe twina nyingĩ piu. Gagwĩka atĩa? No mũtigathambia atĩ icokerithio. Ikombe twina nyingĩ. George Kĩarie nĩ acugurikire. Mũhũrĩre irohe. Bwana asifiwe sana. Ona mũngĩkorwo mũrĩ andũ 3,000 ikombe ici ikĩbatie gũcokerithio. Nĩ ũndũ wa hygiene githirona hau no tweciririe twina reverend. Ndũgĩũke nĩgetha Tom eku. Mwathani mũndũ atigagĩrwo ũguo kĩgongona-inĩ. Ngai no mwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gatagati-inĩ ka magongona marĩa tũrutĩte na gatagati-inĩ
kama gogona maria twina mo pastor Dan ni ngwenda gucenjia musibi uyu ucio agitame undehere tito uyu muhindo ndiromenya uyu watufungue tutatu cio muthakathaka o hoiti ndehera hoiti. Haleluya. Mucemanio wanyu na Ngai mũwĩũgagĩre na ũtheru tondũ mũcemanio wanyu na Ngai
Hallelujah. Thank you. Ngai witũ nĩ arĩ tha hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa Daudi onire thũ nĩ ciumĩte Isiraeli thutha, eyoha ebodi, na thutha wa Ngai kũmũigua na kũmwĩtĩkia, kĩoka Ngai kiuga nĩ acenjirie mathaga, akĩhũmũka akĩrĩa, nĩ kũmenya Ngai wa Isiraeli nĩ aiguaga. Na kĩrĩa gĩatũmire Daudi arumwo nĩ Simei nĩ kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jehova. Kandũ menyaga nĩ rũgendo-inĩ rũu, agathiĩ akoiganie nĩ ndĩtheretie na nĩ ndĩhingĩte, ona ndiĩrĩgĩte gwaka arĩa akwa aingĩ, ũguo hei gĩa kũrĩa, akĩnengerwo irio cia Mwathani. Nake agĩkinya handũ heho-rĩ, atũngĩtio gaka nĩ Simei akarorana hamwe. Ruo rũrĩa Daudi aiguire, ciugo iria hũthĩrire nĩ hũthũ mũno. Kwaya gũkorwo nĩ Ngai ũndekereirie, kwaya gũkorwo nĩ Ngai ũneanĩte moko-inĩ ma mũndũ ũyũ mũhimbirania. Na andũ acio marĩ arumani nĩgetha nume, tondũ ririkane ona Paulo arĩ mũhimbirania. Bwana asifiwe sana. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwamũra mũgate ũtarĩ wa kawaida wa ngwatanĩro. Angĩkorwo nĩ ũthũkĩtie ngwatanĩro na mũndũ, thondeka ngwatanĩro ĩyo. Angĩkorwo nĩ ũthũkĩtie ngwatanĩro na Ngai, thondeka ngwatanĩro na Ngai. Ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Tũtiĩkinyia mwaka ũrĩa ũngĩ, mweri wa gatatũ, tũtiĩkinyia matukũ macio mũtonete ũrĩa Ngai egwĩka na andũ arĩa aganu. Tũtiĩkinyia mahinda macio tũtonete imamo imwe cia hoi mĩhianano ikĩmomorwo. Tũtiĩthiĩ haraihu Ngai atonanĩtie we nĩwe Ngai ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũtungata na gũtũũrĩra. Ngĩrũgama haha hĩndĩ ĩmwe tũkĩruta igongona rĩa mũthamaki wa Amerika wetagwo Obama former. Okĩte akĩenda kũingĩria ndeto icio cia ihiko cia arũme kwa arũme kanua-inĩ ka mũthamaki witũ. Tũkĩrutĩrwo igongona haha tũkĩra Ngai twekĩra ciugo cia kũrega kanua-inĩ ka mũthamaki witũ, na ũndũ ũcio ũkĩhinga. Tũkĩrũgama haha tũkĩrĩa mũgate wa ngwatanĩro nĩ tondũ wa gwĩtĩkanĩria. Hĩndĩ Raila na Kalonzo Musyoka mathondekete kĩama kĩa Okoa Kenya, ngĩrũgama ngiuga tio mangĩhonokia Kenya. Kenya ĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo. Na Ngai akĩndũma o harĩa mũcemanio ũcio warĩ, na ngĩthiĩ na ngĩhanoit. Hinya wa Ngai ũkĩonekana, itĩ ciao na hema ciao igĩthiĩ na rũhuho. Matiataũkirwo na matiamenyire nĩ atĩa, no nĩ tondũ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Gũkĩgĩa na mĩgomo yarĩ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya yagomagwo o mandi. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo tũrĩ na mũtumia wakwa akĩnjĩra nĩwe wĩ toro, thiĩ ũnine mĩgomo ĩno. Ngĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya anniversary harĩa mũgomo wambagĩrĩria, na ngĩkorwo ho ngĩthiũrũrũka ta mũrogi ũtukũ thaa 9 cia ũtukũ nĩ thigari citũ cia Kenya. Makĩnjũria nĩkĩ ũreka, ngĩmera nĩ mũgomo ndĩranyinya. Makiuga watu wengi wanachezanga. Kweli watu wako na wazimu Kenya hii. Ati sasa huyu anakuja kusimamisha migomo ya Raila. Kwani huyu ni nani? Ngĩmera ndĩkaiguĩka nginya Jesu akagĩra kanitha. Makĩnjĩtia namba cia thimũ ngĩmera nĩ mũgacioya rĩera-inĩ. Nĩ niĩ twarĩ na inyuĩ ũtukũ, ũguo mũngĩenda kuoya namba ci hau screen-inĩ. Mwathani arogocwo. Na ngĩmwĩra mĩgomo nĩ ĩgũthira na ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Hinya ũrĩa twĩ naguo nĩ mũnene, nĩ ithuĩ tũtaũtaũkagwo. Hinya ũrĩa twĩ naguo nĩ mũingĩ, nĩ ithuĩ tũtamenyete Ngai witũ. Hinya ũrĩa Ngai atũhete nĩ ithuĩ tũũconorithagia. Mwathani arogocwo.
twĩ thĩinĩ wa mũgate-inĩ ũyũ wa ngwatanĩro nĩ ngwendaga tũririkane bũrũri witũ wa Kenya. Nĩkĩo ndacenjia nginya mathaga. Na rĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Tũkĩririkana bũrũri ũyũ rĩ, tũririkane atongoria arĩa Ngai aharĩrĩirie gũtũhe. Tũririkane andũ arĩa marenda kumbũthũrwo na kũingatwo wabici. Tondũ ũrona ihenya rĩnenehete ũũ, nĩ kũrĩ ciana cianyu ciĩ wabici irenda kũbutwo nĩ iria itarĩ wabici. Acio marabutwo githĩ to aitũ? Acio marabutana githĩ to aitũ? Ta kanitha tũbatiĩ kũrũgama ta kanitha. Kanitha tũtibatiĩ kũrũgama mwena ũyũ kana ũyũ. Na tondũ andũ aya othe nĩ aitũ, ciama iria irathana, ciama cia regani, cia arĩa marĩ wabici na arĩa matarĩ wabici, ciama ciothe cia andũ kĩũmbe cia independent, andũ acio othe nĩ a Ngai, tũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Morathi nĩ maingĩ marĩa marathĩtwo, ateti magĩthira, tondũ kũrĩ matakaiguĩka Kenya, kũrĩ ahunjia megũtũũra maconokaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndĩrenda tũgĩe na tũrĩe mũgate wa ngwatanĩro, twĩtĩkanĩrie hamwe nawe atĩ twetia thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twetia ngwatanĩro njega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twaregana na njatũkano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twaregana na ukabira thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na tondũ nĩ gũthiaga ũrĩa andũ marenda rĩmwe, Ngai akeheria magũrũ. Kũngĩthiĩ ũrĩa andũ marenda Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Tũtirĩ mũingĩ-inĩ, tũrĩ kiugo-inĩ gĩaku. Tũtikũrũmanĩrĩra. Kũngĩthiĩ ũrĩa andũ marenda Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Tũtirĩ mũingĩ-inĩ, tũrĩ kiugo-inĩ gĩaku. Tũtikũrũmanĩrĩra na mũingĩ, tuge ũrĩa mũingĩ ũroiga, kana ũrĩa andũ marenda. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, ta mũthĩnjĩri Ngai, ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra nĩ tũbatiĩ mũthamaki umanĩte na kũrĩ we. Tũtikũbatara mũthamaki ũrĩa andũ marenda, tũtikũbatara athamaki arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, tũkũbatara mũndũ ũheanĩte, tondũ we nĩwe Ngai. Bũrũri ũyũ wanagĩa njatũkano, wanagĩa mbugĩrĩrio, atumia manamomorerwo ibanda ciao, andũ manaharaganĩrio matumbĩ mao makĩendia bara, andũ maneherio mĩarĩro-inĩ yao, andũ manamomorerwo nyũmba ciao. No Ngai nĩ twĩrirĩirie mũthamaki ũrĩ tha thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na rĩrĩ Ngai ũbrĩkaga mũgate kana ũbrĩkaga the bread rĩrĩa Saitani arahũkĩte. Rĩrĩa roho mũũru waiyũra thĩ, ahoi Ngai mabatiĩ nĩ gũtũngana na kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Rĩrĩa Jesũ arĩkirie gũkunyanĩrwo nĩ Judasi, na athĩnjĩri Ngai amatũmĩte matũngane Jerusalemu nyũmba ya igũrũ, nyũmba mahoete ya mũthuri fulani, nĩgetha marĩre bathaka kuo. Bathaka ĩno tũkũmĩrĩa nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Twĩre Ngai tũririkanĩre bũrũri ũyũ. Ngai hotanĩra bũrũri ũyũ. Twaregana na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia ndaimono. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Daudi agĩthiĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũthuri wetagwo Arauna Mũjebuzi, akĩrutĩra Jehova Ngai igongona, na Ngai nĩ atũmĩte mũthiro wonekane, nĩ arekereirie mũthiro thĩ, na agatũma araika akũnũha, agatũma araika huho, araika maĩ nĩguo maandĩko moigaga. Na rĩrĩa Daudi igongona rĩake arutire rĩgĩtĩkĩrĩka kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa ngano, mũraika Daudi akĩrũthĩrĩria
akiona acomorete rũhiũ njora arorete kũgera Isiraeli thĩ. Mũraika ũngĩ akĩrũgama akiuga, hold on, rũgama. Igongona rĩa mũndũ ũyũ nĩ rĩetĩkĩrĩka na rĩna Ngai mũnene. Kũngĩkorwo kwĩna rũhiũ rwa ũũru rũtwerekeire kũgerera igongona rĩrĩ Mwathani, reke rũhiũ rũrĩa rũcomoretwo nĩ araika aku rũcoke njora. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ aingĩ anyu nĩ morĩirwo na mararigwo nĩ atĩa tũreka na nĩ atĩa tũroiga. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa Daudi arutire igongona rĩu rĩgĩtĩkĩrĩka, mũthiro ũcio ũgĩthenga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio. Ihoya rĩa Daudi rĩarĩ agwe moko-inĩ ma Ngai, tondũ moko ma Ngai nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri, tondũ matingĩmwĩka ũũru. Bũrũri ũyũ wa Kenya twagũthaitha wĩtĩkĩre ũgwe moko-inĩ maku Ngai. Wagwa moko-inĩ ma athuri aya nĩ megũtũnina, wagwa moko-inĩ ma andũ kĩũmbe nĩ megũtũnina, no wagwa moko-inĩ maku Ngai, bũrũri wa Kenya wakorwo wĩ moko-inĩ maku, torĩa ũtũũraga muoyo mũrĩithi mwega, ũmenyereri nĩ ũkuoneka, ũgitĩri nĩ ũkuoneka, ona ũthii wa mbere nĩ ũkuoneka, ona ũtonga no ũkuonekana. Ugai ameni. Rũgama na igũrũ. Ambararia moko maku na igũrũ. Uge Jehova Ngai. Uga na hinya, Jehova Ngai, torĩa ũtũũraga muoyo, twetĩkanĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma athuri na atumia. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Tawara arĩwe, onekana arĩwe, ruta wĩra hamwe na ithuĩ. Narĩo igongona rĩrĩ tũrarĩruta twĩ ngwatanĩro, tũrĩanĩre twĩ ngwatanĩro, nĩ tondũ wa ruo rwa bũrũri, nĩ tondũ wa kĩeha kĩa bũrũri. Ngai wakwa twetereire, Ngai witũ twetereire, ũtũtoranĩrie bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bũrũri ũyũ Mwathani, korwo watũigua, korwo twetĩkĩrĩka nĩwe, weherie moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Nĩ twaregana na hoi mĩhianano, nĩ twaregana na moko marĩa maiti thakame, nĩ twaregana na andũ mangĩtũgayũkania, twauneana moko-inĩ maku, nĩgetha ũtũririkane, nĩgetha ũtũhotanĩre, nĩgetha tũhote gũgũtungata. Bũrũri ũyũ Ngai wa igũrũ twauneana moko-inĩ maku, twanengera na atongoria aitũ moko-inĩ maku, arĩa me wabici, arĩa maroima na arĩa merirĩirie kũingĩra wabici, othe me moko-inĩ maku. Andũ aya othe maroima na arĩa maraingĩra, othe nĩ andũ aku, nĩ wĩra wa moko maku. Ngai maririkane, na tondũ ũcuki wa mĩtĩ nĩ ũninaga nganja na ngarari, reke ũcuki wa mĩtĩ wakinyanĩra, ũtue ciira kũringana na wendi waku Ngai, tondũ ithuĩ no tũcuke mĩtĩ itũ kũringana na ũrĩa tuonete, kũringana na ũrĩa tũiguĩte, kũringana na ũrĩa twĩrĩirwo, kũringana na kĩrĩa tũrĩte, ona kũringana na kĩrĩa tũnyuĩte. No watũtongoria ũcuki-inĩ wa mĩtĩ, we nĩwe ũkuonekana Ngai. Tũiga wĩ mũtheru bũrũri-inĩ ũyũ, tũiga nĩ ũrĩ hinya bũrũri-inĩ ũyũ, tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ugai bũrũri witũ nĩ mũrathime na wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũrenda gwathĩrĩria mũgate ũyũ ũndũ ũngĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Jesu Kristo akĩruta igongona akĩra arutwo ake ĩkagai ũguo nĩgetha mwĩkage atĩa na mũtũre mũndirikana. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũhonokio ũrĩa ũronekanire mũtharaba igũrũ na njĩra ya ruo na njĩra ya thĩna tũkĩrĩa mũgate ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mwĩrĩ, Ngai witũ arokũhonia, Ngai witũ arokuohora, Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arogũtũũria, na ũtugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ. Amen. Jehova na mũria gocwo na erĩ na tatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ. Nao gatagatĩ-inĩ kao erĩ na tatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ. Nao magakorwo gatagatĩ-inĩ kao igongona rĩa marĩonanirio Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ. Amen. Jehova gocwo na mũriũ na Roho gocwo. Thank you Lord. Thank you Lord. Mathaithana makwa boroke maigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo baba nduire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu Ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo baba nduire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu Ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte
Iwa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Thank you, Lord. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Thank you, Lord. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro kumaga imakigayo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki arĩ nduru ta nyongo, nĩguo aingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Gũtirĩ ũhoro wa gĩkuũ tũkuona bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, o nĩwe mũgai warigwo nĩ ithe, o kũinũka ũtina ndũne ithima, ĩni nĩahete mũgate kaingũka maitho, ũrĩa thĩinĩ arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya, ĩni mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo, nĩ makaumĩrio metha-inĩ ya Jesũ, hĩndĩ ahete mũgate kaingũka maitho, ũrĩa ĩrĩa arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo
maitho-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Nĩarũrũkia thĩ na arĩa matihagia, Gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamatũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri tũkĩrĩkia kwamũkĩra na inyuĩ mwamũkĩre. Andũ arĩa menja nĩo mekwambĩrĩra this time. Hĩndĩ ya maguta githĩ ti inyuĩ mwambĩrĩirie. Magerere haha ũguo, moke macokete atĩa. Ũguo we wĩ thĩiniĩ ũikare thĩ. Ĩtĩkĩra gũikara thĩ. Bwana asifiwe sana. O tũgĩthiaga na mbere na nyĩmbo tũikarĩte thĩ, mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa gĩathĩ. Asa nĩ matiga kũgerera haha, ndoiga magerere ũguo. Haha nĩho mekumĩra. Pastor Dani nĩ ũngĩathi harĩa nĩgetha ũhote kũgeithia andũ wega. Atungatĩri mũkĩrai. Andũ acio magĩkinya haha mũkorwo mũrĩkĩtie. Haya. Abo marugamie hau atungatĩri mambe marĩkia. Ũcio nĩ aingĩra na mũtungatĩri. Mugate kaiko kamaitho. Haleluya. Kidogo tu. Nĩtwarĩkia atungatĩri. Nĩtwathiĩ wega. Kĩrũgame hau Pastor Lucy. Andũ arĩa menja othe moke magerete raini ĩno, moke mũkagĩra. Reke tũhe rwĩmbo rwa Reverend Lecho. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa gĩathĩ kĩa Mwathani, tondũ nĩkĩo tũtungĩire rwĩmbo rũu. Haya, kuria. Haya, karibu. Gũkũ DJ haleluya. Na gũkũ twamũkagĩra nginya cia na nĩ tũnegenagio nĩ ũndũ ũrĩkũ? Ndĩ tũreretwo na ũndũ ũmwe nĩ ndini kana tiguo? Mwana na mahĩtia marĩkũ kwamũkĩra ta njĩrai? We na mwana nũ ũrarĩ ũtharia-inĩ? We na mwana nũ ũrarĩ ũmaraya-inĩ? We na mwana nũ ũrarĩ ũici-inĩ? We na mwana nũ ũrorete ogo-inĩ? Nĩ aya ta merei nĩ aya. Jesu oigire ciana nĩ irekwo ciũke, no tigai gwĩka atĩa? Inyuĩ mũtũrĩte mũhingĩrĩirie ciana cianyu, citũ nĩ tũhingũrĩire. Mũgĩũka mũgakora ciarathimirwo, tondũ nĩcio cia mbere. Ciana ciũke ciothe na kwanja ciũke ikenete. Cira ũcio ũngĩtwarwo mbunge ngetwo. Munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani.
Kidogo. Bwana asifiwe. Aria marauma na nja atumia mutigatige handbag cianyu na kuja. Koguo aria maroka kuria meza ya Bwana mamukire na bagi ciao. Mutumia uria uiage guku. Judas guku. Muthi ni muthuri. Ono asa we. Hende ngena mutumia waire. Hau uri tamurore. Twigĩa thĩinĩ
mwĩtheretie nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. na inyuĩ mwamũrĩtwo Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. gĩathĩ gĩtheru Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani.
Newe
tinda kamwe yende kwenda yumenyage neigendaga muno niwe tondu niuti karawega nokanyenda hingo ciothe muthenya ona ũtukũ nĩũmenyage wĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũtheri na kũrĩ nduma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngendaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngendaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno ngatiuage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe wimakĩria morĩa tũkwĩraga wimakĩria morĩa tũkwĩraga wimakĩria morĩa tũkwĩraga wimakĩria morĩa tũkwĩraga wĩ mwega mũtugi wimakĩria tũkwĩraga wĩ mwega mũtugi wimakĩria morĩa tũkwĩraga tũkwĩraga wĩ mũtheru ũtheru waku wa kũgegania tũkwĩraga nĩũhingagia wĩranĩra ndũhenanagia tũkwĩraga nĩwambaranagia makĩria Ngai wĩ mwega mũtugi wĩ makĩria morĩa wĩ makĩria wĩ makĩria morĩa tũkwĩraga wĩ makĩria morĩa tũkwĩraga wĩ makĩria morĩa tũkwĩraga wĩ mwega mũtugi wĩ makĩria morĩa wĩ mwega mũtugi wĩ makĩria morĩa tũkwĩraga o mwaka ananesiaga ũcokera mwana Samueli
gĩgakuo kĩoneki gĩaku kĩraiharaia ona ndaraihagĩrio Samweli gakua igongona wega he mundu tamukirite utigatuke ni ahingiririo noga mundu utare na mundu ndaringagiririo giathi nogio no kirega giathi wina rwaku kana tiguo tondu ithuĩ Theophilus tutihingagiriria gia na tutiuga ni gia kanitha witu ni ki andu othe makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ ũngĩkorwo wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ giathi nĩ gitu no ũngĩkorwo wĩna thamiri ya mwĩcuko ndũragio nĩ mũndũ kwaga kũrĩa mwathani arogocwo no ũngĩkorwo thamiri yaku nĩ theru ũigue ũiganĩire mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kameni yathira. Bwana asifiwe. Nĩtũthiĩte wega. Nĩtũthiĩte wega. Ngai wothe ngũa iburaĩ mũithe witũ tondũ thakame ya mũrũngũ thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩa tũitĩrĩria ũtugi wa thakame na maaĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire meiana waganu na mahĩtia Ngai thambia mbere ũnjĩtĩkio rĩngĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu baba nĩ wainire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nyagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa
tukomboa ndare kiunacho ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mũhianano nawe ndũtariĩ twaguo ithe witũ. Mararia moko maku na igũrũ harĩ ũrĩ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ nduta ciaku mũthĩ Ejeri mũnene na mũthuri iria wĩranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria na ngoro ciothe matuĩke merũ. nduta ciaku mũthĩ Ejeri mũnene na mũthuri iria wĩranĩire na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria na ngoro ciothe matuĩke merũ. Mwathani na ũtheri waku mwega Ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngetũkia ndendaga mĩago ya bũrũri ũyũ ũrĩa ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu na kũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie na rĩu nĩngenete mũno Nĩga ciaku wĩigua nĩ ũrĩ twahaya na njĩra na ũtheri ũcio agwakĩaniĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na twende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩkana nĩ wega kuoya ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngerũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũrĩa ũcio nĩ ũthũkĩtie ma rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na
Bwana asifiwe sana. Amen. Githĩ tũtithiĩte wega? Nĩ tũrutĩte magongona maigana? Matitaragwo we. No wĩra wa Ngai tũraru. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩaku sacrifice. Ndinaria ũhoro wa tithe, ndinaria ũhoro wa offering. Sacrifice wĩnayo na wĩharĩirie kũruta. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ ũrĩa wĩrirĩirie gwĩkĩrwo nĩ Ngai. Arĩa mena namba cia thimũ, namba cia thimũ nĩ cia Reverend Lecture 0721 237 982, 0720 44 34 64, 0722 470 544. Paybill number ndona nĩ twandĩkĩrwo hau 400 1981. Arĩa mahũthagĩra paybill number Ngai amũrathime, arĩa mahũthagĩra namba citũ Ngai amũrathime. Rĩu nĩ ihinda rĩa sacrifice, no menyite na guoko gwaku kuorĩo. Nĩ turutĩte igongona rĩa ngatho, ndĩrenda ũnyite sacrifice igongona rĩaku na ũikare thĩ ũmenyite na guoko gwaku kuorĩo. Ndĩrenda tũmĩarĩrie nĩgetha ndĩkie. Hau ameni ndĩkoragwo inene mũno, no noguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Ndenda ũnyite igongona rĩaku rĩrĩa ũbangĩte kũrutĩra Ngai ũguo na guoko kuorĩo. Bwana asifiwe sana. Na ũtige ũgũta, ira ũcio mũriganĩtie tiga ũgũta. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ngwenduma ndũkandigĩre njĩra, mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondũ Saitani nĩ akirie gũthiĩka, na nĩkĩo ingĩmũrĩire werũ-inĩ, na nĩkĩo ingĩmũrĩire werũ-inĩ, igacoka nĩcikuohota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ onjĩtire, nĩkwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua, tũgatũra bũrũri wa magegania, tũgũtũũra mathĩna ona gĩkuũ, tũgatonya kĩhingo-inĩ kĩhingũre, nĩtwahingũrĩirwo nĩ Mwathani Jesũ, nĩtwahingũrĩirwo nĩ Mwathani Jesũ, Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Igongona rĩrĩ rĩ moko-inĩ maitũ nĩ ithuĩ twethurĩra, no tũtongorie rũgendo-inĩ rũrĩa twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na kũgerera igongona rĩrĩ Mwathani we ũtũũraga muoyo. Arĩa marĩrutĩte thimũ-inĩ citũ, arĩa marĩrutĩte account namba-inĩ, arĩa marĩrutĩte paybill namba-inĩ, ona aya tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, kũgerera igongona rĩrĩ Ngai nĩ twambĩrĩria thabarĩ hamwe nawe, nĩ twambĩrĩria thabarĩ ya indo citũ kuohorwo, nĩ twambĩrĩria thabarĩ ya indo citũ kũhingũrĩrwo. Twarana hamwe na ithuĩ tũtongorie rũgendo-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai.
rĩrĩ nĩ igongona rĩruo tũnyitĩte na moko maitũ morĩo, nĩ twamomorerwo thingo, nĩ twĩrirĩirie gũtwarana hamwe nawe. We wĩ Ngai, rũgama na magũrũ maku na wambĩrĩrie kũrehe igongona rĩaku haha. Twambĩrĩirie raini-inĩ ĩno o tũgĩthiaga na mbere na mahoya. Thank you Lord. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya manyitĩte magongona marĩ ruo makĩruta kĩgongona-inĩ gĩaku. Matongorie rũgendo-inĩ rũrũ rwa mathĩna, matongorie rũgendo-inĩ rũrũ rwa maruo, matongorie rũgendo-inĩ rũrũ rwa kĩeha. Kĩrĩa o mũndũ erirĩirie Ngai ndũkage kũmũhe, ũrĩa mũndũ erirĩirie Ngai ndakage gũcemania naguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, arĩa marĩ thimũ-inĩ, arĩa marĩ paybill namba-inĩ, arĩa marĩ account namba-inĩ, ona arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, maiguĩrĩre tha mwene hinya na mwene thayũ. Thank you Lord. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũ nyitĩte rũgendo rwa mathĩna, weage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona. Ngoro yakwa nĩriragĩria maingĩ, maitho makwa nĩmeyonagĩra maingĩ, ndũgatindĩrĩre macio mwathi wakwa, njohagĩra o ta ũrĩa woheire Toma. Nĩngũkũhoya ũgĩ Mwathani wakwa, ũrĩa waciraga naguo kwa Pilato, na ningĩ noguo arĩ naguo werũ-inĩ, ũgĩtoria maũgĩ ma ũrĩa mũũru, cia maũgĩ ma ũrĩa mũũru, rĩrĩa gwatuka ndũkatigĩre nduma, mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondũ Saitani nĩeharĩirie gũthiĩka, na nĩkĩo aingĩ morĩire we, na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ, ndigũcoka Misiri kuohota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire, nĩ kwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkia, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua. Nĩngũkũhoya ũgĩ Mwathani wakwa, ũrĩa waciraga naguo kwa Pilato, na ningĩ noguo warĩ naguo werũ-inĩ, ũgĩtoria maũgĩ ma ũrĩa mũũru, ũgĩtoria maũgĩ ma ũrĩa mũũru, rĩrĩa gwatuka ndũkatigĩre nduma, ngĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondũ Saitani nĩakirie gũthiĩka, na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ, na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ, ndigũcoka Misiri kuohota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire, nĩ kwĩrutanĩria nĩguo ngagwĩtĩkia, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ, ũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, weage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Nĩngũkũhoya ũgĩ Mwathani wakwa, ũrĩa waciraga naguo kwa Pilato, na ningĩ noguo warĩ naguo werũ-inĩ, ũgĩtoria maũgĩ ma ũrĩa mũũru, ũgĩtoria maũgĩ ma ũrĩa mũũru. Nĩngũkũhoya ũgĩ Mwathani wakwa, ũrĩa waciraga naguo kwa Pilato, na ningĩ noguo warĩ naguo werũ-inĩ, ũgĩtoria maũgĩ ma ũrĩa mũũru, ũgĩtoria
tondũ mwathani wakwa nĩ wanjĩtire nĩ kwĩrutanĩria nĩguo ngagwĩtĩkia ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua tũgatũũra bũrũri wa ũcio tũgakorwo Thank you. No tuthiĩte wega, nĩ tuthiĩte wega, tũrĩkie kũruta sacrifice ngwĩre ũndũ ũcio ũngĩ nĩkĩo muona ndara gĩtambaya kĩu hau kana tũkinyie hau mũtigĩke haraka, ĩkai haraka kũruta sacrifice cianyu. Andũ arĩa megũkuĩte tĩri ta ũyai ũguo, arĩa nyonire makuĩte tĩri wao, tũhoere mĩgũnda, ta ũnyite ũguo wega. Ũrenda kũũtwara kũ? Ndũrehe haha. Akĩrĩ kĩo ũkire naguo. Aini a nyĩmbo tũthiĩ na mbere na nyĩmbo. Rehe tĩri ũcio haha, na kĩrĩa kĩngĩ ũgũkuĩte ũrehe haha. Ũigĩre haha gĩtambaya-inĩ gĩkĩ kĩa white. Na ndũkarehe kĩndũ ũgũcoka ũke ũnjĩtie. Hallelujah. Na arĩa tũrĩ nao a mabũrũri ma nanja marũgamĩrĩre andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ũrũgame ithenya-inĩ rĩa andũ acio mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, na mũkinyange wega kũu. Maũndũ mega moneka
maguo maundu mega monekaga mothe ikirema-inĩ nĩ kwa kuoya kĩrĩma-inĩ nĩ gĩtherete kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kuoya kĩrĩma-inĩ nĩ gĩtherete kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Igongona ritu rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩhana ũguo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia akararie, wa kwĩgwatĩra egwatĩre. Hallelujah. Nĩ kũrĩ matĩri moimĩte kũndũ gũtũũgĩru, nĩ kũrĩ matĩri moimĩte nja ya bũrũri, na nĩ kũrĩ na andũ matũmĩte mbica ciao thimũ-inĩ citũ, na rĩu nĩ hĩndĩ twĩharĩirie tondũ Ngai nĩ atũmomoreire rũthingo rwa Jeriko, rĩu tũrorete kwĩgwatĩra Jeriko. Ũguo nĩ ta hĩndĩ tũrambĩre, ũguo korwo uma toro ũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ta gũthagũtha mũndũ ũcio mwĩre we Samson wakorwo nĩ ya Filisti, nĩgetha atuange menyororo yothe. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mbica cianyu iria mũtũmĩte ci haha, maũndũ manyu mothe marĩa mũtũmĩte me haha. Bwana asifiwe sana. Na ona niĩ nĩ ndamahotha haha nĩgetha igongona rĩanyu rĩtĩkĩrĩke. Ngai agĩtwarĩria ũndũ ũyũ twarigagwo nĩ atĩa. Ngai akĩnjĩra andũ aitũ nĩ thingo mekĩrĩirwo, nĩkĩo matarahota gũtuĩkania, nĩkĩo arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mathũkũmaga mũthenya no tukũ matekũhũmũka tondũ matuĩkĩte ngombo. No ndũgũtuĩka ngombo hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ rũthingo nĩ rũmomokire, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Na wona mũndũ ũracũnga kana mũndũ ũikarĩte thĩ, ndakwĩra ũmũmakie ũrĩa Samson amakagio nĩ nderi, ũmwĩre wakorwo nĩ kĩ? Mwĩre we Samson wakorwo nĩ ya Filisti, agatuanga kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndona andũ nĩ hĩndĩ mambĩrĩria gũtaũkwo. Nĩ andũ aingĩ atĩ gũgũthiaga atĩa? Arabu andĩkai nĩ ngũmũhe ndagĩka, andĩkai ũrĩa mũndũ arenda, niĩ ndirĩ na thĩna na inyuĩ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wow. Thank you Ngai. Thank you Jesus. Ndũgĩũke Reverend Lecho. Ndũnarehera Reverend Lecho Kapiro. Niĩ ndĩ mũkũra kũrũwe nĩ ahotaga gũturia maru bũrũri-inĩ. Niĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ndoragio. No ndĩrarorire ndĩrakora ndĩna mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Githĩ maya timo mabataro manyu? Githĩ maya timo matũũra marĩa mwĩrirĩirie? Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai, aya nĩo twĩ nao. Kamũnogire, kana nĩ kwandĩka mũrandĩka?
nä ndona nä moinamä rä ra inyuothe tå må he ndagä nyinyi. Bwana asifiwe sana. kä andä kei. Haleluya. kä marä kia kwandä ka tå mahe ndagä nyinyi. Haleluya. Nĩ mwena wako kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire tigora njaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩhũire nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ nĩũngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ nĩgetha ũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga haleluya ũmahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime ndoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ nĩũngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ
inya na nikio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩni yoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩni yoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩni. Thank you. Thank you, Lord. Kanitha ketũrũgame na igũrũ ngwĩciria andũ othe nĩ maiganĩra na ndirĩ mũndũ niĩ ndahingĩrĩria tondũ ũguo nĩguo twathĩtwo nĩ Ngai. Githĩ rũthingo rũtimomokire rĩu twĩ thĩinĩ waku, twĩ thĩinĩ waku. Githĩ ona Jeriko ndĩkĩrĩtherie ndiĩ kana nĩmenya na hau ũragera maguta igũrũ tondũ kũndũ guothe nĩ kwamũre na nĩ gũthe. Mwathani arogocwo. Ona tiga nĩ kũhũta mũhũtire mũtirĩ na thĩna ũngĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndirĩ na thĩna ũngĩ. Nĩkĩo ndĩraremwo nĩ kũbanĩrĩra tondũ ithaa rĩrĩ ngoragwo ndĩte na nganyua. Bwana asifiwe sana. Indo ciothe nĩ ciũke haha na hatikagĩa mũndũ gũka wabici kũnjĩra nĩ ndiganĩirwo ke na ndikuoya igongona ona rĩrĩkũ na moko. Ũguo mũigane magongona mothe nĩ ha. Bwana asifiwe sana. Na ndirona andũ ũmũthĩ ũguo mwarĩkia ona twarĩkia Reverend Rachel nĩ atũgũrĩire kamũgate githĩ tiguo na gacai gekũhũnia andũ aya othe tondũ uma mũthenya wa kũingĩra Jeriko. Ta thikĩrĩriai, Ngai ũrĩa warĩtie tũingĩre matũũra na Ngai ũrĩa twĩrĩte tũrathimĩre andũ aya indo nĩ Ngai wĩ muoyo, nĩ Ngai ũhoyagwo na akaigua. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ matũrĩte ta manyitĩtwo mĩgwate atĩ mbeca ona cioka moko-inĩ mao citingĩnyita. Kana wona ngiri 100 ũkahũrĩrwo thimũ, mami wanyu nĩ arwarire na nĩ gũkua arakua na ciuma cia rũni. Wona ngiri ciaku 50 cia mũcara, your sister mwana wake akagwa na nĩ wĩroretwo igũrũ kwanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ naruo rũrũ tũtirarũtaũkwo rũrekereirio nĩ ngoma koha indo cia andũ a Ngai tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrenda tũrũmĩrĩre atĩ twetĩkia Ngai indo ciothe cia thĩ njega nĩ citũ. Tareke hũthĩre kiugo kĩhũthũ. Indo cia thĩ njega to marigũ na nyeni na ndinoiga nĩ irio njũ, ndoiga ũguo nĩgetha hũthĩtie nĩgetha mũnyite. Indo cia thĩ njega to nyũmba ya rumu 3 na mabati ma gũkoma. Indo cia thĩ njega ti tukutuku na fikifiki. Indo cia thĩ njega to nginya ũkorwo atĩ na fit ugage wĩ mũrathime na ndinoiga ndũrĩ mũrathime, nĩ kwaria tũra ndenda gũkũhingũra maitho nĩgetha wone harĩ mĩgwate indo citũ inyitĩirwo rĩera-inĩ nĩ ndaimono. Na tondũ kwĩ Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga,
nyũmba ĩyo ikaraga ĩrĩ ya gũkombora. Ngai nĩ egũkũhe nene gũkĩra ĩyo ĩ yaku, onawe ũkomborithie tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ andũ aya merirĩirie Ngai kĩ ngoro-inĩ ciao, nĩgetha andũ aya magwĩtĩkie na mamenye wĩ Ngai, na nĩgetha andũ aya marute ũira tũnua-inĩ twao, moige nĩ ũiguaga, macenjerie mũikarĩre na mũtũrĩre. Thank you Lord. Ũyũ nĩ wĩtĩkio. Ũyũ nĩ wĩtĩkio mũtheri wĩ haha. Ĩno nĩ mbeũ ya wĩtĩkio. Ugai ameni. Ĩno nĩ mbeũ ya wĩtĩkio. Ona gũka nĩ mbeũ ya wĩtĩkio. Ona kũigua mũgambo ũcio wa Ngai na kũwathĩkĩra nĩ mbeũ ya wĩtĩkio. Angĩkorwo nĩ Jesũ ugĩte ti ithuĩ-rĩ, atĩ wĩtĩkio wanyu ũngĩgakĩra wa Farisai, ona ũngĩgakorwo ũigana kahĩndĩ gakĩ karitari. Kahĩndĩ gakĩ karitari. Bwana asifiwe sana. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, mũngĩkahoya mwĩ ngwatanĩro, githĩ tũtiarĩa mũgate wa ngwatanĩro, ũrĩa mũkahoya Ngai nĩ ageka atĩa? Ti niĩ ndĩrahingia na ti niĩ ndĩraheana, nĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa Ngai tũreka gũkũ thĩ tũma wĩkwo igũrũ, na torĩa ũragarũrire tũnua twa athuri arĩa 24 maragia na rwĩmbo rwerũ, garũra rwĩmbo rwa andũ aya, garũra rwĩmbo rwa athuri aya, garũra rwĩmbo rwa atumia aya arĩa tũrĩ nao gũkũ bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. O harĩa mũndũ arĩ mũgarũrĩre rwĩmbo. Andũ angĩ matiretĩkia no mathiĩ na ngari cia goro. Andũ angĩ matiretĩkia no maikare nyũmba ciao. Andũ angĩ matiretĩkia no matuĩke akomborithania manyũmba, mateithie gwĩtĩkia. Andũ angĩ matiretĩkia no magĩe na mĩgũnda yao mĩnene, no magĩe na indo ciao nyingĩ, tondũ ihana ta ciathĩrĩirio rũrĩrĩ rũmwe. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we atũũraga muoyo. Ũyũ nĩ wĩtĩkio, ũyũ nĩ wĩtĩkio. Ũkĩrĩte kahĩndĩ ga karatarĩ, reke mbeũ ĩno emere. Angĩ maneciria mbeũ nĩ mbeca. Indo ici ndacitua mbeũ, tĩri ũyũ ndaũtua mbeũ, ũkĩrĩte kahĩndĩ ga karatarĩ. Indo ici ndacitua mbeũ, ikĩrĩte kahĩndĩ ga karatarĩ. Ici nĩ mbeũ na ciĩ kĩgongona-inĩ, wĩyomerithagia, we mwene thayũ, we mwene riri. Ici ciothe nĩ mbeũ. Githĩ ti andũ aku mahanda, githĩ ti andũ aku marehe. Aya megũgwĩtĩkia atĩa waga kũhingũra mĩrango ya irathimo? Aya megũkũigua atĩa waga kũmeka maũndũ manene? Holy basikari na bararaina. Jehova mwene thayũ, mwene riri, we atũũraga muoyo. Indo cia andũ aya nĩ inyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa matũmanĩte twaria kĩrathimo igũrũ cia indo icio mũtũmanĩte, na ici mũrehete kĩgongona-inĩ. Githĩ ti gũcaria ũracaria andũ a gũkũhunjia na manaroho? Hũnĩria andũ aya, ringa kĩama kũrĩ andũ aya, eroheria andũ aya hinya, meroherie mũtũrĩre. We Ngai mwene ũhoti. Thank you Lord.
wewe Ngai, wewe Ngai, githe ndũtĩaga maandĩko maya nĩ maandĩko maandĩkĩtwo, andũ aya nĩ marenda gũkuona Ngai wakwa, mwathani wakwa, andũ aya nĩ marenda gũkuona, andũ aya nĩ marenda gũkuona, nĩ marenda hinya waku. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku uge thutha wakwa, niĩ ndĩ thĩinĩ wa Jeriko na nĩ ndethurĩra kũndũ guothe kwega itarĩ na thiea, itarĩ na mũhũthia, nĩ ndethurĩra, nĩ ndamũkĩra kĩrĩa ndĩrirĩirie, ndakĩamũkĩra Jeriko hema-inĩ ya gĩtũngano. Ĩno nĩyo Shilo itũ, nĩyo twamũkĩra indo citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, we mwene riri, wĩgocithie. Thank you Lord, thank you. Nĩ mawe Ngai awa tũkũhoyaga ũgatũigua, tũkũhoyaga ũgatũhe, tũkũhoyaga ũgatũthikĩrĩria. Maya nĩ mathĩna, maya nĩ mabataro, no ndaũtua tonga wa andũ aku. Ũyũ ũtũmĩtwo mbica-inĩ, ũyũ ũtũmĩtwo thimũ-inĩ, ũyũ ũrehetwo kĩgongona-inĩ, angĩ nĩ mohetwo matimenyaga ũrĩa mareka na mbia. No wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, twanĩrĩra twaiga wewe Ngai, nĩ tuohorwo, nĩ tuohorwo, nĩ tuohorwo cioho-inĩ cia mĩrimũ, cioho-inĩ cia mathĩna, nĩ tuohorwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga wewe Ngai, twaiga wewe Ngai. Ugai na hinya, wewe Ngai, na nĩ wagĩrĩire, wewe Ngai, na nĩ wagĩrĩire. Uga ũthamaki wa nduma ũrĩa wohete indo citũ, nĩ twamũkĩra indo citũ, Saitani ndũgũtũtunya rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani ndũgũtũiya rĩngĩ, ũthamaki witũ nĩ mũtongu. Kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa tũhoyaga, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, oigĩte twetĩkia na twamũhoya, indo ciothe cia thĩ njega nĩ citũ. Twetia ũgima wa mĩĩrĩ, twetia ũgima wa mwĩrĩ, twetia kĩrathimo kĩa wĩra wa moko maitũ. Nĩ twarega gũita thigino ya tũhũ, mĩnoga ya tũhũ ĩtarĩ na umithio, nĩ twamiugĩrĩria, nĩ twamĩrega. Thank you Lord. Na tondũ wĩ Ngai, na tondũ wĩ Ngai, ndireciirĩtie andũ aya nĩ mahingũkĩte maitho, makerirĩria maũndũ manene. Nĩmo ndamarathĩra, ndamarathĩra maũndũ mega, ndamarathĩra hinya mwerũ, ndametĩria ũtonga, ndametĩria nyũmba ciao, ndametĩria burati ciao, ndametĩria puroti, ndametĩria ngari, ndetia ndege kĩgongona-inĩ. Twambararia moko maitũ, twoiga nĩ twaru mathĩna,
Ugai na inya nĩ twaru mathĩna, nĩ twaru mokombo, twoiga tũrĩ ohore. Ugai na hinya, twoiga tũrĩ ohore, ndoiga ndĩ muohore, ndoiga ndĩ muohore, mũthuri wakwa nĩ muohore, mũtumia wakwa nĩ muohore, ciana citũ nĩ njohore, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kĩgongona gitũ nĩ kĩohore, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twetie indo citũ iria Saitani ũiyĩte, twetie indo citũ iria Saitani wĩ nacio, tũyũ ũthamaki-inĩ wa Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twetio tonga witũ tũhote gũtungata Ngai, nĩ twetio ũgima wa mwĩrĩ, nĩ twaregana na ikuũ, tũtigũkoma kaburi-inĩ, tũtamũkĩrĩte maũndũ maya mothe twandĩkĩte, na nĩ ithuĩ tũkwamũkĩra moko-inĩ maitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Andũ aitũ marĩ mabũrũri ma nanja mathũkũmaga ũtukũ na mũthenya, maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa. Jehova, thĩ ĩno nĩ yaku, twamarathĩra maũndũ manene, twametĩria hinya mwerũ, twametĩria ũtonga ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩtagwo Ngai. Maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku, arĩa merirĩirie kumagara, ndahingũra njĩra ciothe cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja, cia kũruta wĩra bũrũri wa Kenya, matũũro mothe mũndũ erirĩirie, amũkĩrai ũtorania wa Ngai, amũkĩrai hinya wa Ngai, amũkĩrai wagĩrĩru wa Ngai, amũkĩrai ũtonga ũheanĩirwo igũrũ, amũkĩrai ũgima wa mwĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Reke Reverend Rachel arie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ a Ngai. Amen. Wow. Thank you Lord. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia mũno, twagũtũgĩria mũno, nĩguo Ngai, twakũnenehia mũno, twiga wĩ Ngai, twiga wĩ mwĩhokeku, twiga wĩ mũtheru, twiga wĩ mũtugi, twiga wĩ mũnene Ngai. Niwe twathathaia, niwe twanenehia, niwe twatũgĩria. Maya nĩ mabataro mathuri, matumia, manake na mairĩtu, rimakaya nere mama yandu, twagũtĩĩa na twakũgoca ũtugi-inĩ waku na thane ciaku. Andũ aya nĩ gwĩtĩkania ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, na werĩ matingĩhota gũthiĩ matarĩ na karĩko, na ũndũ wothe tũgetĩkanĩria kĩgongona-inĩ nĩ ũgeka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũturĩtie maru maitũ kĩgongona-inĩ, tũgĩkaĩra Ngai ũrĩa matũ make matirĩ njinga, maitho maku Ngai ona matirĩ njereri. Ũndũ ũcio nĩ gwĩtĩkia ndĩretĩkia ũrĩa tũgũkwĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũgũtwĩkĩra nĩ ũndũ wa hinya waku. Ndagũthathaia nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Andũ aya nĩ tũmahete kiugo, nĩ tũmarutĩte kiugo ũrĩa wendete Ngai, nĩ tũmatarĩirie ũhoro waku ũrĩa tũngĩhota mũtũũra muoyo. Kĩgongona kĩa matu-inĩ
mawĩko mahithĩtwo hitho-inĩ waku, ciama ihithĩtwo icoka-inĩ ciaku, morirũ mahithĩtwo icoka-inĩ ciaku. Harũrũkĩra andũ aya maringĩre ciama. Andũ aya nĩ ndĩrenda magwĩtĩkie, makumenye wĩ Ngai wĩtagwo kuuga na gwĩka, arĩa manyiĩirwo nĩ wĩtĩkio. Ũguo ndungata yaku yoiga, haihũrĩria ngoro ciao nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, Ngai witũ mekĩre, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Harũrũka mũtũũra muoyo, ũroiga nĩ ũrekĩra, nĩ ũroka nĩgetha wĩkĩre ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũndũ mũthingu na mũndũ mwaganu. Ũroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, kĩrĩa kĩriragĩrio nĩ mũndũ ũrĩa mwaganu ũgĩikagia haraya. Ngari ici ciĩrirĩirio nĩ arĩa athingu, nyũmba ici ciĩrirĩirio nĩ arĩa athingu, ngari ici ciĩrirĩirio nĩ arĩa athingu, mĩciĩ ĩno ĩrirĩirio nĩ arĩa athingu. Makuhĩrĩrie nĩ tondũ we Ngai. Hallelujah. Musa arakwĩririe ũngĩaga gũtwarana hamwe na ithuĩ, atĩ kũrĩkĩmenyekana atĩa ũtangĩtwarana hamwe na ithuĩ. Rirũkia mawĩko maku, rirũkia ciama ciaku, rirũkia Ngai mũtũũra muoyo, ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Andũ aya tonya kwao mĩciĩ, ndikwenda matũũre makũiguaga. O ũguo ihoya rĩahoya nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ, reke andũ aya marute wĩira kuma tũnua-inĩ twao, moiga nĩ wĩkĩte. Wĩ Ngai ũtarĩ mũthutũkanio, tonya kwao mĩciĩ, ũmekĩre nĩ tondũ wĩ tha, ũmaringĩre nĩ tondũ wĩ tha. Ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku, nĩ ndagũcokeria ngatho. Yes, Lord. Na nĩ ndakwambararia, ndamarathimĩra ngari, ndamarathimĩra mĩciĩ, ndamarathimĩra apartment, ndamarathimĩra flat, ndamarathimĩra ndege, ndamarathimĩra mũtũũra muoyo. Kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku. Ndamarathimĩra ciana cia nyanake, ndamarathimĩra ciana cia airĩtu, ndamarathimĩra athuri, ndamarathimĩra atumia. Hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndamakunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru, hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ, oro hamwe na niĩ Rachel Wangari, twekunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũbĩ rwega. Hallelujah. Pastor Dani nĩ ũgũkũ tũkũnjĩra indo ici ũcige na hau ũguo wabici. Mamwe nĩ marũa nĩ tũgũthoma marĩa tũkũhota, ũmwe nĩ tĩri nĩ tũrĩkĩtie naguo. Kũrĩ ruo twanagerera mũthenya na ũtukũ na mũtumia ũyũ wakwa, na ngera Ngai nĩ thengio. Mĩaka 10 ĩrĩa naruta wĩra twathiaga nake, na ndarĩ njĩkĩrĩra ngari maguta, ndarĩ ekĩra ngari insurance, na ndarĩhwo mũcara wa mũndũ. No mĩaka ĩyo 10 nĩwe tũmĩte ũkorwo wĩ hau, ũke ngwĩre Ngai nĩ ekaga. Mĩaka ĩyo 10 nĩwe tũmĩte ũkorwo wĩ hau, wĩonere wega na ũtugi wa Ngai, na wĩonere hinya wa Ngai. Nyitĩrĩra kĩrĩa Ngai amũrĩte, nyitĩrĩra kĩrĩa Ngai athurĩte. We ũrũaga na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ wĩhenetie, nĩ gũthira ũgũthira tondũ nĩ hĩndĩ Ngai arambĩrĩria wĩra. No wenda kwaga gũthira, nyitĩrĩra kĩrĩa Ngai amũrĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ũtungata ũyũ nĩgetha ũkinye haha tũtiagĩte kũgera mĩigua-inĩ, tũtiagĩte kũgera ruo-inĩ, tũtiagĩte kũgerera nyota-inĩ wa maũndũ matiganĩte, tũtiagĩte kũgerithĩrio
kundu-ini guceke no wa mwanyu no tutire twaira ngoro na tutire twathinikania ona aria manatuthinikania tutire twaigiriria ona aria manatugiriria tutire twokirira ona aria manatukirira ni thengio Ngai ni gutuhe ngoro yokiririria na wandu aya mwathani reke mekire uira gukiririria kwao ni gukurehe thogora munene uturo-ini wao no ndu ucio mwitikitie mwikwo otoguo mwitikitie thiini wa ritwa ria Jesu andu manaingira gatagati gaitu na mutumia uyu makigeria tutigane gukarutwo magongona itura ria kanitha wa Kawangware gukarutwo magongona guku gukarutwo magongona Githurai 44 no Ngai anatunyitithania biu ona toko hindi no igukinya ni tondu wa wendo kugacira Jonathan aciarwo amen Ngai witu no mwihokeku Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana twanagerera maithori-ini haleluya ona gakari twi nako kanoroto ta kuria tungatiri magakorire hamwe kapakitwo hari uguo Kasarani makiwataine aria ati uthingu no theru uheanaga fielda kana tigwo twerirwo ati uthingu no theru uheanaga ki gakari ka tararu gakari ka andu aria makihita makiuga no uyu mutumia ni tukumunina na nitugutigira ni abutwo wira ndigutinda ngigwetania mutumia guka kijira ehe kuhana ndirero ngimetiga kumaka switi tu ni twana twakwa twa kiroho ni gukuonia mbara urerwagwo ya kiro nduri utuwi jihadhari sana ndukambiririe mbara utangihota gwika atia ndukambiririe mbara na kanua haleluya utangihota gwika atia ngimwira tukubuka appointment na tuthie kwao haleluya na hindo niguo mbara ecase na tutire guoya tukibuka appointment tugikora twetereirwo hau dining table-ini ya andu ta 30 tukiingira ngimwira wona mathoma njata yakwa ni mekumenya ukuona othe manyiha na moige bwana mkubwa tutire nao na noguo gwathire tukiingira karibu sana Reverend Lecho no uyu no niwe muthuri wakwa tutire na uru muthe ngimera ndendo igongona ria 2021 thikaria murute we cio imire ihenya Bwana asifiwe sana no baregethirira ha tondu ni marorire makiona uyu tutieto ona we ndwendoria thiini wa ritwa ria Jesu ona saitani ndetutoria na kiria urenda kuraga gitingikua woi wenda ngueri hoera thayu wenda mutumia uyu wakueri muhoere gutorania no amuhoera akue niwe ugukua muti na kwanja ndari igego riumu ona rimwe titani ndutite mana ni maigana ni turarora gaira Mwathani arogocwo na gutire ringi riku ona we gutire hinya waku wa mwiri uguthira tho ciaku iria ikwendagira uru ni ihingurie maitho ciirorere cione uria andu aria Ngai endete uria mambararagio na uria matwaranagwo nao ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ugai amen ona nokirirwo nginya ni sister in law ciake ngamakora rucini tene thaa 11 uyu ndaragi Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwega atigitie hanini kunginya no riri Bwana asifiwe sana Ngai uyu turaria uhoro wake ri na Ngai uyu turamwirira ri ni Ngai utari kaburi-ini aikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai Mwathani arogocwo na arainamirirwo nĩ ciũmbe inya iria imuoyo na athuri arĩa 24 arĩa maratũraga kwa Ngai maroiga ũyũ nĩ agĩrĩire no ũyũ nĩ mũtheru no ũyũ nĩ arĩ hinya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno he mũtumia ndona oka haha nyitĩrĩirwo eha o acio mekũmũnyitĩrĩire ta mũrehei mũmũnyitĩrĩire ũguo Bwana asifiwe sana tarekei tuorote kĩgongona uyu ni agĩrĩire ugai uyu ni agĩrĩire uyu Ngai twendete no uyu Ngai twĩtĩkĩtie niwe ũhonanagia wonje ũgathira ũtumumu ũgathira tondu Ngai nĩ Ngai Bwana asifiwe sana
mutumia ucio he mutumia nyonire okanyitĩrĩirwo mũno ndingĩgarũrire igongona okorwo we kuo oke no korwo andũ ao nĩo makĩrĩho moke marũgame ithenya-inĩ nĩ okĩo haha nĩ arehwo haha Bwana asifiwe sana. Haleluya. He hĩndĩ ĩmwe guokire mũtumia ũmwe oimĩte Ikamba utahotaga kwaria nĩ kũinaina. Ndiũĩ kana andũ a gũkũ no mamũririkane. No mũririkane wa gĩtukũ. Na butĩtwo wĩra thĩinĩ wa kambuni imwe iria nene arogetwo nĩ andũ a kwao nĩ tondũ we wĩra mwega na gĩthomo kĩnene. Arehetwo kuma Kitui. Na rĩrĩa okire hinya wa Ngai ũkĩonekana na ũtorania wa Ngai ũkĩonekana akĩrũngĩrĩria mĩario na tiga kũu abutithagio agĩthiĩ wĩra kũndũ kũngĩ kwegega hĩndĩ warutaga taithi ya 30 rĩu nĩ arutaga tondũ Ngai nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio gũkĩte anyitĩrĩirwo nĩ ũrĩkũ ona nĩ ahonire. Bwana asifiwe sana. Ici nĩcio ciana ciaku wĩtagwo atĩa ataruta iratũ wĩtagwo Emily ũrĩkũ Amen. Ati wĩtagwo Emily o Emily Karambu kwanyu nĩkũ gaka getagwo atĩa Emmanuel mũnene. Bwana asifiwe sana. Ugai twamũgaĩra ũthĩnjĩri amomore magongona ma ihumo ciao na mũtigũkua inyuĩ mũtonete ũyũ agĩtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Emily ngeithia wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai nĩ muohore. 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 Twaigĩrĩria magongona mothe, twaigĩrĩria maroho mothe, twarutũrũra ndaimono ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe mũtumia ũyũ wohetwo nacio nĩ ndamuohora. Twaria mwaki, twaria mwaki, twaria mwaki, twaria mwaki. Roho wa nyoka nĩguo twarutũrũra. Roho wa nyoka nĩguo ndaingata, nĩguo ndaingata, nĩguo ndaingata, nĩguo ndaingata. Seveni fire, seveni fire, seveni fire. Ugai nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tandehera mai Pastor Dan. Haleluya. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ hoima ĩngĩ moima atũme na nĩ magarũrũkire matuĩka itũ. Ugai amen. Mona ũrĩa kũhana moiga gũkũ tũtiĩto ũkangũhoere na ngwĩre kĩrĩa ũgũtuĩka rũciũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndatheria maĩ maya na ndamamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Ndawa ciothe cianekĩrĩrwo mũtumia ũyũ, cioho ciothe anohwo nacio nĩ ndamuohora hamwe na ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ muohore. Takunda maĩ macio no kundie ciana ciaku kana ũreke ndĩmekundĩrie amba ũtige ke ndĩmekundĩrie. Ndehera kana kau onokorwo nĩ mahehu nĩ gegwĩka Nĩahotaga Jesũ, nĩahotaga, nĩahotaga Jesũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo
kĩoho kĩa depression nĩ ndakĩingata Kiroto roho wa ũgũrũki nĩ ndaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen mathiĩ makĩnyuaga maĩ macio ma Ngai Niahotaga Jesu Niahotaga Niahotaga Jesu Niahotaga Jesu Hallelujah Niahotaga Oyo etagwo Mama Mutugi nĩ wa kũrĩa kwa Pastor Luce na nĩ ũmwe wĩtĩkio mũingĩ mũno niwe ũngiaga mũno reverend athekagĩrĩra mũno niwe ona ndoiga ndikuona andũ ũkaga ihenya akanjũria ũrenda ndware kũ ũyũ ũrenda ndware kũ we ũngiuga atĩa githĩ ti ũkĩmwerehe mũrehe harĩa hagĩrĩ ona rĩu githĩ ndawamũrehe ndũkamake nwanyita ũrĩa tũhoete nĩ tũhoe atumia othe mena nda ũkai atumia othe mena nda na ũngĩkorwo wĩ nayo ya mweri ũmwe akorwo ndũrĩ na mũbango nayo mĩrehe ha wakorwo ndũbangĩte Niahotaga Jesu Ndoiga niahotaga Niahotaga Jesu Uga niahotaga Niahotaga Aya niahotaga Jesu Aya niahotaga Ndoiga niahotaga Jesu Niahotaga Niahotaga Jesu Niahotaga Jesu Hallelujah mwathani arogocwo ndoigona ũngĩkorwo wĩ nayo ya mweri ũmwe wakorwo ndũrĩ mũragani na ndũrĩ na mũbango mũru ũmĩrehe ha mwana ũcio nĩwi na wathiĩ kũruta ũmenye mwana egũtigwo wĩ ũthiĩ tondũ nĩwe ũrenda gũkuo mwana ndarenda gwĩkia atĩa mwana eharĩirie gũtũũra muoyo kana kau kenda yaku gakwarĩria gakwĩra woi maitũ ndũkanjũrage twana tũu tũromwarĩria thĩinĩ wa nda cianyu na tũmwĩte na marĩtwa maitũ ndũkanjũrage wĩtagwo atĩa Winifred Ngatha ndũkanjũrage Sara Nyambura ndũkanjũrage tũu twana tũkũmwĩta na marĩtwa Miriam Wanjirũ ndũkanjũrage nĩ kana karagwe wĩtagwo atĩa mwana wa Ngai atumia mena nda nĩ athaka ta makamwĩna riri wa Ngai mahũrĩre irũhĩ rwega haleluya we wĩtagwo atĩa Irene Wairimu ndũkanjũrage nĩguo gegũkwĩra na gĩkosa itani harĩ ũndũ ekũbangĩte wa nda ici nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na twarũgamia magongona mothe marĩa marutagwo nĩ mandagĩtarĩ na manasi na mamatironi ma kũiya ciana ma kwendia ciana citũ itikũiywo citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũcio nake ũgĩetagwo atĩa atĩ Gathoni no nĩ kamweri ũtanyihĩire ĩrĩ ndũkanjũrage mwathani arogocwo Ruth Waithĩra na maitũ ndũkanjũrage nĩguo karakwe Lucy Njeri karagwĩta na rĩtwa ndũkanjũra maitũ ndũkanjũra tũigai ũguo maitũ ndũkanjũrage ugai ũguo maitũ ndũkanjũrage nĩ ngahunjia Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya Ngai na ndaria ũtugi waku mwathani ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ngĩtĩkia ũyũ nĩ ũtugi waku na nĩ hinya waku ndaregana na magongona mangĩkorwo marutĩirwo atumia aya mohoi wa mĩhianano magongona ma kũhunithia magongona ma kũũraga tũtirĩ thĩinĩ wamo ithuĩ twaria ciana ici itũũre muoyo na atumia aya magĩe ciana wega
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha barariai moko manyu na igũrũ, ugai atumia aya nĩ arathime, atumia aya nĩ arathime, na me guoko-inĩ kwa Jesũ witũ, na me guoko-inĩ kwa Jesũ na matigũkua, na matigũkua, nĩ megũtũũra muoyo megũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen, amen. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hallelujah. Ona ciana ici itigũkua, itikuonekana nĩ Saitani itikuonekana nĩ Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. thĩinĩ wa rĩtwa Twaregana na roho wa operation, atumia aya magĩe ciana ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũguo nĩguo Ngai oigĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Mahũrĩre irũhĩ na mũmenye nĩ athamaki, mamenyererwo wega, mathiĩ maikare thĩ. Ona korwo nĩ rĩrĩa kanitha ũkoragwo na itĩ nyingĩ, mũngĩaheo itĩ cia mapasta, no rĩu thiĩ mũcokagio harĩa mũndũ oima, na Ngai amũrathime. Ugai nginya gathoni witũ nĩkĩ ĩra andũ aya nginya onanie, mere nginya onanie. Uma kwe ũrenda kuongerera kũrĩ andũ angĩ marenda kuongerera. He mũndũ ũngĩ ũrenda kuongerera? He mũndũ ũrenda kuongerera? Twana ũkai haha. Nĩ tũwega kuongerera twana kwanja, na ndũgetigĩre. Aya nginya ona athuri nĩ marenda kuongerera. Ũkahamũrwo ithe witũ. Rũgamai haha. Reke marũgame hau raini-inĩ, reke marũgame hau, matikarũgame ta iroci-inĩ, nĩ mekũgũa. Hallelujah. Aya merirĩirie kuongerera twana, na rĩngĩ twethetwo na twethetwo na tũgeka atĩa? Ai twethetwo na tũgeka atĩa? Ambarariai moko manyu na igũrũ. We mũheani wa ciana, we ũtũmaga ciana iciarwo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, mahe kĩrĩa merirĩirie. Na tondũ ndwaconorire Hana, ona aya ndũkae kũmaconora. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai ciana kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai amen na mũikare thĩ na mũrĩaririkane. Bwana asifiwe sana. Mũtumia arenda atĩa cũcũ ũyũ? Cia ciana ciake, cia ciana icio ũkugaga cigũkũ? Mũtikĩhiũhe ihenya. Meha nĩ moke. Ciana cia mũtumia ũyũ cihiũhe nĩgetha tũhoyange. Etagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Aya angĩ ikarai thĩ, arĩa angĩ ikarai thĩ. Ruthu wa Irimũ, ciana cia Ruthu wa Irimũ. Ngai witũ nĩ mwega. Rekei tũhoe. Acio angĩ tiganai nao nĩ mũkũmarũgamĩrĩra, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Ruthu wa Irimũ na igũrũ rĩa ciana ciake, arĩa othe marĩ ake moimĩte nda-inĩ ĩno yake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, marĩithio matungate no mamenyerere. Ndahingũrithia njĩra ciao ciothe, ndahingũrithia mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩgetha wĩgocithie na bamĩrĩ ĩno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoa na twacokia ngatho. Ugai amen. Ugai nĩ arathime. Ugai bamĩrĩ ya Ruthu wa Irimũ nĩ ndathime. Bamĩrĩ ya Ruthu wa Irimũ nĩ arathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai nĩ twamohora. Nĩ twamohora. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai amũrathime. Mbaca ikagio harĩa. Wahota kũnengera njikie mũhuko ndĩe, na ti wega. Andũ a Ngai mũthikĩrĩrie, nĩ tũhoete, nĩ tũmomorete thingo, mũtikangamithie nyau.
rugama ina iguru ndirahoya mahoya ma muico githe tutirutite igongona ndigucoka haria nyumi mundu wothe wina igongona ria muthemba wothe wambararie na iguru no nyite ciana ciaku haria nigetha tuhoe sawa sawa mirimu ino yothe nituhoeire magongona mothe ni ndutite na ndambiriria kurugama haha nguka gukumwo ni njethero uria kumire mu neha mwathani arogocwo na mugie na mbeu ya witikia atiriri ati wira uria wothe turutite ni murute utikae kungamithia tunyau ni ucio wira ndirutaga ni wega kumwira uhoro uria wiki no aya magiuka githe matikire arathime ngeithia thiini wa ritwa ria Jesu salimie good muri arathime thiini wa ritwa ria Jesu we nduri wa guku kanitha tene etagwo atia Jos twakunengera na moko-ini ma Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũiga wĩ muohore na tondũ nĩ tuohorete mĩrimũ yothe tũiga andũ aya othe nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũtoranĩrio nĩ Ngai Ngai ameni karai thĩ Bwana asifiwe sana tukihoere gaka toni gakirugama igageteire bishop akahoere salimia bishop akuombe naitwa nani Ngai ndaneana family ĩno na ndaneana mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũndũ wothe wĩna igongona ũrenda nyamũkĩre igongona rĩake oke ikie igongona harĩa na igongona rĩigĩrĩrwo harĩa mwambararĩtie moko manyu na igũrũ sawa sawa tondũ ndĩrona andũ nĩmambĩria gũka ũmwe na tondũ ndikuonwo wabici ona ndũgetĩkĩre kuonwo mũthĩ wabici sawa sawa mundu kwihaririirie na igongona ati ndenda guthii ndigire ndona bishop oya indo icio pastor Rufia ndigire ndona reverend ukio haha utige indo ciaku haha wambararĩtie moko maku na igũrũ nigetha tukurathime no he handu hakinyire Jesu akiuga akiona mwari wa Ibrahimu aririkana nĩ wa nyũmba ya wake mũrathimo na kũrĩ mũthenya wake ũyũ ndĩ ithe ithe etagwo Tani tondũ nĩ wa nyũmba itũ rĩ na nĩ arehe ũkĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthama wa gĩthirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen Bwana asifiwe sana rũgama ikanena nĩngwenda tũhoere Njũgũna ndagĩka ĩmwe tu ni mũtiramenya maũndũ marĩa mararĩ na Njũgũna ke tũhoere ngoro yake arathimwo nĩ bishop turia mariu Njũgũna witũ githĩ ndũragĩtigire kũrĩra ndia kwĩra mũndũ yumagia ta mũndũrũme uri gitindo hau no kirio muthaka na hagu ndaro ni hari mundu urenda mundu inyue mwanyonete utuku ni hari amwe ndaimite ya guku kigongona-ini giki ndimona na Njũgũna ngamaingata kuo ni ni ngumuruturura kuo uyu ni ni ngwethera mutumia riu ya Mobi ya Mobi tuthie ya Mobi mwethere kuo kana tiguo ithe ya Mobi gutiumaga indo njega Njũgũna ntũgũcera Ngai witũ akũrathime Njũgũna witũ na this time loud ureke ngũthurĩre mũtumi no ndũgathuria gũkũ njatha-inĩ arĩa maragũcema acio tiega ani ndũ ndihithaga katiguo pastor Gathu moka gũcera mere bishop witũ nĩ araregire na nĩwe ndĩratigĩire ho anjethere mũtumi ũguo we to thurĩtwo nĩ bishop ndũrĩ mwathani arogocwo tondũ maandĩko nĩ magĩtĩkĩrĩtie mũndũ agĩkuithia mũtumia gũkĩhikania kĩ rĩngĩ na Njũgũna ti mũkũrũ na nĩ mwĩcarĩria ũyũ nĩ ethũkũmagĩra tau ndũngĩaga kĩndũ he kĩndũ wĩnakĩo tanengera kanyamũ karĩa wĩnako mũhuko thimũ-inĩ ũikio rĩu niĩ ndingĩmũrathima tũhũ tondũ wa nyũmba itũ ithe rũna na mũthama wa gĩthirĩ arehe kĩ kĩhembe kĩa ũkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Peter Njũgũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono ndamũtigithũkania na ruo ruothe rwa ngoro ndarĩrĩria ngoro ĩno kũhona mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igongona rĩothe angĩruta rĩamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Semeni amen. Ugai nĩ mũrathime. Nĩ mũrathime. Ugai nĩ muohore. Nĩ muohore. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atumia twarega. Ugai ũguo atumia twarega. No anjatha-inĩ. Ta ũrĩa kwaregirwo atumia nĩ Iburahĩmu. Ngai akĩmũrathime. Bwana asifiwe sana. Ikara thĩ Njũgũna. Tiga ũtinda ũkĩgeithia andũ aya. Marenda mone ũrĩa waragia makume thutha. Ikara thĩ. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ my brother nĩwe mũnyinyi gwitũ. He. Bwana asifiwe sana. Kanitha Mwathani arogocwo. Ugai Jesũ nĩ mũrĩithi. Jesũ nĩ mũrĩithi. Na nĩ atũrĩithĩtie. Na nĩ atũrĩithĩtie. Na agatũmenyerera. Na agatũmenyerera. Nĩ atũhotanĩire. Nĩ atũhotanĩire. Na nĩ tũkũmũtũũrĩra. Na nĩ tũkũmũtũũrĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Harĩ o ũndũ ũmwe tu ndigĩtie. Njoke njikare thĩ. Kana tiguo? O ũndũ ũmwe tu. Hallelujah. Tarora rũhĩ rwaku. Moko macio matigakũgarũre nĩ tondũ wa indo iria ũkwamũkĩra. Tarora magũrũ maku. Tondũ nĩ ũkũrathimwo rĩ, na nĩ ũgũthiĩ rebo ĩkũraihu mũno rĩ, magũrũ macio matigakũingĩrio ho-inĩ wa mĩhianano. Matigakũingĩrie nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ ũmwe Roho wa Ngai arandeithia. Atĩ tũkiuma haha, tũkiuma ha. Tũkiuma ha. Tũkiuma ha. Kũrĩ andũ megũkora mohetio nĩ indo kwao thomi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkiuma haha. Kũrĩ andũ megũtarĩirwo gĩkuũ nĩ ndaimono. Matũngwo nĩ ũtorania. Ũguo nĩ mũgũtũũra muoyo. Tũkiuma haha. Tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndarekereria hinya mwerũ igũrũ rĩaku. Na ndetĩkia we wĩ mũtorania. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko manyu na igũrũ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na tũiga mũrĩ arathime. Na tũiga mũrĩ ahotanĩre. Na mũrĩ aririkane nĩ Ngai. Na igongona rĩrĩ, nyũmba icio mũtũmĩte, mbica icio mũtũmĩte, tĩri ũcio mũtũmĩte, mũkĩingĩra nyũmba-inĩ cianyu, imũtũnge hau thome-inĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe Reverend arakarire nĩ niĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na rĩu niĩ rĩ, nĩ nogire nĩ gũthiaga magũrũ na matatũ, tondũ twetagĩrĩra ngari ĩkinyie Kĩbaũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na niĩ rĩ, ndigũcoka gũka gwĩeterera taũni, tondũ nĩ ũndukagĩrĩria mũno. Ngĩmwĩra tiga kũmaka. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ndĩihũrĩtie ta arũme matarĩ kĩndũ na nĩ marenda airĩtu arĩa thaka. O ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Ngari icio ũrona na arũme nĩ ciakwa. Nyũmba icio ũrona na arũme nĩ ciakwa, nĩ kũmakombithia ndĩmakombithĩtie. Kana tiguo? Mĩgũnda ĩno ũrona na arũme nĩ yakwa, nĩ kũmagwatia ndĩmagwatĩtie. Ihinda rĩa kũmetia nĩ rĩgũkinya, ndimetĩtie. Matinete. Kana ona inyuĩ mũtirona. Ona we wĩnyite haha ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. We wĩkaga maũndũ ma kũgegania. We wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Indo ici nyariragĩrwo. Indo ici nyariragĩrwo. Nĩ ciakwa nĩ kũgwatania ngwatanĩtie. Nĩ ciakwa nĩ kũgwatania ngwatanĩtie. No nĩ ndametio ũmũthĩ. No nĩ ndametio ũmũthĩ. Ciũke moko-inĩ makwa. Ciũke moko-inĩ makwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩgetha ahote gũtungata Ngai. Nĩgetha ahote gũtungata Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Amen. Ugai ameni. Amen. Rĩmwe tũgĩthama tũgĩthiĩ harĩa Kasarani, ngĩmwetera harĩa ũguo kana harĩa ũguo Kasarani roundabout. Akĩnjũria mũndũ, kotangĩkombora gataxi ũgakĩingĩraga nako, na nĩ wakĩmenya ndĩkĩrĩ o cerebu. Ngĩmwĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo,
Oyo ucerebu no niĩ ndĩrĩ wa mbararia, no niĩ ndĩgũkua na iria cia goro, no niĩ ndĩgũkua na mĩgithi, no niĩ ndĩrĩtũma ũikare wega, na to ũguo tu harĩ ũrebu ĩngĩ ngũgũtwara thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩũrona ngĩtwarithia ndege, ngũmĩtwarithia wĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, ndũkamakio nĩ acio ũrona menacio mũthĩ, nĩ gũthiaga mathiagĩte na kwanja mena baconi ngũrũ, wĩamũkĩra baconi njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haleluya, uga ameni. Acio ũrona menacio magakũmakia, tiga kũinaina. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tiga kũinaina. Nĩ gũkinya makinyĩte, nĩ gũthiĩ mathiĩte mbere, mena ngari cia magũrũ mana, ndĩroka na ingĩ iroima cia magũrũ matandatũ. Ngari ũrakoma ũgokĩra ũkarugĩra kuo thĩiniĩ, tondũ nĩ nga Mwathani arogocwo. Kĩndũ gĩothe twagwetera haha nĩ ũgũkĩona. Saitani akĩendaga na atekwenda, indo icio nĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe wa gĩtukũ akĩona ta ndaria ũru, ngĩmwĩra niĩ ndikũhunjia na maithikiri nĩgetha andũ mone nĩ ndikĩrĩte wega-inĩ wa Ngai. Nĩ ndetia ngari citionekete, niĩ baithikiri ngĩiga kĩ? Ngai ũyũ cenjagia mũtũrĩre, onawe Pastor Daniel agũcenjerie mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onawe Pastor Gathua agũcenjerie mũtũrĩre, Pastor Betty ũcenjerio mũtũrĩre, Pastor ciakwa othe macenjerio mũtũrĩre, mũcenjerio mũtũrĩre ndungata cia Ngai, Pastor ciakwa othe macenjerio mũtũrĩre. Mũtikũrĩra rĩngĩ, mũtikũrĩra rĩngĩ, mũtikũrĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acirika othe macenjerio mũtũrĩre thĩinĩ wa mwathiĩ kũ? Ndoiga mũcenjerio mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aiganĩrai, iganĩrai, iganĩrai, mũcenjerio mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Inyuĩ mũrĩ ahotanĩre. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũtigani nĩ woko nawe woiga ũkwenda gũcenjerio mũtũrĩre. Kĩbũrana kĩa njege ũrarutire kũ? Gĩkĩ nĩ ũgũcenjerio mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩkĩraga burana ĩramakia ciana. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ nga, tondũ Ngai nĩ kĩ? Tondũ Ngai nĩ kĩ? Ngai amũcenjerie mũtũrĩre, Ngai acenjie mĩikarĩre yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Indo icio ũrona andũ menacio ũkona ta me mbere, we ciaku icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we ciaku icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, icio ciaku, icio cianyu, inyuothe ciamũkĩrei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩ arathime ũyũ arakunya ndĩmũgeithie, no cio nĩ wĩtĩkio. Amen. Ugai tũrĩ ohore, ugai tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtaracenjia na ũtaragarũrũka. Nĩwona hau ũrĩ ũikarĩte, nĩwona hau ũrĩ ũikarĩte, ta rora gĩtĩ kĩu ũikarĩire, ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ, ta thikĩrĩria we njikarĩire, nĩ ũkaruta ũira, uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akĩamũkĩra kĩrathimo kĩu no gĩkũruta ũira. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira, gĩgĩkũrutĩra ũira we. Mwathani arogocwo.
na gĩtĩ gĩkĩ no kĩo gũikarĩra uga ameni. Kĩũngano kĩrĩa tũgũthiĩ Amerika, kĩũngano kĩrĩa tũgũthiĩ Canada, kĩũngano kĩrĩa tũgũthiĩ Isiraeli, gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩgũgũkinyia kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo John Gĩthirĩ na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Kristo wa Ngai na nditondoiraga ngiuga Jesu nĩ mwathani. Ndũĩ kwendete tũrutaga ũira ũguo, kwĩ hĩndĩ ĩrakinya tũrũgame wega twĩre andũ Jesu nĩ aroka. Bwana asifiwe sana. Twecucagĩra kĩrĩndĩ nĩ tũkũng'ethera thamaki a thĩ, tũmere thikĩrĩriai athamaki ona moinamĩrĩra mĩhianano. Jesu nĩ Ngai, Jesu nĩ mũthamaki, na Jesu ũcio twendete nĩwe ũrahotana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya. Haleluya. Ithuĩ na nĩguo nderire mũtumia wakwa akĩona tarĩ itherũ, niĩ ndirĩ wa gũthiĩ kũinamĩrĩra magavana, maseneta, mapresident, ndĩ wa gũka mangore harĩa ndĩ ndĩmere turia marungo hoere, tondũ Jesu nĩ areka ũndũ mwerũ. Mwathani arogocwo. No ti gũthiĩ kũng'eng'ana ngĩtwara kandi cia hara. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta ũrĩa Ngai arenda, ndũgakue ngoro. Mwathani arogocwo. Ndakũhe example na mũtumia wakwa tondũ ndangĩngua ũratũraga negenaga, akanjĩra mũthuri ũigire maginya biũ ona kabikibiki ndũkagũra. Ngĩmwĩra tiga kũmaka, tũtirĩ agũthiĩ na ngari cia magũrũ merĩ tondũ ndingĩenda ũtuĩke body. Ngwenda ũkaingĩra thĩiniĩ ũkagitĩrwo rũhuho mwena ũyũ, ũkagitĩrwo mwena ũyũ ũngĩ, ũkagitĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ, na ũkagitĩrwo na thutha, tondũ Jesu nĩ Ngai. Onawe Ngai ũcio amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ndagũcenjerie mũtũrĩre. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe haha twĩ haha Piken twambatĩte na harĩa ũguo rorete mũthithi, tũgĩthiĩ gwetha nyũmba ya gũkombora, tũnyitĩtwo na mũtungatĩri ũmwe mũrata witũ wa kanitha wa PCA na Ngai amũrathime, etagwo Reverend Mwangi. Agĩtwĩra ũkai ndungata cia Ngai ndĩmuonie handũ he kanyũmba kega mũngĩkombora mũhurũke na mũtungatage Ngai mwĩ hau. Tũgĩthiĩ tũgĩkora kanyũmba nĩ karoirwo ira. Agĩtũngana na mũthuri warĩ na double cabin. Ici nĩ ndungata cia Ngai nyuma kũmethera nyũmba na hau na twakora nĩ roirwo. He handũ hangĩ wĩna nyũmba. Mũthuri ũcio mũtũrĩku akiuga matigĩũke maikare gwakwa njikare, atungatĩri marakombora nyũmba. Ngĩmwĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ona tũtigwethe ĩngĩ, nĩ ithuĩ tũtoima na hadabu, tũtigũtaũkĩtwo nĩ Ngai witũ, no nĩ twataũkwo ũmũthĩ. Twĩkoma kaburi-inĩ itagweteire gacai kũrĩa ndĩraikara, noguo kũrĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndũkae kũmaka nĩ kũnyũrũrio, ndũkae kũmaka nĩ kũmenwo. Mũtumia wakwa akĩũrwo nĩ hinya, rĩu mũthuri ũcio atũnyararĩra kĩ, atũmenera kĩ? Twathire tũgĩta Reverend tũkĩmwĩra mũthuri ũrĩa watũnyũrũririe kũ, tũrĩagĩra haha, tũnyuagĩra haha na tũkomaga haha na tũtirĩhaga renti. Mwathani arogocwo. Ũguo ĩrĩa twarumagĩrwo ya renti Ngai agĩthengia kĩnyũrũri kĩrĩkũ? Gũtirĩ ũndũ tũterĩtwo. Mwathani arogocwo. No ndũkamakenio nĩ marĩa ũiguĩte ta wĩgũthagũthe gũtũ. Uga macio nĩ mahĩtũku. Macio nĩ mahĩtũku. Ndaigua mũgambo wa Ngai. Ndaigua mũgambo wa Ngai. Atĩ nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Atĩ nĩ aroka gwĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mũtũrĩre-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa. Ndaigua mũgambo wa Ngai. Ndaigua mũgambo. Atĩ rũthingo nĩ rwamomoka. Atĩ rũthingo nĩ rwamomoka. Nĩtwathengerio thingo. In Jesus ciothe cia mathĩna. In Jesus. Nĩtwamũkĩra hinya mwerũ. Oh, thank you Jesus. Nĩkĩ andũ a Ngai kai mũnogire. Mũtikiume mũthiĩ. Mũtarakĩanĩrĩra. Gũthagũtha gũtũgũkũ ũguo. Kwĩra nĩ ndaigua ũndũ ũngĩ mwerũ. Ndaigua ũndũ ũngĩ mwerũ. Nĩ niĩ itararĩ na hadabu. Nĩ niĩ itararĩ na hadabu. Ndirataũkĩtwo nĩ Ngai wakwa. Ndirataũkĩtwo nĩ Ngai wakwa. No ndetĩkia Ngai wakwa. No ndetĩkia Ngai. Atĩ nĩwe mwene indo. Nĩwe mwene ũtorania. Nĩwe mwene ũgima wa mwĩrĩ. Ndũkamake nĩ marĩa ũcinũrĩtwo. Kwĩna ũndũ ũngĩ Ngai areka. Amen. Ndiniĩra-inĩ icio. Ndĩcitumĩrie hau. Nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Nĩ njũĩ nĩ ũtunyĩtwo mũgũnda.
tiga kung'ang'ana tiga ki Ngai oiga arakuhe mũgũnda mwerũ ũtarĩ na nguca. Amen. Thank you, Jesus. We mũtumia ũtunyĩtwo mũgũnda, ona ndigũtinda ngĩgwĩta haha, ndigũtinda ngĩgwĩta haha, na cira waku wa mĩgũnda nĩ mũthi ko tunyĩtwo. Nĩ atungatĩri matunyĩtwo, tũtikũmwĩra atĩ nĩ kwaga kĩrĩa ngugĩte, no atunyĩtwo nĩgetha Ngai amũhe ũngĩ amũkĩra mũgũnda mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ndũkae gũkahorera, kara hau ũguo tuoiga nĩguo Mwathani arogocwo. Reke njoke kĩgongona-inĩ, ndũĩ tũrorete ithurano. Bwana asifiwe sana. Na nyambe ngunde tumai. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndorete kũrĩkia, na nĩngwenda ũnyite sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ũhingũre ithandũkũ rĩrĩ Pastor Daniel, rĩhingũre wega. Ona ndigũtinda ngĩhoera gĩcunjĩ gĩa 10, ndigũtinda ngĩhoera sadaka yaku, ũrĩa wĩ nayo nĩ ũkĩikie hau. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Andũ a Ngai, kaĩ mũnogire, kaĩ mũkomire? Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ manene meke atĩa. Ndũkae kũira ũndũ ũcio wĩtĩkĩtie, na ndũkae kũnyarara ũndũ ũcio wĩtĩkĩtie, ndũkae kũhũthia igongona rĩothe twaruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ mũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai nĩũndũ wa gũkũ gwaku nĩ nyonete wega, nĩkĩo ndaingĩria gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai, ninagio nĩ maũndũ, kanoga muoyo twikanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndeheria. Ngai nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai, ndĩinagio nĩ maũndũ, kano kaguoyo nĩmo, twikanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndeheria ũtheri, kanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndeheria ũtheri. We Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai, nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai, ndĩinagio nĩ maũndũ, kana kaguoyo nĩmo, twikanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndeheria ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ ndũinagio nĩ maũndũ, kana kaguoyo nĩmo, twikanagĩria. Thank you. Bwana asifiwe sana. Nĩndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu, na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa tungatĩria kwa ũnyitanĩri mwega. Ngai amũrathime. Na Pastor Lucy nĩ anorithagia, ugai Ngai amũrathime. Pastor Lucy, Ngai akũrathime, na nĩngwendete na ngoro yakwa yothe tondũ wa wĩra ũrĩa ũraruta kũrĩa mwena Pastor Mata. Ta rĩu ningĩ twĩna ũhiki ũngĩ kuma Kawangware, na ũkanyitithanĩrio kũ?
wa mundu gwitwo Lucy na Kevin mego kuhihi to ni njui me wira na aria mandikitwo ni makoragwo me tight. Ugakorwo uyu wa mweri 23 mweri wa mugwanja maundu macio mothe ni njui no marabangwo na Pastor Lucy unyitirira ciana icio na ndukareke cionjio matu ni mbara. Ngai witu akurathime na gwike wega na no twetereire wandu angi nangi twikite maiki maigana maku makawangwo ari uyu no wakaigana na wakana. Ngai witu akurathime muno Pastor Lucy na Ngai witu agutoranirie na Lucy na Kevin haria mari Ngai amarathime na meke wega. Uhiki tukanyitithaniria guku na ni njui Ngai no eguthia gituteithagia na tondu kandi no ciage time ya kuneanwo makanitha-ini inyuothe ni twamwitira uhiki wa mundu gwitwo Lucy na Kevin ni ayuthi ega akuria itura ria Kawangware. Bwana asifiwe sana. Ene aria matendaga gukunga utuku na ona aria makunga utuku no makinyaga tono macoka magatukorana haha magatwira riu ri mundu akigwa gitindaga haria aragwiriire no mutikagwe ringi. Riu uhoro ucio ni twahingi. Haleluya. Rugamai na iguru. Jehova ro murathima na mumenyagirire. Jehova ro tuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova ro mutirira githithi giake na tume mugiage na thayo. Ugai amen. Tahogokira mundu ucio umwire nie ni ndamaka ndigwitikitie ati ruthingo ni rukumomoka no ni rwamomoka tondu ndaigua ndi muohore. Ngai witu nieka maundu manene iguru ria uturo wakwa mwire nie ndirakwira uguo ri ndi murata wa Ngai na ndi mumomorere ruthingo kiria itarakinyagira nigukinyira. Mwire ndirenda guthie ngitikiria ngurathime. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Mwire Ngai ni akwendete. Ngai ni aguturie na mucemanio ucio ungi tugakorwo o guku tuigue uria roho wa Ngai atuthagathagiire thiini wa kigongona-ini giki gĩa Theophilus Church itura ria Njatha-ini turi arathime. Mwathani arogocwo. Mwire nie ri tareke ngona mutumia uria wi haria. Bwana asifiwe sana. Gwakorwo ari mweri 5 mweri wa kanana na mweri ucio mweri 5 mweri wa kanana ri ugo guo mweri ucio mweri 5 mweri wa kanana ri we nie ngukorwo na kiambiriria kieru ngoka na uira muthenya ucio ati Jesu ni ahonanagia, Jesu ni arathimanaga na ni ekaga maundu manene. Ta mugutha guthio murie wi muhonoku we ni ukwenda kuhonoka ungikorwo wi hau na no wenda kuhonoka ukahaha mbere ni tukuhoya hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Akwira atia ona ucio wi hau akwira ni muhonoku uria ona uyu ona uria othe muri ahonoku. Aya marutagira andu ira uga nie hakwa ndi muhonoku ni nyendete Kristo wa Ngai. Mwire atiriri Jehova arokurathima murata wa Ngai na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Na atume ugiage na thayo.
mwire Ngai ni akwendete. Ngai ni akwendete. We murata wa Ngai. We murata wa Ngai. Ngai ni akwendete. Ngai ni akwendete. Pastor Dan tandorera Friday ya keri kuma riu ya gatatu. We ni uhotaga. July tutanakinya githurano. Mare maga mundu o Ngai ni uhotaga. When you hotaga. When you hotaga. Bwana asifiwe sana. Mweri 15 muthenya wa Friday tugakorwo na kesha kanitha wa Githurai 44. Friday yo ithuothe tutungane Githurai 44 nikuo twinake twina kesha. Tamurie ni waigua we. Ni waigua we tondu wi maundu. Tondu urehage maundu. Tugatungana Githurai 44. Yes. Githurano gitanakinya reke itukorwo twi mahoya. Twi mahoya-ini. Kana tiguo. Tutungana Githurai 44 mweri 15 mweri o uyu turi wa mugwanja muthenya wa Friday na ni mahoya motuko wo tugathikiriria uria roho wa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Abarari moko manyu na iguru. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ugai andu aria muri mabururi ma nanja. Andu aria muri mabururi ma nanja. Ni twakena ni inyue. Ni twakena ni inyue. Twiga Ngai amurathime. Twiga Ngai amurathime. Na ni twagoca Ngai. Na ni twagoca Ngai. Uyu wa momora thingo ciothe. Uyu wa momora thingo ciothe. Mwahota kuona. Mwahota kuona. Kiria Ngai amuhaririirie. Riria Ngai amuhaririirie. Na kiria Ngai amurathimiire. Na kiria Ngai amurathimiire. Twiga murathimwo ni Ngai. Twiga murathimwo ni Ngai. Tondu muri arata Ngai. Tondu muri arata Ngai. O bururi-ini uria muri Jehova ro murathima. Jehova ro murathima. Na mumenyagirire. Jehova ro tuma uthio wake ukwarire. Na mukinyagirie wega wake. Na mukinyagirie wega. Jehova ro mutiragira githithi giake. Jehova ro mutiragira githithi giake. Na tume mugiage na thayo. Na tume mugiage na thayo. Ni mwamarathima na muraritie tigai kuraria. Merei Ngai ni amwendete. Ngai ni amwendete. Twaria kirathimo iguru rianyu. Twaria kirathimo iguru rianyu. Twaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Twaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Mukiamukira kiria twamukira muthenya wa umuthi na kiria kiarekererio ni Ngai na indo icio mwamukira itikamurute wega-ini wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nitumwendete muno. Tarora mundu ucio muriganitie umwire mweri 5 twi guku, mweri 15 twi Githurai 44 kesha, na ni mweri uyu tutengeranie na mahinda na mathaa ni tondu wa wira uria Ngai atuhete thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wega no tugi wa Ngai witu irotwarana hamwe na inyui. Kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kiria gitongagirira kieha kana maithori nikio kia mukinyirira muthenya wa umuthi. Kindu giothe kiarekererio kuma giti-ini gia thamaki kiarekererio ni tondu wa utugi wa Ngai. Ngai wakwa, mwathani wakwa ta uria uturaga muoyo, ni thengio ni tondu wa kundathimira athuri aya, ni thengio ni tondu wa kundathimira atumia aya, ni thengio ni tondu wa kundathimira anake na airitu na ciana nyinyi. Ritwa riaku rirotugira muriithi mwega, marithio matungate no mamenyerere, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho. Ndamutigithukania na mitino yothe ya barabara, ndamutigithukania na mitino yothe ya daimono, ndamutigithukania na roho wothe wa mathire na mathina, ndamutigithukania na kioho giothe gia saitani, ndamwitiria riri wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugai ni twamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Ikarathi o hau uri niho kureherwo cai na gakombe na kamuga, na tondu maitu ni ahaririirie ri ndugioke kiuge kirathimo iguru ria andu makiria na makinyua. Ngai ni twacokie ngatho ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku. Thengio ni tondu wa igongona ria muthenya wa umuthi,
ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaneana ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ na kũrĩ we, nĩ atũrutĩra igongona na njĩra ya wendo mũnene, nĩ atũrathima, nĩ atũthaithanĩrĩra, nĩ atũhoroheria mawĩhia na mawagano maitũ, nake ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ngai witũ mũhe ũũgĩ mũtũũra muoyo. We wehithĩire Daudi ona ũkĩmenyaga atĩ nĩ angĩahiũririo nĩ Saũlũ na thire no ũkĩmwĩhithĩra. Ũndũ ũcio wĩhithĩre ndungata ĩno yaku nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. We waririkanire Suleiman no ũkĩmũhe ũũgĩ. Mũhe ũũgĩ rĩrĩa arĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Mũheage ũũgĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũtheru na nĩ tondũ wĩ mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu ayothe mokire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, marĩithie, magitĩre no matungate nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũthagathagĩirwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ ngagũcokeria ngatho. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ chair lady wa kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ, Mrs. Rongo, tondũ nĩ ũraumire na rĩciria rĩrĩ rĩa andũ marugĩrwo kanyamũ kanini mangĩrĩa. Ũrogocwo mũtũũra muoyo. Thengio ndarathima gĩkombe kĩu gĩa cai na ndarathima mũgate. Ndamũra mũgate ũkorwo nĩguo mwĩrĩ wa Jesu Kristo na ndamũra cai ũkorwo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ndaria ũtugi waku na tha ciaku na wega waku nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ũteithie tũkĩrĩanĩra andũ aku mataũkwo ti cai wa kawaida no nĩ kũrĩanĩra tũrarĩanĩra mwĩrĩ wa Kristo. O ũguo twerwo ũhoro wa thayũ na gĩkeno na hagĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ no tugi waku na wega waku twarane hamwe na ithuĩ. Andũ aya ndamahoera makĩinũka, ndaregana na spirit ya delayment, ndaregana na spirit ma confusion, mothe nĩ ndamoha. Ona makĩinũka twarĩkia kũrĩa meza ya Bwana na kũnyua thakame ya Jesu Kristo arĩguo cai witũ na mũgate. Ngai ndamahoera ũmathĩra mũraika waku amatongorie nĩgetha twarane nao mbere, mathiĩ na macoke nĩ tondũ wa hinya waku. Oguo mokire magĩcoka kwao mĩciĩ, ũmaharaganĩrie thũ ciao, wehutie ũru wothe no mahe thayũ. Ngari iria megũthi nao arĩa mekũhũthĩra ngari cia barabara, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ngĩmahoera ũtugi waku, wega waku. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, marĩithie, magitĩre no mamenyerere. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Theophilus Media Limited. Thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, thengio nĩ tondũ wĩ mũnene. Othe megũkũ mekwĩrutĩire mũnini na mũnene. Ndagũcokeria ngatho nĩ arĩa mauma camera operators, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa producers, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ithĩna wa manager Karwe gũkũ, onake ndamũneana moko-inĩ maku Ngai. Mũndũ wothe even presenters makoragwo makĩruta wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa Theophilus TV, maririkane, marũĩrĩre, mahithe no monekanĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndingĩriganĩrwo kũrathimithia timu itũ ĩrĩa yuma ho, arĩa mauma ma guitarist, keyboardist, ona arĩa megũtongoragia thĩinĩ wa wĩini, kĩgoco gũgũthathaiya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtugi waku na wega waku matongorie. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ngĩrathima ona arĩa mauma thĩinĩ wa Theophilus Television, arĩa nĩ Theophilus online members. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ũrogocio na wambarario. Noguo ndungata yaku yatũra nĩ hĩndĩ wambĩrĩria, nĩ hĩndĩ ũtungata wambĩrĩria. Nĩ twetereire wĩke maũndũ mangĩ manene, na ithuĩ tũthiĩ na mbere gũgwĩtĩkia na gũkwĩhoka nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega, na mũtigathi tũtarĩanĩire. Mĩgate ĩyo nĩ mĩingĩ, mũtigatũtigĩrie na cai ũcio, na wethe mũrata, menyana na wethe mũrata ũngĩ ũthiĩ wĩke introduction. Koguo twamũthaitha mũtikae kũinũka tũrĩanĩre cai ũcio. Cai ũngĩrĩ gũka. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.